we reke ndiciitire mundu umwe riu wina mweke wi wika kwamukira ciringi milioni rucio ningakorwo ngiigaya no umuthi reke nyambe njitire mundu umwe nigetha mundu uyu aririkanage ati kwari inoro na ni atoborire na thina wake ugikorwo ugithira. Ngai ni aguteithie muno wamukire ciringi milioni imwe wi wika. Riu oya thimu yaku ni *236*2#. Ni njui ni ukukorwo ukiririkana ati muthenya wa umuthi niguo Ngai erehire. No riri ni hari undu ngwendaga kuga na hari gikundi gitagwo Transparency International. Gikundi giki gia TI kana Transparency International ni kirorete mabururi maria mena ungumania muno na gigeka uthuthuria wakio. Bururi uria mungumania muno thiini wa thi kuringana na uria gikundi giki kionete witagwo bururi wa South Sudan, na uthuthuria uyu rekagwo kuma Kibugu nginya 100. Bururi uria wina Kibugu niguo mungumania muno, naguo uria wa ukuhiririe 100 muno niguo utari na ungumania. Bururi wa South Sudan niguo mungumania muno thiini wa thi kuringana nginya na andu akuu, ukarumirirwo ni bururi wa Venezuela. Venezuela ni turaiguire atongoria kuo nginya uria urari mutongoria uria uranyitirwo ni America ararangagirwo ni thigari kana ni jeshi cia Cuba. Riu ri gukiri uguo ri ni hari bururi wa Kenya kuma kuri Kibugu uri na 30, kuonania bururi wa Kenya ni umwe wa maria maungumania muno. Na njira nguhi ni kuga ati ungumania wa Kenya ni ukinyite gikiro gia sophistication. Ha ni kuga atiriri ni uguthie ukore muborithi uyu nake ni mundu sophisticated, akwire ndirenda ciringi ngiri ino ona nduri handu kumunengera, uguthie akwire utume hari kana withdraw kuria kwa M-Pesa, akuhe hari oko withdraw, gutiri handu mwahutania nake we no mbia kugira. Uguo hau niho bururi witu ukinyite. Tareke njugi atiriri mabururi matatu maria matheru muno ri, wa mbere ni bururi wa Denmark, wa keri ni bururi wa Finland, naguo bururi wa gatatu ni bururi wa Singapore. Na turenda gukinya Singapore, ngakiuria njira tu ya gukinya Singapore ni kuma 30 turi amwe a mabururi maria maungumania muno thiini wa thi tukinye 84. Maya mangi ni magemio. Nikio raigua ringi mundu ni aroiga shares cia Safaricom ingiendi uria kwagiriire na thoko iria yagiriire no ikorwo ikiuma mbia nyingi makiria. No wona twageria gukorwo tukiuga uguo gwatuika reke twendie ici nini, ona ici nini no njega na ithui na rikorwo riu twakorwo tukimenya na niguo kuri. Singapore ni bururi namba 3 kwaga kaungumanio na hanini, naguo Kenya ni bururi umwe wa maria megiko muno kia ungumania. Bururi ukinyetie gikiro gia 30 ni bururi uria wina sophistication, ati ndungimenya mundu ni mungumania na ndungimenya guthiri atia, na haha Ngai no erehire. Good morning. Riu ni thinasara na ndagika 18. Twambe tuigue ruru ni rwega muno ruinitwo ni Makibi James. Makibi James ni augaga ni akenda kumenya muno uria gugathie thiini kana muthenya-ini wa cira, tondu muthenya uyu ni ugakorwo uri muritu, na akauga ni tukona magegania muthenya-ini uyu. Rukianjiriria tondu ni tukona magegania, ono umuthi hari uri ngwire ni tukuona magegania, tondu mundu umwe thiini wa bururi wa Kenya, mundu umwe oguo ni akwamba kwamukira milioni. Reke mundu umwe riu umuthi akorwo agitobora. Mundu uyu no niwe. Gitumi gia gukwira niwe, macini yakwa ndioi mundu, ndioi ritwa ria mundu, na ndioi kundu. Riu oya thimu yaku
rwimbo ruru githie na mbere uthie hari star 236 star 2 hash wire Ngai agukinyanirie ciringi milioni 1. By the way, ungiamukira milioni 1 na ni ukumiamukira umuthi ri ungika atia? Ndumiona utageretie ona gutuika wahota kugeria na wage kumiona. Handu ha ndinde ngigaya umuthi, rekio mwambe amukire milioni 1. Muthenya wa rucio ni tugakorwo ningi tukimenya ni atia gugathie. Muthenya wa rucio ngo ni tukagaya ni undu ungi, no umuthi ni mundu umwe milioni 1 na korwo ni akuma haraihu, agiuma Kajiado, agiuma guku Nairobi, agiuma Kiambu, agiuma Murang'a, ni nguthie kumucerera na ngakwira rucio. Good morning. Kinene majari mainge na kerera igakorwo thiriria muthi wayo agacoka maria mothe matuire mekagirwo ndumaine amagwiranie tuyonere tumake tugwe tuonete ng'ania niwe woragire gukaguo na mathiko make ariraga koimwo ni ngoro niguo menyage thiniri magegania maingi no menyage andu ni nyamu Ngai akaoreria. Tucoke tuone no waragire auka Father Kaisa muthiora o hamwe na muge kung'ukara mbato menya uria wamuragire tomboe Juli Wadina Zedike Ibere Kenya yothe gugakorwo mbugĩrĩrio nene oragani na ici makĩhũrwo kĩbiriti. Akibino nyende mumbiage ukakangorathe onyende kumenya uria woragire wa Kiburu muru wa maitwara gwatirwo mburo tekwite arata na thuma kiugoragwo ni cang'a ngakena muno ndamenya uria wamuragire na tumenye ng'ania niwe wathecangire ng'ania toguo akwire ndamenyekire kĩrĩ umenye nyũkwawarire umenye agereirio njĩra ĩrĩkũ. Cio nĩ gũgakorwo kĩrĩro kĩingĩ moranagie wa mathaku na no ũnjĩke ũguo makaoyaga thĩ andũke matonyerere mamenye ũhoro wothe no nginya ũngĩmenyeka ũkore ng'ania nĩwe wakĩrathire ng'ania cũcũ woragirwo na ithano menye mũmũtemi kana gaikirio rũĩ ũmenye ũrĩa wagaikĩtie oragani othe nĩki na ĩma nĩ kũgĩa thĩ. Ayasoka thĩ gũtigakorwo na ndũrĩrĩ afarisaya yaũndi makaria rũgemwe mũgĩkũyũ aria mũikamba kaigua na gĩikamba mũjaru aria mũndigwa kaigua na kĩndigo thĩ yothe gacokoto ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria Jehova ambathe andũ maragia na rũgemwe tweciria gwaka Babeli tũkinyĩre Ngai ruga ikĩgarũranio Babeli rĩarĩkire. Wakinya Chicago gakorwo gĩkeno kĩingĩ Lucifer kĩrwo arute nguo arũge mwaki-inĩ
tondũ nĩwe main switch ya maũndũ moru nawe kĩhumo kĩa Adamu aingatwo mũgũnda makibika koroji karĩte andũ posi ndĩna gaconda kaehu na gakwini keki tondũ nĩnjũĩ wega ndirĩ ũru na mũndũ na ndirĩ ndoya kana kũnyua thakamene. rwĩmbo rwega mũno rwa mũtigairĩ Makibi James, rwĩmbo rwĩtagwo nĩtũkona magegania. Good morning, na nĩma mũthenya ũcio nĩtũkona magegania. Maũndũ maingĩ tuonaga nĩ mahithe mũno, rĩngĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona ona kũrĩ mũndũ augaga atĩ wahota gũkorwo ũgĩkũĩra mũndũ kana ona ũkĩmenereria mũndũ nĩ tondũ we nĩ mũhĩtia, nĩ atuĩka nĩ anyitana kĩa hinya, rĩu nĩ ihĩtia, no nawe wĩ mũngumania tondũ mahĩtia maku wĩkaga na njĩra ĩngĩ. You sin differently. Anyway, thinacara na ndagĩka 25 no gũkũririkania ũmũthĩ nĩ milioni 1 na milioni 1 nĩ harĩ we ũrĩ wika. Ĩno ndikũmĩgaya yo ũmũthĩ na twatigaria thikũ 12 tũkorwo tũkĩhinga nĩ *236*2#. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Marubani wametambua skills za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu. Ukikaa unapumzika kidogo unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Rĩu arĩ thaa 1 kana thinacara ina ndagĩka 27 nĩ hinda rĩega twambe tũnyitanie na mũhĩa wa Maina nĩgetha tũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩria kuma hau. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kapayslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kweheria Sifuna kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene nĩ rĩgucĩrĩirie maoni ngũrani. Ajumbe bunge-inĩ ya Nairobi nĩ maheanĩte maoni matiganĩte thutha wa thirikari ya Sakaja
kuga nĩ gũteithĩrĩrio wĩra nĩ thirikari ya bũrũri na thĩna mũnene wa wagi wa maĩ ũrĩ kũgũmĩra aikari a wodi ya Kanjuĩrĩ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu thutha ndagĩka 32 o gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ handa wega thinacara ndagĩka nĩ 29. Ndina ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene Sifuna nje. Ngathĩti ya Daily Nation, Defiant Sifuna fired. Ngathĩti ya The Standard, Crucified for boldness. Na njĩra nguhĩ rũgano ici ciothe irĩ harĩ mũndũ ũmwe na ũyũ etagwo Sifuna. Sifuna niwe ugaga mimi ndiye Sifuna, ararĩ Secretary General wa kĩama kĩa ODM. Itananjia ngathĩti ici ngũmenyithie hwaĩ wa ira kũrĩa mwena wa Ngeretha kũrarĩ na mĩthako ĩtiganĩte. Hau nĩho timu ya Aston Villa ĩrakorirwo ĩkĩhota Brighton 1-0. Manchester City rĩu yũkĩte hakwa haha nĩgetha ĩtige nĩ yakinyĩra Arsenal, na by the way rĩu nĩ marakuhĩrĩria mũno tondũ mena point 3 mamatigĩte nacio. Ĩranũra timu ya Fulham 3-0. Semenyo, Oneire na Haaland marakorwo ndagĩka cia mbere 39 nĩ makorwo makĩingĩria. Ndeto ici nĩ ũkorwo kĩamũkĩra mũno na mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe. No ngũmenyithie ningĩ ũmũthĩ wona yehanda thaa 5 cia ũtukũ nĩguo timu ya Brentford ĩkũnyita timu ya Arsenal ũgeni. Rĩu haha nĩ tũgũkĩmenya Arsenal ĩngĩhĩtia ĩthiribe maũndũ maya no makorwo marĩ haceke nginya gũkĩra ũthĩ. Ningĩ nĩ wega ngwĩre na nĩ ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi 1,000,000 na reke ndĩciĩtĩre mũndũ ũmwe Mũkenya ũmwe atobore ona ithuĩ tũigue harĩ mũndũ wateithĩka. Na by the way tondũ nĩ njiguĩte andũ aingĩ makiuga rĩrĩa mũgũthomaga magathĩti, rĩrĩa Mũhĩa wa Maina gũthomaga mohoro, rĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno rĩa gwĩtana na igũrũ wĩre Ngai, reke ũkorwo ũrĩ millionaire tondũ ciatigara tu thikũ 12 hamwe no ũmũthĩ tũkorwo tũkĩhinga changamkia. Kĩoe thimũ yaku tũkĩanjĩrĩria nĩ *236*2# ũkĩririkanaga milioni no ĩkorwo yaku. Wahota kũgeria na ciũrĩre no ndũhota na ũtageretie. *236*2#. Ngathĩti ya Nation ĩkandĩka kana ngathĩti ya Taifa Leo Sifuna nje. Hau kĩanda hena ng'ano 3 itiganĩte na no nyende kũihutia. Rũgano rũmwe rũrauga atĩrĩrĩ, sababu za mbu kuja kote jijini. We ũikaraga gũkũ mwena wa Nairobi kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno ũtukũ, na nĩkĩo kũratuĩka nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũyũ nĩkĩo kĩratũma kũgĩe na rwagĩ rũingĩ mũno makĩria. Koguo rĩu nĩ ndĩrehoka mũndũ wothe wĩ Nairobi nĩ araigua kwĩna rwagĩ, na rwagĩ rũrũ nĩ rũgĩkĩrire. Ngathĩti oro ĩno, amri polisi waue yazua hisia kali. Kamanda wa birithi kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ erĩte rĩu birithi mĩkora nĩ ĩkĩririe, na wona rĩu mũkora kũringana ũrĩa kũrathiĩ gĩcũa-inĩ ratha. Na niĩ harĩ kĩũndũ ndĩreũria, kũrĩ mĩkora ĩraumĩra na mabanga ĩgatharĩkĩra andũ, mĩkora ĩno ĩngĩkwo atĩa hihi? No kamanda wa borithi nĩ augĩte rĩu mĩkora ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtharĩkagĩra andũ na mabanga, wamĩona ũraga. Ngathĩti oro ĩno ĩno ũndũ ũngĩ, Rais kukalia kiti miaka 7 Zimbabwe. Ati president wa Zimbabwe nĩ wĩrĩgĩte kũigua Kenya nĩ gwathũkĩtio. President wa Zimbabwe rĩu ti mĩaka 5, Zimbabwe rĩu nĩ mĩaka 7, na rĩu gũkinya hau hihi wahota kũiguo na Kenya twakĩhota gũkorwo tũgĩthũkia. Ngathĩti ya Daily Nation,
Defiant Sifuna fired. Harĩ rũgano rũngĩ, Sakaja turns to Ruto for help in running Nairobi. Ikaitwa thurire mũndũ ũtarakĩhota gũtwarithia Nairobi, kana harathi atĩa? Haha nĩ kũrega gwĩtĩkĩra. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Mũhĩa wa Maina nĩ agũtwara mũno rũgano rũrũ rwa Sifuna na maũndũ mangĩ, no ngoya ngathĩti ya The Standard. Crucified for boldness. Ũũ nĩ kuga nĩ ambĩtwo nĩ ũndũ wa ũcamba wake. Nĩ twaiguire Jesu Kristo nĩ ambirwo ta mĩaka 2000 na kĩndũ mĩthiru, no rĩu ũyũ etagwo Sifuna. Mimi ndiye Sifuna. Rĩu Sifuna nĩ ambĩtwo, na kwambwo gwake nĩ kweherio kĩama-inĩ kĩa ODM, na ngathĩti ĩno ĩratwĩra Sifuna arambirwo nĩ ũndũ wa ũcamba wake. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ mũthenya wa ira kũrarĩ rũgano na ũhoro mũnene rĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩracamanirie kũrĩa mwena wa Mambatha nĩ mũkawa-inĩ ũmwe, na nĩ kũrarĩ na matua matiganĩte. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũrarĩ ithaa rĩmwe tu, itua rĩa kweheria Sifuna rĩkorwo nĩ rĩarĩ kana maũndũ makorwo thĩ nĩ yahora. Itua rĩrĩ rĩarĩ rĩhanĩke gatagatĩ ga thaa 5 na thaa 6 cia mũthenya, no kũrakuire ihinda rĩa mathaa 7 kuma rĩrĩa ndeto ĩno ĩranjĩrĩirie nginya rĩrĩa marakorirwo makiuma kanyũmba moke matarĩrie matua marĩa matuo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrathomire itua rĩrĩ nĩ Deputy Secretary General wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, na nowe ũkoragwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa mwena wa Busia, na rĩrĩa ararũgamire nĩ araheanire maũndũ maingĩ, na mamwe mamo arauga atĩ Sifuna rĩu nĩ arũmanja, na we nĩwe rĩu gũkorwo arũgamĩrĩire kĩama gĩkĩ. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo mararĩ kũu thĩinĩ, hĩndĩ ĩyo marahũthĩrire mathaa 7 handũ ha ithaa rĩmwe, nĩ kũrarĩ na ngucanio nene mũno. Andũ amwe arĩa maretagĩrĩrwo nĩ magũkorwo magĩsupport ndeto ĩno, nĩ magũkorwo makĩmĩnyita guoko na njĩra nene mũno, nĩ maraugire aca kana marakorwo matakumũkania, na rĩu andũ arĩa angĩ nao marauga Sifuna kũmweheria yahota gũka ta ũrĩa Gachagua gwekire na kũgĩe na kĩrĩa kĩngĩtwo backlash, kana gũkorwo nĩ gũkũrehe thĩna ta ũrĩa Gachagua aingatirwo rĩu gũkĩrehe thĩna. Andũ amwe makauga tigai kũingata Sifuna kwahota gũkorwo gũkĩrehe thĩna ũyũ. Andũ arĩa angĩ nao nĩ marakorirwo matakumũkania, ona gũtirĩ ũndũ maraugaga. Ngathĩti ĩno ĩkauga they were stonewalled. Thutha mũnene nĩ atĩ andũ amwe, mũndũ ta Ruth Odinga, ũyũ nĩ brother ya Raila Odinga, nĩ arakorirwo akiuga hatirĩ bata na ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kweherio tondũ thĩinĩ wa agenda iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ya kweheria Sifuna. No nake mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga kũringana na ngathĩti ĩno nĩ arakorirwo akiuga atĩ no kinya mũndũ ũgwĩtwo Sifuna akorwo akĩehera. Mũndũ ũngĩ nake ũraugĩte ũguo nĩ mũmbunge wa Suna East etagwo Junet Mohamed. Ũyũ araugire kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ makuongithia. Arauga atĩ we will deal with the consequences later. Rĩu thutha wa kwaria na gũkorwo makĩaria, Sifuna arakorwo akĩingatwo. Rĩu nĩ kũrarigithia atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ atĩa, na nĩkĩ kĩngĩtũma andũ makorwo na ũru mũingĩ ũguo wa Sifuna. Kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Sifuna we nĩ augĩte ndaranyitanĩra na President William Ruto, na itua rĩmwe rĩrahetũkirio nĩ kwĩna mũcemanio ũngĩ mweri 27 mweri wa March. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩhiko na nĩguo kũretererwo kĩhiko kĩa ODM na kĩama kĩa UDA gĩgakorwo kĩrĩ kuo, na nĩguo gwakorwo na rĩu kĩama kĩrĩa kĩnene gĩa gũkindĩra maũndũ mothe gĩtagwo National Delegate Convention, na gĩgakorwo mweri 27 gũkũ mwena wa Nairobi. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrehe kĩnjimũtĩ kũndũ gũtiganĩte, andũ makĩũria kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ atĩa. No gũkĩrĩ maũndũ mangĩ marakorirwo makĩarĩrĩrio mũthenya wa ira, na mamwe mamo nĩ atĩ riboti ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩ ya Nandiko ĩrĩa ĩna maũndũ 10 ma bata nĩyo metagwo 10 point agenda, nĩ magũthiĩ na mbere na kũrorwo na gũgagĩtuĩka atĩ riboti ĩno
nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte mũno makĩria kaunti itũmĩrwo bilioni 450. Nĩ kũratuĩkire ningĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩeherania biũ na ngwatanĩro ya Azimio. In fact, ĩno ĩratuĩkire nĩ ngwatanĩro ikĩtie thari is a moribund coalition. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtũhe ndeto makĩria, ĩgagĩtwĩra atĩ kũrĩa mwena wa Mambatha thutha wa ndeto ĩno kũhanĩka, nake Sifuna nĩ ararutire ndũmĩrĩri na arakiuga atĩ mũthenya wa Jumamothi, mũthenya wa Kiumia nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Kitengera. In fact, mũcemanio ũcio wa Kitengera ndĩreciria nĩguo mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũhiũ mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Kitengera, na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arauga nĩ amakaria. Sifuna we mwenyewe nĩ agakorwo ho, Governor James Orengo, Bob Owino, Godfrey Osotsi ũyũ akoragwo arĩ senator wa Busia, Richard Onyonka, Karori Omodi, na andũ angĩ ta Brian Weke, Anthony Kibagedi, Eric Mogeni, Waboka, Caleb Hamisi, ũndũ ũmwe Majibo Karasiga na andũ angĩ. Na njĩra nguhĩ rĩu haha hahota gũgagĩkorwo nĩ ũhoro mũnene mũno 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 ũkeumĩria. Mũcemanio kana thĩna ũmwe ũkoretwo kuo kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ atĩ Sifuna ona nĩ erĩgĩte kuonekana agĩthiĩ kũrĩa, kana Sifuna we mwenyewe nĩ erĩgĩte kuonekana mena mũcemanio ũngĩ kũrĩa mwena wa Busia, na mũcemanio ũcio wa Busia nĩ ũratũmire kuonekane atĩ nĩma Sifuna ahota gũkorwo agĩtongoria ũregani. Rĩu reke tweterere ũrĩa gũkorwo ũkĩhanĩka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩmũrĩka makauga nĩ mathikane. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ na ga gatatũ nĩ ndeto itangĩenda mũno tondũ nĩ ndeto cia kĩeha mũno. Ng'aragu. Ta rĩu harĩ mbica cia ng'ombe ikuĩte nĩ kũrĩa mwena wa Ramu. Ramu Mandera, ti Ramu ĩno ya gĩcũa-inĩ, nĩ Ramu, RHAMU. Ng'ombe ikuĩte na mũthuri ũrageria gũkĩria ng'ombe nguo. In fact, nĩ mahĩndĩ arokĩria. Ĩno nĩyo ng'aragu ĩrĩa ĩkuo bũrũri-inĩ, gũgathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mandera atĩ nĩkuo kũhiũ makĩria. No mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Badio nĩwe minister kana nĩwe CS wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩ araugire ndangĩhota gũtarĩria wega ng'aragu ĩyo ĩkinyĩte ha, no kũratuĩka Akenya 3.3 matirĩ na gĩa kũrĩa, na nĩ andũ ahũre mbara nene mũno, mbara ya wagi wa nginya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu gwakinya hau bũrũri ũgakorwo nĩ mũgeni mũno, kana bũrũri ũgakorwo wĩna maũndũ mageni mũno, maũndũ ma ng'aragu, maũndũ tũterĩgĩte kuona, maũndũ ũtangĩona bũrũri-inĩ ũngĩ hihi, kana maũndũ ũtangĩona hihi kũndũ kũngĩ kũrĩ andũ arĩa mebangĩte o tiga Kenya. Niĩ no nyende wĩrorere mbica icio ci hau thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ, karatathi ga gatatũ, nĩgetha hihi twĩyũrie president rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtangatha ng'aragu ĩno togwati wa bũrũri nĩgetha andũ akuma na nja na arĩa angĩ moke mateithĩrĩrie. Ngaiga ngathĩti ya The Standard thĩ, nake Mũhĩa wa Maina nĩwe ũyũ nĩgetha tũtwarithie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na agĩtũtwarithia ho ciringi nĩ mirioni 1 mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ngũnengera mũndũ ũmwe itakũgaya, ĩra Ngai agũteithie no ndũmĩona ũtageretie, nĩ *236*2# njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi mirioni 1 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Mũhĩa wa Maina. Thank you mũno. Na yo ngathĩti ya The Daily Nation, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere, toguo wa gwetani cia Edwin Sifuna nĩ arakorirwo agĩikio njata mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM, no tondũ nĩ wacitambũrũkia wega thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ndigũtindanĩra na ũhoro ũyũ mũno, ona no ũrĩ igua rĩa Kenya maroiga mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. No harĩ na ũhoro ũngĩ wĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka mbere ciĩgiĩ thĩna wa ng'aragu. Haha harĩ na mbica ya mũtumia ũretwo Maria Katanga, nĩ wa mĩaka 24, ahũrĩtwo mbica akuĩte kana gake kanini na ng'ong'o, na mũtumia ũyũ arerorera mahĩndĩ.
ma ng'ombe yake, ng'ombe aratũrĩte ageretie kũrĩithia no nĩ iracokire gũtorio nĩ ng'aragu kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Magadi mwena wa Kajiado. Yakuire kũrĩ tarĩki 5 ona rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩrĩo nĩ magogo na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Ngathĩti nĩ ĩroiga kuma Baringo, Turukana, Uasin Gishu, Mombatha nginyagia kũrĩa mwena wa Kilifi, thĩna wa ng'aragu nĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Kũrerwo thani ya gĩtheri oro hamwe na gĩkombe gĩa ũcũrũ no kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria na kĩraiga ciana irathi-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kwaga gũkinyanĩra kwa mbura ya kĩmera kĩnini mũthia-inĩ wa mwaka ũcio ũrathirire nĩ gũcũngĩrĩire wagi wa irio gũkorwo gĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, na mũno icigo iria ciaragĩrwo nĩ riũa inene ta kũrĩa Turukana na kaunti-inĩ ya Baringo. Ciana irathiĩ thukuru ihotie mũno, na rĩu ona mũbango wa kũheana irio mathukuru-inĩ ũrerwo no ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ĩtarĩ na waragania. Kũrĩ na mathukuru mamwe kũrĩa mwena wa Baringo ciana ona rĩu nĩ iraikara mĩciĩ gũtirĩ irio na thukuru-inĩ gũtirĩ irio, tondũ ona thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtwara irio na njĩra yagĩrĩire. Na kũringana na mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ aranĩrĩire mũthenya wa iyo atĩ nĩ Akenya milioni 3.3 arĩa marabatara ũteithio wa irio thutha wa ng'aragu ũkĩhĩrĩria. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ. Haha karatathi-inĩ ka mbere harĩ na ndeto ingĩ ngũkũmũrĩkĩra no ciĩ page 7 cia gavana wa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũgwĩtwo Sakaja Johnson Atha, onacio no rĩgĩcigwa mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 1 no iria ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ. Toguo ndakũmenyithia nĩ ũrĩa mũbango wa kũheana irio mathukuru-inĩ ũtakoretwo ũkinyanĩire. Ta rĩu he thukuru wĩtagwo Kapedo Girls ũrĩ kũrĩa mwena wa Baringo, kũrerwo nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciana ciĩrĩga gũkorwo ciikarĩte mĩciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri mĩingĩ. Thukuru ũyũ ũrahingũrirwo mwaka ũgĩthiĩ gũthira tondũ aciari ona nĩ mathamĩtio kũu nĩ ũici wa mahiũ ũrĩa wacũngĩrĩire mĩkora gũkorwo ĩkĩhamũrithia andũ kuma kwao. Harerwo harĩ na kĩrathi kĩmwe gũkũ thukuru-inĩ wa Kapedo Girls nĩ wa mũthingi. Thukuru ũyũ ũrathomagwo nĩ ciana 20. You can imagine, no mũthĩ no ciana 5 tu irĩ kĩrathi-inĩ, icio ingĩ irĩ mĩciĩ tondũ wa thĩna wa ng'aragu ũrĩa wĩhĩrĩirie ku. Hena mũtumia ũretwo Esther Mateo, nĩ mũikari kũ mwena wa Kapedo, na aroiga ona ng'ombe iria mehokagia iria hihi mũndũ angĩakamire karia endie kana endie mahiũ make kana mbũri, icio othe nĩ ciairwo, na ona atumia aingĩ kũ matigĩtwo marĩ a ndigwa thutha wa athuri ao kũragwo nĩ ekinaĩ. Kũrĩa mwena wa Lokichar na Lodwar nĩ kũngĩ onakuo thĩna wa ng'aragu ũkoretwo wĩhĩrĩirie mũno, na kũrĩ na mathukuru nakuo aciari na arutani maroiga thĩna wa wagi wa irio nĩ wĩhĩrĩirie. Ta rĩu he mũrutani head teacher ũretwo Shadrack Kamama aroiga thukuru ũrĩa atongoragia wa Nyakwala kũu mwena wa Turukana ũrĩ na ciana 128 no na ndũkoretwo ũkĩheo irio nĩ thirikari. Nĩ maragĩkaĩra thirikari ĩtware ũteithio wa irio kũu thĩinĩ wa mathukuru. Na karatathi ga gatatũ nĩ ciĩgiĩ ndereti 7 iria irahĩtũkirio nĩ ndundu ya minista na iria igũkorwo igĩka mogarũrũku harĩ rũhonge rwa gĩthomo. Cia karatathi ga gatandatũ nĩ icera rĩa Ruto kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ratindire mwena wa Garissa mũthenya wa ira, na hamwe na atongoria angĩ Professor Kindiki na Eden Duale. Mĩario yao ĩrarongoreirie Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, ũrĩa wamerire matigatware ciĩranĩro kũu, matware irio kũrĩ Akenya arĩa mehĩirwo nĩ ng'aragu. Ruto nĩ arakorirwo akiuga nĩ marekererie ciringi milioni 63 cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mũbango wa Nyota, na aragĩthiĩ na mbere kuga thirikari no ĩgũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mĩako ya barabara oro hamwe na ũhoro wĩgiĩ ũheani wa ibandĩ nĩ warũmbũiyo na kũu. Na nĩaroigire ona thigũkũ ya Madaraka nĩ ĩrĩkĩrwo kũu mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Karatathi ka 7 cia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũrerwo maũndũ maticenjetie mũno, same but different. Nĩ kĩũria, hihi gavana Sakaja harĩ na mahinya kana motungata marĩa mehokeirwo thirikari yake kũnengera mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto. Mũthenya wa ira Sakaja nĩ ararĩ na gĩikaro gĩa kũruta ndũmĩrĩri yake kũrĩa mbunge-inĩ ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ aroigire kĩrĩa maretha nĩ gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ya Ruto harĩ gũkinyanĩria mĩbango ta ũheani wa maĩ, gũthondeka barabara na kũngania gĩko.
no nĩ aroigire ndangĩtĩkĩra kũneana motungata ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Sonko hĩndĩ ĩrĩa mahinya maingĩ yatunyũkithirio na magĩthiĩ harĩ rũhonge rwa NMS. Arauga NMS nĩ yatigire gĩthĩna kũu Nairobi na ĩgĩtiga thirĩ wa ciringi birioni 16 iria ene kandarathi makoretwo makĩrandũra. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ciĩgiĩ maũndũ marĩa nao ma MCA makoretwo makĩaria, ta MCA wa wodi ya Babadogo wĩtagwo Joyfrey Majiwa aroiga thirikari ya bũrũri ĩngĩkorwo nĩyo ĩraruta wĩra wa gwaka barabara, nĩyo ĩrarũgamĩrĩra mĩako ya nyũmba, noyo ĩrĩheana maĩ. Maya nĩ motungata mehokeirwo thirikari ya Sakaja, na ĩngĩkorwo nĩ ĩkĩremetwo nĩ kuonania Sakaja ndarĩ wĩra araruta. MCO arauga nĩ ũhoro wa ma, Sakaja ndarĩ wĩra arutĩte harĩ mĩaka 3, he has done nothing. Arauga ona mĩario ĩrerwo ya ũnyitanĩri ndĩramenyekana ũrĩa Sakaja gũteithĩrĩrio angĩkorwo gũtirĩ na ngirimiti neane motungata marĩa mamũremete. No nĩndakora mũtongoria wa arĩa anini wĩtagwo Anthony Kirago arauga we nĩ aratetera Sakaja na wĩra wake. Arauga motungata ma mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maritũ mũno, matingiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra, no nĩ marona wĩra ũmwe wa ũrĩa mangiuga nĩ ahinyĩtie nĩ ũheani wa irio mathukuru-inĩ. Ciha karatathi-inĩ gaka ka 7 ka ngathĩti ĩno ya Nation. Karatathi ga 8 nĩ cia kũrĩa kwa Azimio, kũrerwo atongoria mũng'ethanĩro maya gũkorwo magĩikĩria moko kĩama kĩa Azimio. Ica ikuhĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa kana wa bũrũri wa Kenya, nĩ erĩga gũkorwo akĩamũra Stephen Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Azimio thutha wa gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Na rĩu mwaria wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro United Opposition etagwo ndagĩtarĩ Mukhisa Kitui arĩtie na ngathĩti ya Nation na aroiga nĩ marathiĩ retreat gĩikaro gĩa keheri-inĩ gĩgakorwo Jumapili na Jumatatũ ya kiumia. Jumapili ĩno ĩroka marĩkĩrĩrie Jumatatũ na nĩ magacirĩra ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra na Azimio. No nĩ maroiga matiganĩire mũno na ũrĩa Azimio ĩrariũkirio nĩ Uhuru wa Kenyatta. Gĩikaro gĩkĩ gĩa retreat ya atongoria mũng'ethanĩro ũrĩa nĩ hamwe na Gachagua, Kalonzo, mũndũ ũgwĩtwo Wamalwa, mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na Martha Karua gĩgakorwo kũrĩa mwena wa Naivasha. No nĩndakora nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleo Malala aroiga no marutithanie wĩra na kĩama gĩothe kĩrauga one term kana Ruto ndagethurwo itĩna rĩa kerĩ. Aroiga Azimio ĩũmbĩtwo na nĩ ĩgitĩirwo nĩ mũthingi wa ciama cia kĩũteti, na ũguo ndĩngĩkĩeherereka o ũguo na ihenya. Maya marahanĩka rĩrĩ ndagĩtarĩ Oburu Oginga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM aranĩrĩire arĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira atĩ Azimio nĩ ĩrĩkĩtie gũkua. Na Malala he mĩario arĩtie koiga ithuĩ rĩu o marĩ mwena wa mũng'ethanĩro no marutithanie wĩra na mũndũ o wothe ona angĩkorwo nĩ gĩkundi kĩa ngumbato nĩkĩo kĩretwo self help group, angĩkorwo agenda ya gĩkundi kĩu nĩ kuga Ruto must go. Kau nĩ karatathi ga 8. Karatathi ga 10 nĩ ndeto cia kamwana gegwĩtwo Edwini Gathĩgĩ ga kuma kũrĩa mwena wa mũkũrwa-inĩ Nyĩrĩ. Kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2023 kamwana gaka karĩ na mĩaka 18 na gathomagĩra thukuru wa Kĩhũtĩ secondary, na kũrerwo marĩ kwao mũciĩ thukuru irĩ hinge kwa guka wao nĩgetirwo nĩ ũcũwe na gukawe nyũmba thaa 4 cia ũtukũ. Gakĩrwo Edwin nĩ ũhĩtĩtie nĩ ũnyitire mũihwa waku kĩa hinya, gakĩrega, gakĩrĩra, gakĩoya mũrango, gakĩrumithania na gakiuma. No nyina nĩ oigire ono ũcũwe nĩ oigire ono ngĩrĩra we mũndũ ũrĩa ũgire mahĩtia maku atĩ nĩ ũnyitanĩte kĩa hinya ũcio nĩguo mũico, na marerwo nĩ gathitangirwo kũrĩ borithi na makĩrwo maranĩrie tondũ cira wa nyitano ya kĩa hinya wathiĩ borithi ndũcokaga. Ngathĩti nĩ roiga mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire Edwin akĩgĩrwo nĩ thigari kĩmwĩkĩra bengo na nĩ acokire gũkorwo agĩtuĩrwo mweri-inĩ wa Januari tarĩki 12, 2025 akĩohwo kĩoho kĩa maica njera agĩtwarwo njera-inĩ ya kũrĩa mwena wa Kĩng'ong'o. Nĩ araikarire mwaka mũgima no agĩcokia cira riko, na mũcirithania wa igoti rĩa macira mũgũcokia macira riko uretwo DKN Magare nĩ arakorirwo akĩmũrekereria Januari 21 mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ aroimire njera, aroigire kũu nĩ kũndũ kũũru mũno,
marĩaga ngima makarĩa mboco oro na matharũ marĩa marĩagwo kũrĩa njera-inĩ matirĩ tũguta nĩ magũtherũkio. Roigire nĩ arekeire arĩa mamwĩkire gĩko kĩu, rĩu nĩ mwanake ũrĩ nja arenda gũtuĩka mũrigitani kana nurse. Ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga 10 ka ngathĩti ĩno ya Nation. Cia karatathi ga 14 nĩ kũrĩa mwena wa Othaya Wĩtima kanitha-inĩ wa Angirikani, kũrerwo IPOA nĩ kũruta riboti mbere ya mũthenya wa Jumapili, no nĩ kũrakĩrĩkana thigari iria ciekire mahĩtia ma gũtharĩkĩra Rigathĩ na arũmĩrĩri arĩa marĩ kanitha-inĩ ũcio magĩikĩrio tear gas hamwe na rithathi nĩ ihithĩrĩirwo ũtuĩria ũcio nĩ wamaigĩrĩra. Page 17 ngathĩti ĩno, cartoon ka mũthenya wa ũmũthĩ. Haha nĩ mũndũ gwĩtwo Sonko ahũrĩtwo ngeta nĩ Uhuru wa Kenyatta akerwo saini nĩ NMS nĩ oya wĩra wa Nairobi. Nake mũndũ gwĩtwo Sakaja na mawani make haha arĩ no gũtheka aratheka, no Ruto nĩ oyete karamu, kũronekana onake no mahinya egũtunyũkithio. Nĩ ndaigathĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Wega mũno Mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia na njĩra njega ngathĩti-inĩ ĩyo ya Daily Nation. Na niĩ ngathiĩ na mbere na gũgĩcokia ngatho tondũ nĩma reke tuge wĩ Ngai wa ngai ciothe. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Edith Wairimũ, wĩ Ngai wa ngai ciothe. Rĩu ũkĩigua nĩ Ngai wa ngai ciothe, ciatigara tu ndagĩka 5 nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa 1 ya rũcinĩ, na nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretanĩra milioni 1 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, na ngwĩtĩra mũndũ ũmwe tobora wĩ wiki ĩra Ngai nĩ mũthenya waku, at least ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Thursday mweri 12 ũhutie milioni ũguo. Nĩ star 236 star 2 hash. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kworĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 14 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Embu. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kathangarire na Kathangarire Embu. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi ũtehenagia, mũrĩmi ũrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023. Mbĩtagwa Maiko mũrĩithi wa njaũ, nyumĩte Kathangarire thĩinĩ wa Manyata, na niĩ gũkũ gwakwa nĩmaga mbũri cia iria, ngarĩma ng'ombe na cash crop yakwa nĩ kawa. Bwana mũrĩithi wanjĩrĩirie ũrĩmi wa mbũri rĩ? Mbũri nambirie kũrĩma inoroko 1972, nambirie kũrĩma icio roko, nacoka nathi ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩcenjagia na cibuti kũrĩ ino irĩ kuo ciaũka nakorane na Saaneni na Toggenburg. Saaneni ciakara ciarete thĩna ciarĩo mũno nĩ mĩrimũ ya pneumonia. Yacoka nĩyo 1984 Dairy Goat na natuĩka member wa Dairy Goat marete nthenge kuma Germany. Cia mbũri mĩaka ĩyo mĩingĩ piũ, rĩu ciakorwo igĩtwa mũico rĩcietwa Kenya Alpine. Bwana mũrĩithi ena mbũri cia French Alpine kuma Kenya Alpine, macoka Dairy Goat Association of Kenya mona nyamũ iro nĩ ikũgĩa na inbreeding. Mauma gũkũ mathiĩ macaria mbegũ France, maoka nacio thenge 10, wa thenge ina stro 1,000. Thenge icio 10 twakire twatũmĩra twetwa Nyeri gĩthomo kĩa wiki ĩmwe twendo 26. Rĩu thaa ici nĩna mbũri 39 cia French Alpine, tondũ nambirie gũtũmĩra ya kuma 2012 na nginya tunde no ndũmagĩra AI. Bwana
Mũrĩithi ũrakama mbũri cigana? Rĩu mbũri icio iria nĩrakama nĩ mbũri 13 no vai na twori twevo tuthiĩte na stages. Vai na tũrĩa tũnini mũno 5 tũharika, vai na twĩngĩ 7 tũvarika na twĩstiro tu twaciarirwo mwaka mũthiru no tũve mbegũ, vai na ciĩngĩ nacio mbũri 4 ciagire kũgwatia mbegũ last year nacio no mvarika. Rĩu mbũri iria nĩkorwo mũgondo waku ũvangĩte wega nĩkenda ũkorwo ĩna supplement cia protein na whatever kĩrĩa kĩothe mũico ciaku ikwenda. Ta rĩu mbũri ciakwa nĩthiaga silage rũcinĩ ngaitukania mũtharo wa Super Napier na mboma rodi no nĩ mbecaga nũndũ wa ravage na maguti mamwe ma karianda na mambari ciothe igakora itukanĩtio vamwe ĩrĩ mixture Brazil meal. Bwana Mũrĩithi agatwĩra mbũri vakwa na mbuya nĩ njega tondũ for one mbũri wanamiga wega mũgondo waku no nginya ũvuye tondu wa mbere thumu nĩ nyingĩ. Mbũri akora nĩ iraria ikahũna mbũri thumu nĩ mwingĩ. Mbũri ndĩ ngahame onene wa kaĩrĩ taru akorwo ina cukuru no kuvota wina mbũri 4-5 no kuvota ciaciara no kuvota kwendia ciĩkana no na igatigara na gũciendia nĩ raici gũkĩra kwendia ng'ombe. Bwana Mũrĩithi igũrũ rĩa mbũri no arĩmaga kahũa na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona kahũa gake. Kahũa ndĩ nako na gũkũ kwetu tondũ nĩ kwa heho ndũmagĩra kahũa ya Ruiru. Kavande ĩyo ĩngĩ ndũngĩguna nayo nĩ ĩtĩkethire kahũa ĩyo ya Ruiru nĩ mona gĩkĩndwarithia wega tondũ ndĩtũmagĩra ndawa nyingĩ ũguo yendaga mũno nenda thumu na wĩingĩ. Ũguo nĩ no nginya ũkorwo ĩna source ya thumu varĩa ũraruta ũkĩretaga nũndũ wa mwaka yendaga arĩkia gũkethwa ũgekĩra thumu wa mwaka akagekĩrwa thumu. Kahũa nĩ kega tondũ naĩ mũvandu macani ngĩmaketha mĩaka 10 ngĩona ciana ciakwa tithoma kũra makĩthira kuma jani marĩ nĩkuo kahũa karĩ nĩ na itina kĩndũ 230. Kahũa kau nĩ monaga kĩndindĩka wega tondũ tarĩu ndicoka thĩ ya kiro 2,000 ona rĩmwe no aithie ikambata ikinya kalevo 2,500. Last year twarĩhĩtwo na 107 na mwaka nayo tũrarĩvire na 135 10 cents. Koguo icio nĩ mbeca njega na wĩra wa kahũa ti ta wa majani ũgatinda gũtinda gũketha no ũketha kĩndũ mweri ũmwe ũkĩnathirania nako. Bwana Mũrĩithi nĩ ituatuĩte na agatua wĩra wake nĩ wa mbũri na wa kahũa. Mbũri ciake ti ta ũrĩa andũ angĩ magũraga magacitukania, ciake nĩ mbũri theru na mbũri ciĩhana na rĩkorwo twahana ta Bwana Mũrĩithi na mbeca tũtingĩkaga. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kathangarĩrĩ, gũkũ nĩ Embu, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru koga arati bitiruti ndotaicio. Good morning. Thaa ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda na ĩgakĩhĩtũkia na nĩ mũhĩa wa Maina ũratũthomera mohoro. Ciringi nacio nĩ mirioni 1 harĩ mũndũ ũmwe. Nĩ *236*2# mũhĩa agĩtũthomera mohoro ĩrangai mirioni ĩno ĩkorwo ĩ yaku na ngwĩtanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kũhamũrithia Sifuna kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene kũgucĩrĩria maoni ngũrani. Ajumbe bunge-inĩ ya Nairobi nĩ magayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ thirikari ya Sakaja gũteithĩrĩrio wĩra nĩ thirikari ya bũrũri na thĩna mũnene wa wagi wa maĩ ũrĩ kũgũmĩra aikari a wodi ya Kanjuĩrĩ kũrĩa Karaũ Nyandarua. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema asla, sisi tunakuja tukiimba tu one time. Sifuna no oranyitirire kiama kia ODM kumba mutigaire baba akua. Na rĩu kumweheria tikuga ati rĩu kiama kiu nĩ gĩgũikara wega. Bado nĩ gũkona musukosuko ũngĩ mũnene. No rĩu mahĩtia marĩa makomeho marĩa matũmaga inyanake cigakorwo cina hinya rĩ. Nĩ tondũ ona cianyitwo rĩ aciari ao mathiaga borithi makaruta mbeca. Gavana nĩ agerete
abatie haria ekuhota. You can imagine andu milioni 6 uguo andu nimatige kuona tari kuremera arema wenda tari tati ya kunja moko auga tuingire kiharo turwe tondu ndegwera president riria auga atiriri tutikindu ya transfer na utikindu ya transfer na aria marecia no yeke uguo methe gavana ungi. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria ũteti-inĩ. Ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kũhetũkĩra kũrĩ kanjũ nene kũhiũria mũcarica na kweheria mwandĩki mũnene Edwin Sifuna gĩturwa-inĩ gĩake nĩ rĩgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ hamwe na atongoria. Sifuna araikirio nja thutha wa gũtongoria kĩama kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 8 gũkĩrĩkana nĩ akoretwo akĩregenyũka kĩmĩtugo na gũthiĩ mũgarũ na mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mũtongoria wa kĩama ihinda rĩrĩ Seneta Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩa ODM matũũra-inĩ nĩ marutĩte ikinya rĩrĩ mahĩtia makiuga rĩa gũkorwo rĩgĩthingithia na njĩra nene torĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akoretwo arĩ na uge mũnene kĩama-inĩ kĩa ODM harĩa ona thengia wa kĩama kĩu kuga nĩ kĩranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Sifuna akoretwo akiregana na ikinya rĩu. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hasla, sisi tunakuja tukiimba tu one term. Nĩ ikinya rĩu rĩonekete gũcũngĩrĩria Sifuna gũikio nja ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM. Mũtongoria wa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Odinga akiuga mũndũ ndangĩthiĩ na mbere na gũkararia matua ma kĩama na etĩkĩrio gũikara kĩama-inĩ kĩu. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. This party is a party like a club. When you join a club, you have to obey the rules of that club. You cannot disobey the rules of the club and you continue to pride yourself that I am the party leader of ODM and yet I contradict everything that ODM is saying officially. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũngĩtio ũregani-inĩ ya memba kĩama kĩa ODM mwena wa Moro makiuga Sifuna arahagũrirwo mũgarũ na wendi wa aingĩ. Sifuna no ũranyitĩrĩire kĩama kĩa ODM kuma mũtigaire baba akua na rĩu kũmweheria ti kuga atĩ rĩu kĩama kĩu nĩ gĩgũikara wega, bado nĩ gũgũkorwo na mũcukocuko ũngĩ mũnene na ithuĩ nĩ twamaka mũno. Matarĩirie kĩama kĩa ODM nĩ gĩkoretwo kĩingĩrĩirwo nĩ atongoria a kuma ciama ingĩ na makĩongerera kĩama kĩu gĩkoretwo gĩtongorio nĩ gĩkundi kĩnini kĩa atongoria eyendi, makiuga thabarĩ ya gũthinĩkana gwa kĩama kĩu nĩ yambĩrĩirie. Orĩrĩ manjia kũnina ODM ĩrĩa tũrĩte mĩaka ĩyo yothe rĩu nĩ yacambaratika na yahota gũthira tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ manjia kũingatana gakundi kanini gakeiga harĩa na gatineta national delegate ĩone mahĩtia ma mũndũ nĩgetha akĩeherio eta secretary general o maingata mahana ta. Mũcemanio ũrabatio wĩtio wa national delegate othe AGM ya ODM nĩgetha maendos okorwo Sifuna nĩ ekũingatwo nĩ aingatwo nĩ andũ othe no ndakaingatwo nĩ gakundi ka andũ erĩ kana atatũ maikarĩte handũ. Mau nĩ mahĩtia manene kĩama kĩu kĩa ODM gĩtongoretio nĩ Oburu gĩeka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũrĩ ũteti-inĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkinyĩrĩirie atĩ nĩ kĩranyotera gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri harĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrĩgĩrĩire kũiguithanio gatagatĩ gakĩo na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Mũtongoria wa kĩama Seneta Oburu Oginga no heanĩte ũhoro ya gĩcenjia mũrũgamo ũrĩa erĩga kũheana arĩ kũrĩa mwena wa Nyanza mbere ya mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto na mũnini wake Professor Abraham Kithure Kindiki. Oburu oete ikinya rĩrĩ thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ atongoria aingĩ kĩama-inĩ kĩu makiuga nĩ akoretwo akĩhithũria kandi ciothe na maya gũkorwo magĩkungĩrio wara nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nake nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Ũkĩire gũtukire noguo ũteti wa ithurano cia mwaka ũkĩte ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Neko kana tiguo.
Kiama kiria kirathana kia UDA githiete na mbere na njama cia kuha itaru ingi cia bururi mworoto-ini wa kugia na unyiti mbaru hindi ya ithurano icio. Mwahu uyu wa Kenya Kwanza ukimereria matakũmba thirito na kiama kia ODM gutigira ni makayukia unyiti mbaru wa gitaru kia gagu kiuteti thutha wa gikuo kia uria wari mutongoria wa kiama kiu Mutigaire Raila Odinga. Mutongoria wa ihinda riri wa kiama kia ODM Ndagitari Oburu Oginga agikinyiriria maranyotera giturwa kia munini wa muthamaki wa bururi hari ngirimiti yao na kiama kia UDA. Kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Oburu akiugo kwa miario yake ya thiko nini hetoku. We are not going to look for less. Lakini deputy president usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Kiama giki kia ODM mahinda kwa mahinda gikiguika gigikia muhwa wa maria mararongoreria thiini wa ngirimiti iyo na kiama kia UDA. Gladys Wanga niwe muikariri giti wa kiama giki. Ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. No na kuri uguo ataramu aciigi uteti makiuga giki ni kigeri kinene hari William Ruto kia uria araiganania ithabu riake ria uteti ndagate nyanya akinyirite igiri. Koguo ni hagakorwo hari uritu muno ona President William Ruto kuiguithia Kithure Kindiki kiria gigutuma amutunye giti kiu ane andu a ODM. Na koguo ni ndreciria mundu uri ona wina ihinda iritu muno haha ni President William Ruto. Mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ari na wigiririki munene muno uprofera boss wake kana kuonia boss wake mundu gwitwo Ndagitari William Ruto ati we ni ahandite na ni akahota gudeliver kura cia Mount Kenya otoguo turoniria kideliver giti kia mbere ferali litmus test nene muno. Riu ndurumeni ciothe igithie na mbere na kwerekerio kuri mwigariurire wa uteti kuona uria ndama ici iguthie na mbere na kwarirwo. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Atongoria ngũrani na muno ajumbe bunge-inĩ ya muciĩ munene wa Nairobi ni magayũkanĩte kumana na ikinya rĩa thirikari ya bũrũri kuga nĩ gũteithĩrĩria wĩra thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Sakaja nĩ arateanĩirie ũhoro wa kwĩrĩkana nĩ arĩkĩtie gũneana motungata mamwe kũrĩ thirikari ya President William Ruto hĩndĩ ya kũruta ndũmĩrĩri yake gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya muciĩ munene. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo ajumbe amwe maroiga ikinya rĩa thirikari ĩyo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio wĩra harĩ mĩako ya barabara, ũtambia wa maĩ nĩ kĩonereria nĩ ĩrĩkĩtie kũremwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Jathani Kamau. Tunapeana mamlaka, kuna watu wamefikiria Simba amenyesha wanafikiri ni kwaka. Uteti ni utanyitwo kwambatira na gikiro kinene guku Nairobi kuma na ikinya ria President Ruto kuga thirikari nene ni guteithĩrĩria Governor Sakaja mamwe ma motungata merungu rwa thirikari ya county. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Gĩthũrai Dionysius Mwangi wa Waithĩra mena Waithĩra Chege wa Nairobi South maugĩte Ruto okĩte guteithĩrĩria harĩa Sakaja aremereirwo. Okorwo ni ũhoro ũcio wa bara, President mwenyewe aratwĩra o ni kumuhe bara kilomita 1 kũhĩtũkĩra kura to ni mane aronete county gũtirĩ ũndũ ũreka gũkoniĩ mabara. Gwĩcipta Governor acokire President ngatho ndo natari tati ya kũnja moko auga tũingĩre kĩharo tũrũe tondũ ndagwera President rĩrĩa auga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ wa transfer na gũtirĩ kĩndũ wa transfer na arĩa marecia no yake ũguo methe Governor ũngĩ. So tumeambia rais sisi tulikuwa tunataka kung'oa huyu mtu kwa kiti, and if you're not giving us solution to this problem then utatuambia what next. That is why President amechukua hizo services. Sisi tutaweza sasa kuokota garbage even na NYS trucks. Sasa kazi itafanyika vilivyo, barabara zote zitanyoroshwa, tutakuwa na mahospitali yanafanya kazi. No mwatongoria guku Nairobi ni matateire Governor Sakaja makiuga tabarĩra ta ya uheani wa irio kũrĩ ciana 330 rungu rwa mũbango wa dishi na county ni ukoretwo uri munyiginyigi wa utongoria wake. Anaitwa Mheshimiwa Kennedy Swaka, lishi wadi ya Gatina kule Dagoretti North. Ukimrate na wale governors wengine, Governor Sakaja ameweza kufanya vizuri sana, lakini ya kwamba resources ambazo zinapatikana county, kwa sababu equitable share wanapogawa wagawi unapata sasa ile mgao inagawa aigawi katika haki na ukweli, na ndio sababu nasema ya kwamba lazima serikali iingilie mahali ambapo county government haiwezi. Elizabeth Waithĩra ndi mutongoria wa atumia
atumia two-term brigade ithuĩ ta atumia tũrĩ akenu mũno tondũ ciana citũ irĩaga na ciringi 5 no imagine ciana ithatũ ũrĩhaga ciringi 15 o Friday. Ĩno tete wĩingĩrĩte mũno tondũ gĩtĩ kĩu gĩake kwĩna andũ aingĩ mũno marakĩenda. Ũhoro wa maĩ arauti na gũkarĩ mĩno ũrarehe Nairobi gũtirĩ mũndũ ũrari ũhoro ũcio. No amwe atongoria ta Chris Mutumi CMCA wa Komarok nĩmateteire ikinya rĩu rĩa thirikari nene kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Gavana nĩageretie harĩa ekũhota. You can imagine andũ milioni 6 ũguo andũ nĩmatige kuona tarĩ kũremera arema. Aca nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo genuine conversation. Ngeri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nao aikaria mũciĩ ũyũ mũnene nĩ maheanĩte mawoni ngũrani thutha wa Gavana Johnson Sakaja kwĩyumĩria na gũkinyĩrĩria atĩ ndaraneana wũigĩrĩrĩki kana motungata mamwe kũrĩ thirikari ya bũrũri arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ. Moigĩte Sakaja nĩaronania kũremwo nĩ gũkinyanĩria motungata ma bata marĩa thirikari ĩhokeirwo, rĩu makĩendekithia ũnyitanĩri na thirikari ya bũrũri ũkinyanĩrio o na ihenya. Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment and a defilement of devolution. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any function of the county of Nairobi. Thutha wa Governor Johnson Sakaja kuga atĩ ndakũrekereria wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩ thirikari nene, mũingĩ kaunti ya Nairobi wamũkĩrĩtio ũhoro ũyũ na mawoni ngũrani, makiuga thirikari ĩyo nĩremereirwo gũkinyanĩria ũruti wa wĩra na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Marĩtwa tetagwo Mũkũria wa Ndong'o. Hĩndĩ ya NMS nĩtũronete ũhoro wa cartels inapungua, ũhoro wa service delivery ĩgakorwo more on time. Ũhoro wa ma nĩguo kurare na a huge deficit wera nĩũroneka. Ũngĩrora thaa ici Nairobi ĩihũire gĩko left, right and center. Kuna barabara inaanza mahali fulani, nayo county government itachukua hii miradi kwa mashinani zaidi. Kuna wale ambao wako kwa mashinani maybe hapa ni mbali hawatafika mambo ya fare nini na nini. Kwa hivyo mimi naona ushirikiano si mbaya, kwa sawa. Maugĩte ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene kũrĩ maũndũ ma bata harĩ mũingĩ ta ũgima wa mwĩrĩ, waki na waramia wa barabara, amwe na gũtheria mũciĩ mũnene wa Kenya na ikinya rĩa bata arĩgũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Umoja ni nguvu. Wakati mmeshikana, hakuna kutengana, kuwa mtakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo safari itafaidisha kila mtu. Iwe uko pande gani ama gani, bora ni mshikane na muone manufaa yake. Tita rĩa mbere kũigua maũndũ magĩkĩka. Hĩndĩ ya badi functions icio nĩ ciĩkĩte atĩ nĩcianagirwo kwĩ Nairobi services. Welcome maũndũ macio, no tũriga atĩrĩrĩ, okorwo ũhoro wa health sector marore mũno, tondũ kila wakati ndagĩtarĩ kwa maragoma na tũtikwenda tuone arwaru magĩkwĩra thibitarĩ. Ilhali katiba nĩtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo twĩna right ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũtongoria wa Governor Johnson Sakaja ũthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ mũingĩ, ũkĩendekithia ũcenjia wa ũtongoria wa kaunti ĩno rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kwĩna governor very incompetent. Na nĩ sad tũngĩrora ndarenda kũheana kĩ county functions kwĩ andũ mena ũhoti. Niĩ ndirĩ ndĩrona any change. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihere kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa aikaria wodi ya Kanjuĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau Nyandarua magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ ma kũnyua na mahũthĩro mangĩ. Moigĩte thĩna ũcio wehĩrĩirio nĩ kũmagara kwa ndemu nyingĩ iria matũire mehokaga. Marenda tabarĩra ya maĩ ma Ndobori ĩrĩa yambĩrĩirio mwena ũcio ĩkinyanĩrio nĩguo kũmaninĩra nyota wa maĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Igũrĩ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya matũũra-inĩ ma Kagaka, Ng'athia, Thaba, Kĩambororo hamwe na Shalom mwena wa Kanjuĩrĩ nĩ ya mũingĩ ũgĩtaha maĩ marĩ na gĩko njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ kũniara kwa ndemu na njũĩ iria matahaga maĩ. Nginya haha gũtaha maĩ ũkoraga haha raini tũratũnyua maĩ tũmatũraga na mathĩna ma nda. Maugĩte Ndobori ĩrĩa yenjirwo mwena ũcio yacokire gũkunĩkwo nĩguo gweterera mbeca cia ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathiage thabarĩ ndaya gũtaha maĩ. Na rĩu nĩgetha tuone maĩ mega andũ mangĩnyua tumaga wodi ya Kanjuĩrĩ tũgathiĩ wodi ya Olkarau kũgĩra rũĩ rwĩtagwo Kĩriũndũ. Atumia aya aitũ nĩ makũraga rĩngĩ thaa 2 ndĩmuona thaa 7 agĩũka kũndehera maĩ. Issue ya mbere ĩrĩa twaandresete gavana ũrĩa wĩkuo na MCU ũrĩa wĩkuo nĩ ũhoro wa maĩ maya. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ riũa nĩ rĩara, haha nĩho tũrateithĩkagĩra nĩ maĩ
riu tutire mai riu hai ndio muratuona ko mwihoko itu ni ndemu ino ndire mai ndire kindu twi ng'ombe twi mburi tutire gya kuhe ng'ombe tutire gya kuhe mburi. Maugite atongoria ao ni mamatiganiirie kuona manateta kaingĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru ma kunyua, ĩndĩ ona tabarĩra iria cianjĩrĩirio gũkinyeria rĩu citirĩkĩtio na ũguo citiramateithia. Gũkũ kwĩna thĩna, athuri nĩ mekũra marenda gũtũtiga tondũ rĩrĩ mũtumia agĩte maĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sasa shida yenye tuko nayo ni ya maji. Hakuna sasa hata kufua manguo. Hata watoto wakitoka shule sasa wanasingwa utafua socks na maji gani? Twina MCA wathuriro witagwo Gacino no ko tutikuonaga kuria wathire andu aguko ni magirire makoro mena right ya kwenjerwo mai tondu yo ikatiba-ini. Katiba ni hitukitie kauga ati Mukenya wothe hari ari ena right ya mai mathe. Aikari maugite ni giconoko kinene kuona kaunti ya Nyandarua niyo iheaga kaunti ingi ta Nakuru na Nairobi mai, no magatigwo magithinika thengia ya guthingicira ihumo cia mai irima-ini cia Aberdare. Thiini wa kaunti ciothe 47 kaunti ire heanaga mai muno ni kaunti ya Nyandarua tondu mai ma Nyandarua nimo mathiaga kundu gwitagwo Nairobi na nimo mathiaga Girigiri na nimo mathiaga yani kundu kuku. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyoke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Mbĩtĩka cia rigi ya matura cia FKF matura-inĩ ma kaunti ya Laikipia nĩ cibangirwo gũgatũkũranwo thĩinĩ wa iharo citiganĩte wikendi ĩno, na mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana tũracorerwo nĩ Patrice Simbili. Mashindano ma mũbira ma FKF ligi ya kaunti ya Laikipia nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno, na mashindano maya magakorwo magĩthakwo to kĩrabu kĩa Rege FC gĩgakorwo gĩkĩcemania na kĩrabu kĩa Mungu FC, kĩrabu kĩa Garindare FC na kĩo gĩkĩonana na kĩrabu kĩa Ndemu Stima FC, kĩrabu kĩa Samba Youth gĩgakorwo nakĩo gĩkĩmenya no mũhiũkĩro ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa White Hawks FC, kĩrabu kĩa Nanyuki Police gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Agentos FC, kĩrabu kĩa Huko FC gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Dome FC, kĩrabu kĩa Moreru Panthers FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Narumoro FC, kĩrabu kĩa Seio FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Mayana FC, kĩrabu kĩa Githiga FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Rumuruti Jiji FC, kĩrabu kĩa Ngeto Boys FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Credible FC, kĩrabu kĩa Elite FC gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa United FC, kĩrabu kĩa Digital FC gĩgakorwo gĩgĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa FC Aspare, kĩrabu kĩa Nachore FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Barakira FC, kĩrabu kĩa Maleo FC na kĩo gĩgatigwo thutha gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa 8 Stars FC. Kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu Njĩta, Coaches Patrice Simbili. Nayo ligi nene ya Ngeretha nĩ ĩrathire na mbere na gũtamũranwo hwaĩ wa ira, kĩrabu kĩa Aston Villa gĩkĩmatha ũhotani mũkunderu wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Brighton FC. Nottingham Forest marauma draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ magĩthaka na Wolves kana Mĩthige. Crystal Palace maramakio nĩ Burnley thutha wa kũgũthĩrwo kwao mũciĩ na igũtha rĩa bao 3-2. Sunderland onao maragũthwo marĩ kwao mũciĩ kwa rita rĩa mbere kĩmera gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa Liverpool thutha wa kũgũthwo na bao 1 gwa kĩbũgũ. Manchester City nao matirakinyũkithie kĩrabu kĩa Arsenal thutha wa kwandĩkithio ũhotani wa bao 3 gwa kĩbũgũ magĩthaka na kĩrabu gĩa Fulham. Haaland, it breaks for Semenyo and City have been in complete control. Finally get the goal that they've deserved. Semenyo keeps it going and now it's with O'Reilly and City make it 2. Really good refereeing actually to play advantage. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Wenga
ciothe muthamaki munene wingai munene wa itada guthathaiya wingai utahotagwo munene wanene wingai wangai ciothe ndaguthathaiya na nima wi ngai wa ngai ciothe ngai wa ngai ciothe ni ndaguthathaiya na haria kiroko ni ngukwirite kana haria mbere ni ngukwirite bururi wa Kenya uratuika ni umwe wa mabururi mamwe maria maungumania muno gukirorwo kiria gitagwo Corruption Perception Index andu monaga atia bururi wao na uthuthuria wikitwo ni ruhonge rwa Transparency International waituika mabururi maria maungumania muno wa mbere ni South Sudan wa keri ni Venezuela ni tukio ria kurathire na Kenya kuroretwo kuma 0 nginya 100 uria ukuhiriirie 0 muno ni uria wina kana uria ukuhiriirie kibogo muno ni uria mungumania muno Kenya rari na 30 riu ni kuga ati ungumania ni ukinyete handu ukagia miri muno na wikagwo na njira ingi ona mundu angigeria ndangiwona riu ri hindi yo niguo ninge ndiraiguire magavana mothe kuratuika mundu uri utana saina etagwo Wad Nasir wa Mabatha ucio ngetagwo Jonathan B wa kuria mwena wa Uasin Gishu Julius Malobe wa Kitui wa Vinya Ndeti wa Machakos Kimani wa Matagi wa Kiambu Jeremia Lomorukai wa Turkana Patrick Ntutu wa Narok na James Orego wa Siaya aya matinetikira gusaina ndumiriri iyo ona ni gutuika ni kuratuika ati kuri signature ingira atuika ni cioto koguo no ngahari magavana mangi matana saina uguo ni ta kuga atiriri ndumiriri ino ena sainwo kuga ithio tutigucoka guthie hari andu a Senate na marauga andu ana na ndie na bata na kumagweta tondu aya ni marahota kumoria ciuria cia thiini riu kuri muthenya wa Tuesday ri mundu gwitwo Ntutu niwe governor wa kuria mwena wa Narok ni athire na akiuga report yakwa ni weno na ndiri undu wa kuhitha mundu gwitwo nake Malobe wa kuria Kitui ni araugirie ati guthie mbere ya Senate ni kwagiriire ona guthie mbere ya county assembly ni kwagiriire akorwa akitemania ndeto yake egie ungumania riu ngakiuria atiriri tungumanetie tugakinya handu ati governor ni aroiga ati nie ndiriendaga gukorwo ngithuthurio ni mundu ng'ania no ngoro tiwe ndikwenda no ayana ni ndauga ndirenda nie mathuthurie tondu ni marakinyira muno ni marenda biu kwenjera kumenya haria ndiriire mbia ni twakinya hau bururi witu wina ungumania wa njira iyo na ni mangetikira bururi wa Kenya hau uratarwo wina ungumania wina gikiro gia 30% niho wagiriire na bururi wa Singapore bururi uria uratuika niguo turenda gukinya niguo namba 3 thiini wa thi kwaga kungumania o thutha tu wa Denmark na Finland riu ri andu aitu ungumania tukuwika atia tondu mari gukinya acio ni marega aria angi nao matingitikira ta njirai ungumania tukuwika atia kana bururi witu ri watigaririra ha Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Paulo Wado wathiomo wekejo kadike uratha kawika nie ndaratha kai tondu ndirugire gikeno giakwa ri nie ndire mundu ngugaira aca nie ngwikenera nie mwene tondu ndombirwo na ngiumbwo na gikeno giakwa nona kuguru kuu gwaku he mundu ngigaira aca niguo gikeno giaku kihana haya Paulo waga gwikenera ni hathara wetwara toria mundu agakuhuthira hakiri ni hathara etwara ina waya matindaga na kamera magithiururuka marore Wadaro rakenera kunigetha maceneneke ni uhoro wao mari cenenekaga na nie ngikenagira tondu ndugire ni ndigo postpone gikeno giakwa umuthi no guo njui ira ni rirahitukire na maria ndiragerire ni mahituku rucio ri ndiraruona umuthi ri ndauga ni muthenya wakwa wa gwikenera woka na bunjoi na ndikurariria gikeno giakwa ati ngakena ndeka atia nona uria andu magithukuma mugaga atia gakena thie rutha ngwehiteirie nie ndire rutha ndirenda guthie gukenera ndirakena umuthi uyu kare ni ithaka umuthi niguo njui uyu kare ni ithakaritie aca ukindakaritie na kinenda kwira ni gwikenera ndura ndurakireka
ona ngĩtĩkie kana hihi rĩu tiguo rĩu ndĩrakĩenda ũmenye atĩ ndĩ mũkenu aya kuma ndamenya atĩ gĩkeno gĩakwa nĩ ngwĩyethera rĩu na ndĩrera Joyce angenie ona ndathi kũhunjia ndĩrera cirika mangenie nĩ niĩ ndĩrekenia njanũrĩte yes no na maratũthikĩrĩria tarĩu aya mena wiki igĩrĩ mataranĩire mũthuri na mũtumia maburanĩire gũtirĩ nginya na wĩrĩ gakwengairwo mwagĩtheka no nĩ ũrimũ tondũ o mũndũ ena gĩkeno gĩake ũndũ ũrĩa ũgũkenagia Paũlũ ũmenye no wĩkage kaingĩ ũcokagĩre thĩno ndĩratũrwo mũno aca tũrĩhĩtũkĩri no hanini tũrĩhĩtũkĩri wa ndaro tũtige angĩ ũngĩaga gũkena mĩaka ĩyo mĩnini Ngai akũhete nĩ hathara nene mũno. Ayubu akiuga atĩrĩrĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ aikaraga matukũ manini na mũtheri maiyũire mĩtangĩko rĩu angĩkorwo marĩa ngũikara rĩrĩ nĩ maiyũru mĩtangĩko rĩ we watuĩka thĩna ũnyongerere mĩtangĩko ĩrĩa ndĩnayo nĩkĩ ĩni rĩu nĩkĩo arĩ wega mũndũ kwĩmenya mũndũ emenye rĩu ona ndemenya rĩ niĩ kaingĩ keno niĩ ndĩreyethera ona wacemania na andũ makiugithania bu ona wamahĩtũka koiga nĩ maugithanagie ndarie gwĩkenera kuma ndagĩka ĩno rĩ waigĩrĩra kanyama rĩ karĩ ũkenete kuma ndagĩka ĩno rĩ gũthiĩ ngĩthekaga nĩguo ũrĩa ũkwenda kũnjĩta mũgũrũki rĩ nĩ ũhoro wake anjore kana anyona mathare ona hĩndĩ ũrarakarĩte rĩ no mararirie thengio andaro kaba maragia wĩ mũkenu rathimwo nĩ Ngai thengio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ndũmĩrĩri ya bata mũno kuma kũrĩ Pastor Paul Kuria na rĩu cihandĩte wega thinacara na thaa ĩmwe na nuthu tutanaigua tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndĩrakũmenyithia ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩra mũkenya ũmwe na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga rĩu nĩ milioni ĩmwe ka na ngũmenyithie twatigaria thikũ 13 peke yake thikũ 12 hamwe no ũmũthĩ tondũ tũkarĩkia Jumatatũ ya mweri 23 rĩu ndũkĩoe thimũ yaku nĩ *236*2# wĩre Ngai akũnengere ciringi ici milioni 1 ka nĩ *236*2# twambe tũigue ũgima wa mwĩrĩ na harĩ ndeto twaigua ũgima wa mwĩrĩ ingĩenda twarie tũrĩ ta a Kenya. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Cukari kana mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ tũthomete maingĩ na nĩ tondũ gĩcigo-inĩ gĩa Central Kenya ona kana handũ hothe mũgĩkũyũ araria akorwo mũciĩ mũndũ gũkora mũrimũ wa cukari ũcio ũngĩ gũkora blood pressure ũcio ũngĩ gũkora ũhoro wa cancer ũcio ũngĩ mũrimũ wa ngoro ũcio ũngĩ mũrimũ wa higo. Ĩno nĩ mĩrimũ yothe tũngĩhota kũrigĩrĩria no kũrĩa tũtangĩhota kũrigĩrĩria nĩkĩo tũrenda gũkorwo na gĩthomo na hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ ũhoro wa insulin ona kana hihi tarĩngĩ ũhoro wa diabetes wambĩrĩria maũndũ mothe megemainie na cukari reke tũthomithio nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga nĩgetha tũtaũke makĩria. Wambũi ngatho nĩ kũnjĩta twarĩria andũ aitũ na mũno twarĩria andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ mũndũ arwara cukari rĩ nĩkĩ gĩtũmaga athiĩ thibitarĩ anjie kwĩrwo he indo igũcekwo mbere ya gwĩka maũndũ. Nĩ tũigwe cukari mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtaga type 2 ũyũ ndũrĩ maũndũ maingĩ mũndũ woka no ndawa heagwo cia kũnyua kwa ciĩ mĩthemba mĩingĩ na icio nĩ ikũregulate. Nĩ kũrĩ arĩa makoragwo na type 1 ĩrĩa mũndũ ũyũ ndarutaga insulin na insulin ĩno yaga rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ egũkorwo rĩngĩ akĩnidi gũthecwo cindano. Ideally rĩ tuona mũndũ oka rĩa mbere rĩ nĩ tũroraga oka nĩkĩ angĩkorwo oka na cukari wĩ igũrũ rĩ na tuone nĩ arajia gũtuĩka dehydrated kana higo nĩ irajia gũkaya rĩ nĩ ũkuona ũyũ nĩ ndagĩtarĩ athi ekirwo karaini iria twĩtaga IV line anjie kũheo maĩ. Akĩheo maĩ rĩ nĩ tũnindaga kũrora thakame na tũkĩrora thakame kĩrĩa tũroraga rĩ nĩ tũroraga thakame tũkarora kana hihi cukari ũikarĩte atĩa ũmũthĩ. Nĩ tũroraga ĩrĩa ĩtagwo A1C ĩrĩa ya mĩeri 3 ĩtwĩraga ũrĩa cukari waambĩrĩjĩte mĩeri 3 na nĩ tũcokaga tũgaceka kĩndũ gĩgwĩtwo higo. Higo-inĩ mũno twendaga gũceka potassium ĩhana nĩ ngũkwerethera nĩkĩ. Nĩ tũcekaga mathugumo tũngĩceka mathugumo tũkore nyamũ twĩtaga ketones. Ketonuria harĩ mũndũ wĩna cukari wĩ igũrũ nĩ ũgwati tondũ mũndũ nĩ kuga ndarahũthĩra cukari rĩu nĩ muscles nĩ nyama nĩ maguta make ara break down na so fatty acids ke break down by product ikoragwo ketones na so wacikora no nginya mũndũ ũyũ atheheo insulin na insulin ĩno atanaheo rĩ nĩ twendaga kũrora potassium. Potassium na cukari rĩ nĩ itwaranaga.
hindi iria cukari wathi iguru muno ri ni kuonania cukari uyu wi nja ya cells ya mundu na wi nja ya cells ri nayo potassium ri ingiraga thiini kiria kihinguraga cells ici iria ikuhota guthia cukari uyu ri ni insulin na we wi ndagitari wahe mundu insulin ri mirango ihingike ri cukari ucio ni uingiraga thiini na cells ni cianjagia gwika atia so cukari uyu wanja kuingira ri nayo potassium ni kuma yumaga na yauma angikorwo nducekete potassium ya mundu mbere ya kwanja kumuhe insulin ri potassium ithiaga thi na yathie thi ri ukoraga ngoro ni irakarire yagia na cardiac arrhythmia mundu uyu kaigua araingirire na cukari aikirwo insulin ri no maundu moru maronekire ni undu tondu potassium iyo na ni very important na mundu wothe uguthie thibitari erwo ni ndigitari ni tuguceka thakame no labu ici mbere ya kwanja guguthondeka cukari uyu ri ndakae kurakara areke ndigitari arute wira wake na ni ekuheo mai tondu cukari tugaga ni kindu very hyperosmolartic ni kuga cukari ukiuma ri umaga na mai maingi muno na dawa ya mbere mundu anyitwo na cukari ri twambaga kuhe mai IV kana gukinywa ko ni ekuhota niguo twambe gucokia mai maria akoretwo agite then ndigitari stabilize cukari ni egukwira ni no nginya wambe ugikome thibitari niguo twambe tu stabilize kuringana uria ku affectite na riu ni akudecide agikorwo no agira ri ni ukuinuka na dawa itha cia kunywa agikorwo cukari uyu ni uranidi insulin ri egukwira riu ni gwithesha uri theshaga na ni ugwati muno ni ugwati agikorwo potassium icitirarorwo na agikorwo cukari uyu nduraregiritwo Ogwe ni waigua na hindi ciothe ni twerwo ati no tuhote guthima cukari witu tarite kindu no tuhote kuthima turite ona wa mieri 3 githimi giaku ndio ni kiriku tondu hindi ciothe ti kuga ati wakorwo na cukari ni kuga ni death sentence hari undu marigitari mangituteithiriria kurigita ona kana nginya kurigiriria ona kana gucontrol cukari waku ni njitagwo Wambai wa Muturi na ni nguririkanagia ugima uyu wa mwiri tuhetu ukirugama ukihuhio githie ni kirathimo utongo uyu ndungigurika winaguo cokagiria Ngai ngatho bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Good morning ni ndicihandite thaa imwe na ndagika 35 ni hari rugano ndirona thiini wa ngatheti ya Nation ungimirora hari ungikorwo ri ni karatathi ga 12 karatathi ga 12 na rugano ruu ni rugano ruritu muno tondu setting ya ruo kana rwi kuria mwena wa Mukurwe-ini andu a Mukurwe-ini na Nyeri yothe ni njui ni muranjigua na ti Mukurwe-ini tu na Nyeri ni Kenya yothe hari mwanake urarekirio ni igoti aikarite miaka 3 njera na rumande tondu anyitirwo mwaka wa 2023 na riu arohorirwo riu kuringana na ndeto iria irakinyeire jaji mwanake uyu atwikite ni anyita mwanake ahinya na suwe nake akauga ni anyita mwanake ahinya guka we akarega hari family toria tuthia hindi ya thiguku ugakorwo hari mwana wa sister uyu noyu riu kuringana na ndeto eno ni ati magithie muci na magithie magiikara mwanake uyu sister eri meguku mwena wa Nairobi magitwika ni mahengecana na kuhengecana kwao gwatwikaga hario muthuri gitagate-ini kiu kundu gwatwikaga nginya kuri bisado manire riu nita kuinganira maiga ni gutunyana matunyanaga uyu nake akimwira uyu ungi ni ngukuonia mwanake uyu sowe akikana nyina riu wa umwe akimwira ni nie ngurehagira indo mwanake uyu uga ni anyita mwana uria kiahinya na tondu mwana ni munini na ciana ringi ni ikiigagwo kaundu gatari kega ikahea ri gugitwika ni anyitwo kiahinya ngatheti ino irauga ngwicia muthigari uria wari hau ni ageretie kurora na makirwo mambe maiguane tondu kesi ingigatwika ni ya mwana ithigoti-ini de withdrawagwo riu thutha wa kurora ndeto eno na ndeto kumenyekana suwe ni araugire igoti-ini ni kwirwo nderitwo njuge na mwanake uyu ararekererio mwanake uyu ari muohe maica ona tiga ni hau riu hamenyekire na ndeto we kifuatwo na suwe arauga nie ni kwirwo nderirwo mwanake uyu angiabuthira njera ucio tiwe wa mbere ni njui muthuri ungi wi kuria njera Naikuru nake kwahanikire oro uguo akiwaikio thiini ni undu wa ndeto teo na in fact
ona ndoĩ ũrĩa gwathire na rĩ korwo ta families matwatiga ũnyamũ wa mũthemba ũcio. Nĩ njũĩ kũrĩ ũnyamũ ũngĩũkaga nĩ ũndũ wa mĩgũnda na nĩ kũrĩ ũnyamũ ũngĩũkaga nĩ ũndũ wa iũndũ itiganĩte, no rĩu hakinya ũnyamũ ta family wa mĩthemba ĩyo nĩ ũnyamũ wa kĩra. Tondũ yageria gwĩciria andũ aya rĩ, mwanake ta ũyũ arĩ form 4. In fact mwanake ũyũ ndigwĩciria nĩ akohera andũ a family yake arĩa mamũikithĩtie njera mĩaka 3 na arĩ korwo matamĩciĩ na tũtiraria ũhoro wa andũ me Mĩrũ, andũ me kũrĩa Tharaka Nithi, tũraria ũhoro wa niĩ nawe, andũ mararia rũthiomi rũmwe kuma mũkũrũ-inĩ. Nĩ njũĩ korwo no nũmĩrĩre cases ta ici, mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a no ngore case ta ĩyo, ona kũrĩa rĩngĩ mwena wa Nyĩrĩ nĩ ngũkora, kũrĩa Nyandarua nĩ ngũkora, na arĩ korwo Ngai atũteithia. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mũthuri ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Nĩ ngamũria kana hihi harĩ kĩrumi kĩngĩtigwo haha, kana harĩ mũndũ ũngĩtiga kĩrumi nĩ ũndũ wa ndeto ta ĩno. Mũthenya wa rũciũ tũkanjia horo wa irumi, no haha nĩ ndĩrona mũndũ angĩtiga kĩrumi nĩ makĩhota gũkorwo gĩkĩnyita mũndũ. Thaa ĩmwe na ndagĩka 39 rĩu tũigue rũrũ rwĩ ruothe rwĩtagwo nĩ Ngai wa Ngai ciothe. Na rũgĩthiĩ nĩ ũrenda ciringi mirioni 1 wĩ wika ĩtakũgayanwo nĩ ũmũthĩ, tondũ twatigaria thikũ 12 nĩ wega ũmũthĩ mũndũ ũmwe akorwo agĩtobora, na nĩwe no ngĩtobora na mirioni 1 nĩ njũĩ nĩ ũgũtũra ũririkanaga Inoro. Oya thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236*2# mũndũ ũmwe nĩwe ngwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, na angĩkorwo nĩ ũkiuma handũ hatarĩ haraihu mũno nĩ ngũcoka ningĩ ndĩmũcerere nĩgetha ngorwo ngĩmuona. Good morning Inoro FM. Wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene, wengai mũnene waita ndagũthathaiya, wengai ũtahotagwo mũnene wanene, wengai wangai ciothe ndagũthathaiya, wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene, wengai wa mũtosha ciranĩro nĩ ũhingagia, werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ, ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima, wĩ Ngai ũtaugũkagwo, ciranĩro nĩ ũhingagia, werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ,
ma wĩ ngai wa ngai ciothe wĩ ngai wa ciĩranĩro na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ndakwĩnyihĩria muthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo na mũgeni kuma thaa igĩrĩ nĩ mũgeni wa kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility na nĩkĩo nĩ ndĩrenda gũthiĩ ngĩkũmenyithagia ndeto njega mũno ĩgiĩ Sifao Mobility na nĩ agũkorwo agĩkũmenyithia makĩria. Sifao Mobility nĩo athondeki na endia a ngari mĩthemba mĩingĩ, no ngari ĩmwe yao iria cia hinya mũno ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari andũ arĩa aingĩ makoragwo na hardware na mũndũ wĩna biacara ĩrabatara gũkua indo nyingĩ nginya biacara cia mboga arĩa marĩmaga biũ. In fact ũngĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Maũndũ nĩ Merĩ kũrĩa Laikipia, kũrĩa Thuri kũrĩa mwena wa Rumuruti ta Mũrĩgĩ na arĩa angĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ngari ĩngĩtiga no Toyota Hilux. Ĩno nĩ ngari yakĩirwo Kenya nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra gĩ Kenya. No na Kamau wa Lanet nĩ akoragwo agĩthondeka irio cia ngui, agakorwo nĩ arendia cumbĩ, nĩ arĩ Toyota Hilux ĩyo na yana ngua maita maingĩ mũno, yake nĩ double cab, gũtiramakania kana nĩ double cab kana nĩ single cab. Rĩu Toyota Hilux rĩ mena Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩene Toyota Hilux na mawega ma gũkorwo haha nĩ maingĩ na nĩ gũkorwo kĩmamenya thutha wa ndagĩka ta 10 na kĩndũ, tondũ mũtaaramu kana mũndũ ũmwe wa kuma kũrĩa kwa Hilux nĩ agũkorwo agĩũka tũtarĩrie. No mbere nene rĩ ta wĩyandĩkithie tondũ wĩna mũnyaka mũno. Oya thimũ yaku ũthi harĩ hoc.sifaomobility.co.ke kana ũhũre 51944 hash. Weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia, weyandĩkithie ũcoke weterere ithaa rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mawega ma Toyota Hilux kana Hilux Owners Club. Ningĩ rĩ nĩ ihinda rĩega mũno, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wendo na kũrĩ mũndũ ũroraga nyũmba yake akamĩmena tondũ nyũmba ĩyo ũrĩa ĩgitĩtwo. Na niĩ nĩ njũĩ mũno makĩria nĩgetha ũgite nyũmba ũrabatara maũndũ merĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ bundi mwega biũ. Warĩkania na bundi mwega, korwo na mabati mega. Nĩ mabati marĩkũ ũĩ mega mũno? Kũrĩ ũngiuga nĩ maya na maya mangĩ, no mabati marĩa makĩtwo ma gũikara ihinda iraya, mabati atĩ wona wagita namo nĩ ũrĩonaga nyũmba ĩyo ũkamĩenda. Mabati maya metagwo Kidani Mabati. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia mabati maku, kana ona ũngĩkorwo wĩna mwako ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ ũrĩendaga kũrora nyũmba yaku ũguo ũkamĩenda, tondũ kaingĩ tugaga nyũmba nĩ roof, gũra mabati ma Kidani. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ mabati maya nĩ maikaraga ihinda iraya no kũreherwo nginya harĩ ũrĩ Kenya yothe. Ona ũngĩkorwo nĩ wendagia mabati ma Kidani nĩ njũĩ nĩ marĩa mega mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Dave nĩwe Ndwacu arĩ harĩa mwena wa Kangĩma. Iga mabati ma Kidani ongoro ndũrĩ namo. Namba yao nĩ 0709118300 0709118300 nĩguo ũkorwo ũkĩreherwo mabati ma Kidani nĩ andũ a Kidani o harĩa hothe ũrĩ. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Tiwajuria namba ya Kidani ya mabati nĩ ĩrĩkũ? Reke ngũcokerere namba ya Kidani. We ũkoragwo ũigĩte mabati kana wĩna hardware kana nĩ wendagia mabati, namba yao nĩ 0709118300. Ĩno nĩyo namba ya Kidani, na Kidani nĩ athondeki arĩa ega mũno a mabati thĩinĩ wa Kenya, arĩa marenda wonage mjengo waku ĩrĩ nyũmba ya gũikara, ĩrĩ nyũmba ya ng'ombe, ĩrĩ nyũmba ya mbũri, ĩrĩ nyũmba ya ngũrwe, ĩrĩ nyũmba ya ngũkũ, kana nyũmba yothe. Mabati nĩ Kidani tondũ mena mabati mĩthemba yothe.
riu ungikorwo kwanja riu wiguku Nairobi ni nyumba iria riu cia gĩ-style marĩ ona mabati maya ndeke kenagĩrĩra mũjengo waku, kenagĩrĩra nyũmba yaku na mabati maya ma kidani. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwenda kĩrĩa kĩothe kĩho, na niĩ ndĩrenda wende nyũmba yaku na mabati ma kidani, na namba yao nĩ 0709118300 na weka ũguo nĩ njũĩ nĩ ũrĩririkanaga kai kũrĩ mabati itakoragwo ngĩmenya na mabati maya mekuo. Good morning. Ũhoro wa Toyota Hilux nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ gũtirĩ ngari thĩinĩ wa Kenya ĩrĩ resale value nene ta ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Kũrĩ mũndũ ũngĩgũra Toyota Hilux na ũrĩa wamĩgũra ona ũgũre nĩ second hand ĩkorwo nĩguo kamĩendia, no ngari ici ingĩ gũtingĩhanĩka ta ũguo. Rĩu Toyota Hilux nĩ ĩkoragwo ĩrĩ double cab na single cab. Toyota Hilux nĩ ĩkoragwo ĩrĩ 4WD kana 2WD kũringana na harĩa ũrĩ. Toyota Hilux ĩkoragwo ĩthondeketwo na ĩkendio nĩ andũ metagwo Sifau Mobility. No rĩrĩ, no ũkorwo na wagũra kuma kũrĩ mũndũ ĩrĩ second hand, na no ngari ĩno ya Toyota Hilux ona ndũnagũra ĩrĩ second hand nĩ kũ import kuma na nja. Ĩno ndĩnagirie korwo nĩ Toyota Hilux. Tarĩu njĩrĩgĩte kũgera harĩa mwena wa Kabati, ndĩrakora Hilux cigĩtwo hau iria ikuaga mĩrigo, kana ngari iria ikuaga mĩrigo. Harĩ ngari iria ndĩronire ithano ciothe irarĩ Hilux, tondũ ene nĩ moĩ. Rĩu we ũngĩkorwo wĩna Hilux rĩ, ndũreke nyambe ngwĩre atĩ no ũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo HOC, Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu gĩa gũkũngũĩra, gĩa gũkenerera, na waingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ hena mawega maingĩ mũno, tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ mũrĩendagĩrio cuma na thogora wa thĩ mũno, thogora mũhũre ithenwa na mawega mangĩ maingĩ. Na tondũ twĩna mũtaaramu wa Toyota Hilux ithaa rĩrĩ rĩroka, reke twambe tũtigane na ndeto ĩyo, twambe ithuothe bũrũri-inĩ harĩa tũrĩ tuge nĩma nĩ gũkena. Ithuothe tũroiga nĩ gũkena. No by the way ona tũkiuga nĩ gũkena, kũrĩ andũ maroiga nĩ kũrĩra mararĩra, na mũno makĩria ndeto imwe igakorwo ikĩrigithia. Nĩ harĩ ndeto ĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Bomet. Bomet nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũratwarirwo thibitarĩ ĩmwe ĩtagwo Chemana Health Center kũrĩa Bomet East. Wona atwarwo kũu, kũratuĩka hĩndĩ ĩno arakoragwo agĩthũrimwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ aranyitirwo kĩa hinya. Ĩno nĩ ndeto nditũ mũno, agatuĩka nĩ aranyitirwo kĩa hinya. Na rĩu atuĩka nĩ aranyitirwo kĩa hinya, aroywo ningĩ o hĩndĩ ĩyo aratwarwo thibitarĩ ĩngĩ nene ĩrĩ oro kũu mwena wa Bomet, na arakorwo nĩ aheo mwana na njĩra njega, ĩtagwo Logisa County Referral Hospital. Rĩu mũndũ mũmũnyiti kana ũrĩa watuĩkire, tondũ nĩ gũtuĩka kũratuĩka nĩ mũmũnyitire, nĩ atuĩkire nĩ anyitwo nĩ birithi na nĩ amba kũrekererio na bodi. Rĩu ma MCA ma kũrĩa mwena wa Bomet nĩ maugĩte ndeto ĩno nĩ kwenda kũrũmĩrĩrwo wega mũno, nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo nĩ gũkinya harĩa ho. Na njũrie kũrĩ hĩndĩ gwatuĩka azima mani kũrĩ ndagĩtarĩ ũnyitaga andũ ũguo, ndiũĩ ona ndingĩririkana ũrĩa etagwo. No ndagĩtarĩ no akorwo nĩ agũkinya hau bũrũri witũ na mũnjĩre bũrũri ũyũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Na tondũ ndikwenda maũndũ marĩa moru, reke tuge nĩ gũkena. Na tũkĩina rũrũ rwa Gĩkũyũ rwa nĩ gũkena, ngathĩti ciothe ciĩna ũhoro wa Sifuna. Na Mũhĩa wa Maina nĩ aramenyithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna nĩ arekereria ndũmĩrĩri ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ: kũrũmĩrĩra mũthenya wa ira na messages kana ndũmĩrĩri iria ndĩrakorirwo ngĩamũkĩra nyingĩ mũno cia kũnyũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko. Rĩu mahinda mothe kuma rĩu nĩ agũkorwo kana Sifuna ũrĩa ũrarĩ Mimi ndiye Sifuna, Secretary General wa kĩama kĩa ODM, nĩ agũkorwo akĩarĩria bũrũri. Nĩ tũkwenda kũmenya rĩu ndeto ĩno ĩgũthiĩ atĩa. Rĩu nĩ ngwĩhoka nĩ cianjĩrĩria gũikaikania
na itainaikania muno tondu ni gukena rekenie na ni nyambe ngumenyithie ro ringi uhoro wigie ngari ya Toyota Hilux. Toyota Hilux ti pickup ya kawaida. Ni kuri pickup wingi ungirora wone ni ya kawaida no ti ino tondu nduri hindi ukona Hilux iria tungiuga ati ni Jarope ni gakari kainainu muno kana andu agwitu Muranga kuria kangi mamageta Kawangura ndungiona Hilux Wangura tondu Hilux ni ngari iria ya iguru muno ungigomana nayo mithemba-ini ino ya pickup. Iri double cab kana single cab. Ni ndenda wiyandikithie hari kiama kia ene Toyota nikio gitagwo Hilux Owners Club nigetha ringi wahota gukorwo ukiamukira mawega maria tugukorwo tukiigua riu ihinda riothe kuma riu na ni mawega maingi. Ukwiyandikithia atia? Oya thimu yaku uthii haria HOC ukuhinya HOC iguo ni kuga Hilux Owners Club hoc.sifaumobility.co.ke kana ona no uhure tori uhuraga thimu riu hau ukuhura 51944 wona weka uguo maundu makiingirana. Ithaa ringi ni ithaa rigukorwo ririhire ithaa tugukorwo tukimenya uhoro wigie ngari ya Toyota Hilux. Riu ciatigara ndagika 5 cihande thaa 2 nitakuonania riu ciatigara mathaa meri marugamu. Nie ta mucwe bururi wothe ukiguaga jitanire ciringi milioni 1 hari mundu umwe na iciti kugayanio ni mundu umwe ugutobora aririkanage na twatigaria thiko 2 thiko 20 twatigaria thiko 12 peke yake umuthi wiho. In fact ona ni thiko 11 tondu tukarikia mweri 23. Riu kioe thimu yaku hinye *236*2# o ithuothe bururi wothe haria turi tukiugaga ta Ruth wa Moyo nima negokena. No dena mamwa bereria wa wero yo danogagio ndenie yo ego gakiatea. No dena mamwa bereria wa wero yo danogagio ndenie nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga. Man
nĩ ihinda rĩega rĩa gũkena. By the way, nĩ ihinda rĩega rĩa gũkena tondũ nĩ ihinda rĩa wendo, nĩ mweri wa wendo, na mũthenya wa wendo nĩ mũthenya wa okay. Good morning. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe nake kuuga nĩ gũkena nĩ gũkena. Nĩ harĩ mũthuri ndĩreteire mbia mũthenya wa ira, no ahĩtĩtie mũthenya wa iyo. Ndamwĩtĩra aranjĩra atwarĩte kana ka mwarĩ thibitarĩ, ngĩũria na arĩ korwo nĩ toyũ wamũkĩra mirioni. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩ nake ndĩreteire kũrĩa mwena wa Moro akanjĩra rĩu rĩ nĩ ngiri 200 no nĩ akũnengera mũthuri imwe tondũ ka pro box karĩa mũthuri arĩmagia nako nĩ gathũku na harĩ korwo nĩ toyũ amũkĩre mirioni. Mũthuri endie karĩ agũre kangĩ matobore. Nĩkĩo njugire ũmũthĩ ndĩretĩra mũndũ ũmwe ciringi mirioni 1 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Na tondũ nĩ ithaa rĩngĩ tondũ rĩu nĩ thaa igĩrĩ oya thimũ yaku nĩ *236*2# wĩre Ngai akũne mirioni 1 irĩ baribari. Inoro Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana ngũmenyithie mohoro mamwe ma marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa mwako wa barabara ya rami ya kuma Ndaragwa gũthiĩ Urũkũ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria. Nĩ barabara ĩranyitithania matũra ma Ndaragwa, Gamini, Mwangaza na Urũkũ na kwerekera nginyagia kũrĩa mwena wa Laikipia. Aikari makiuga nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya ũkui, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩwe George Gachagua aroiga itua rĩake rĩa kũrũgama na thirikari nĩrĩo rĩhotithĩtie tabarĩra ĩyo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ona thengia ya barabara ĩno ya kilomita 17 kũnyitithania matũra maya ma Gamini, Mwangaza na Urũkũ no ĩhũthĩkaga kũnyitithania kaunti cia Nyandarua na Laikipia. Rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũmĩkĩra rami, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari magĩtarĩria ũrĩa mekũgunĩka. Barabara ĩno nĩ njega, ona ndingiuma handũ ara Urũkũ ndirĩ ciĩga ciakwa ingĩkorwo ina thĩna nĩ tondũ barabara nĩ njega mũno. Nĩ tũracokeria mũhecimiwa witũ ngatho nĩ tondũ barabara ĩno nĩ gũtũteithia. Gũtirĩ kĩndũ gĩkorĩra mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ũkarwarĩra na gũkwage gwa kũgera, na andũ a nduthi ciao nĩ irehotaga kũruta wĩra itagũthũkana. Marateta makiuga nĩ matangĩkĩte kũigana amu ona matũraga meragĩrwo no ciĩranĩro ici ikaga kũhinga. Barabara ĩno nĩ tũrĩte kuma rĩrĩa twarĩ anini tondũ niĩ njiarĩirwo itũra rĩrĩ. Barabara ĩno ndĩrĩ mũndũ ũrĩ watũthondekera, kinya gwĩkĩrwo maramu andũ marakoretwo makiunĩkangĩra njĩra ĩno, atumia makagũaga gũkũ magĩtwarwo nginya kũgĩa ciana, andũ a nduthi nao matũraga kĩrĩro, matũraga ngarasi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra ĩno augĩte ekwĩgiritania na thirikari nĩguo ahote gũtahĩra mũingĩ wa Ndaragwa tabarĩra nyingĩ. Rekei nyite thirikari mũkono nigetha na ithuĩ nĩ maendeleo marĩkũ. Harĩ mũndũ ũranjũririe atĩ nĩ taxi itũ Ndaragwa ĩranjirie kũrĩha taxi rĩrĩa njiji araingĩrire mbunge, rĩrĩ tũragĩrĩhaga yaga gwĩkĩrwo tene nĩkĩ? Rami ndĩrĩagwo andũ aitũ, mbeca ici itikũnyiha cia gũthiĩ Ndaragwa, rĩu tũtikũgĩa nginya na thitĩnji cia Nairobi na gũkũ. No amenereirie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari akiuga wa bata nĩ mũingĩ ũgunĩke amu wega na ũru wa atongoria rĩa athure ũgekĩrwo kĩgeri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. O ũguo Nyanza maronire nĩ maikarĩte mũno matarĩ maendeleo-inĩ maracoka thirikari-inĩ. Rekei ona ithuĩ twĩre thirikari nĩ reka we tondũ ingĩenda mũng'ane ũmũthĩ ũtukũ ngũka haha nume president ndĩmwĩte Kasonko ndĩmwĩte Thakayo ndaigua retwo nginya gĩthĩnji rĩu ndamũruma rĩ twateithĩka nakĩ. Ngiribote Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari a gĩcigo mbunge kĩa Likoni kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ maroria aciari gũtara ciana ciao nĩguo itikae gwĩkuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho makĩaria itũra-inĩ rĩa Shikadabu moigĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciongererekete mũno kumana na mũtugo wa aciari amwe kũhithagĩrĩra nyanake iria iratabania wĩkinaĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi
nake agatuharĩrĩria riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni rĩu maigĩte aciari no mangĩnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ na njĩra ya kwaria na kũhe mũtaro ciana ciao. Makĩaria mwena wa Shikadambu, aikari aya moigĩte ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kũhagũka mwena ũcio. Thĩinĩ wa marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Kamande wa Kariuki kana KK nĩguo njũĩkaine gũkũ. Kwaria ma ũgitĩri gũkũ rĩ nĩ mũhagũku mũno makĩria, gwakorwo andũ maikaraga na wagagu ta gũthiĩ ũguo kĩhũa-inĩ kana no rĩu mahĩtia marĩa makoragwo meho marĩa matũmaga nyanake cigakorwo ciĩna hinya rĩ nĩ tondũ ona cianyitwo rĩ aciari ao mathiaga borithi makaruta mbeca. Mũthigari angĩtio ona okorwo nĩ 100,000 nĩ maheagwo mbeca makarekeria nyanake ici. Kahinda-inĩ kau mathiĩte na mbere na kuuga wagi wa mawĩra nĩguo ũtũmĩte ciana nyingĩ ciĩingĩranie na ciĩko cia wĩkinaĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Likoni. Niĩ nĩ njikarĩte na ciana ngona ciana ici nĩ irenda mathomo no mbeca gũtirĩ. Ciana nĩ irenda gũkorwo irĩ na discipline njega no mbeca gũtirĩ. No inyuĩ ingĩhoya serikali tũteithie aciari a Likoni nĩ tondũ Likoni mbeca gũtirĩ, nĩ tondũ mawĩra na gũtirĩ wĩra na gũtirĩ maũndũ maingĩ. Rĩu ciana nacio ikona handũ ha gũikara ihũtie ikona kabaika ikaiye. Rĩu nĩ ingĩhoya tunyitane. Oho moigĩte igũrũ rĩgiĩ watho wa kũratha na kũraga matingĩũnyita mbaru kuona wahota kũhutia ona ciana iria itakuruhanĩtio na wĩkinaĩ. Niĩ ndingĩhoya tondũ niĩ ona ndĩ na mwana wakwa ndingĩenda mwana oragwo. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ borithi manyita mwana matige kũmũrekereria mamũhe discipline. Wona mwana waku nĩ anjia gũcenjia mĩtugo we mwenyewe ũkorwo wĩ security ya mbere. Make sure nĩ wamenya mwana ũcio atinda kũ arara atĩa okorwo ndanoka mũciĩ araire kũ. Angĩtuĩka handũ hakinya atĩ nĩ agĩtororokia ona nginya nĩ atuĩka wa kũragana kana gũthiĩ kũnyita andũ ũtukũ rĩ anyitwo rĩ tiga gũthiĩ kũmũtetera, reke aheo discipline ĩrĩa ĩmwagĩrĩire tondũ discipline nĩyo ĩcenjagia mwana. No wathiĩ kũmũtetera ithuĩ nĩ ithuĩ tũracangĩra kĩ? Tũracangĩra uhalifu Likoni. Mwana anyitwo eka ũru reke aheo discipline ĩrĩa ĩmwagĩrĩire no ndingiuga oragwo. Rĩu makũratha arĩa marĩho na arĩa matarĩho. Kũratha makũratha maho na arĩa matarĩho kũringana na hiyo ũcio maraheirwo. No ingiuga the best thing rĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nyanake cikorwo ihote kũnyitwo na aciari no mamenye atĩ wona wabuata mwana waku kũrĩa ũgaikio thĩinĩ we mwenyewe na mwana ũcio waku hau hakorwo hega mũno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na mũingĩ wa Bangladesh ũraroka irebe-inĩ ũmũthĩ gũthura thirikari njerũ. Ithurano icio nĩcio cia mbere gũtabanio thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yacacire mwaka wa 2024 na magĩcũngĩrĩra kũhamũrithio gwa Prime Minister mũtumia ti Sheikh Hasina. Andũ matanyihĩire 400 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo thutha wa Hasina gwatha borithi matharĩkĩre arũrũngani. Ĩndĩ mũtongoria ũcio wa tene nĩ akoretwo akĩregana na mahĩtia macio na rĩu kĩama gĩake kĩa Awami League nĩ kĩhotometio kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo ya ũmũthĩ. Hĩtahĩtano nene nĩ gatagatĩ ga ciama cia BNP na Jamaat Islami iria ciombirwo kumana na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa thogore-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Onjoria meroni kuma thoko ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maugĩte thogora wambatĩrĩte kuma na thabarĩ ndaya kũrĩa maramagĩra. Magĩtongorio nĩ John Mwangi maugĩte amwe maramagĩra kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na angĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Nĩ ndeto icũngĩire ona agũri gũkorwo makĩrika mũhuko makĩria kuongerera mbeca iria maragũra itunda rĩa melon. Meloni ina thina muno kuonekana tondu nayo haria yonekana igakorwo ina competition muno. Ihinda tarĩrĩ tukoragwo tukiendia meloni ya kũrĩa gwĩtagwo Mwingi Kitui County tondu makoragwo marimĩte meloni ya mbura, no rita rĩrĩ gũtinaura. Meloni ĩrĩa na kũu mũgũnda ĩrahianga mũno nĩ riũa. Rĩu meloni ĩrarutwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Elgeyo Marakwet na kũrĩa gwĩtagwo TZD. Harĩa yonekana tũrendia na thogora wa 40
kinya 45 per kilo na ĩrarĩo mũno tondũ kwĩna kariũa. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a cukari hamwe na Ncitemi nĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana kuma matũra matiganĩte bũrũri-inĩ nginya gũkũ Nairobi. Matanyĩte kũrũrũngana wa kerĩ kiumia gĩũkĩte magĩteta kuma na kwaga gũkinyanĩrio kwa watho wa cukari. Magĩtongorio nĩ Charles Atiang'a augĩte arĩmi a kambuni ya Sony Sugar maretia thirĩ wa ciringi mirioni 126 nao Azoya Sugar ciringi mirioni 250. Nobody is trying to address the plight of the farmers and the workers. The government is silent and have gone in hiding, and that is why all the three farmers umbrella bodies, we are marching into Nairobi on Tuesday to put our case direct to the office of the president. Atiang'a augĩte wona thirikari yaga kũigua kĩrĩro kĩao kwa gũkorwo na ũnyihu wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ. The only challenge that we are foreseeing is a lack of cane. Our concern today is that there is need for full implementation of the Sugar Act, and the Sugar Act has a provision of 40% for cane development. That 40% which has been recovered is still piled up with the Kenya Sugar Board. Not even a single cent has been dispatched to ensure this cane development. So in a short while, we are estimating that there will be shortage of cane. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya insurance ya CIC nĩ ĩtanyĩtwo kuongerera ũtonga wao na ciringi bilioni 1 na milioni 800 thutha wa kwendia mũgũnda wa eka 50 hakuhĩ na Tatu City kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na eka ingĩ 100 thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Kũringana na Patrick Nyaga mũrũgamĩrĩri mũnene wa CIC, ikinya rĩu rĩtanyĩtwo kũhũra njeki na kũgacĩrithia motungata thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Na macio motungata kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ndaigĩtega tukakare kanini takoro tendia mũgate na iria gakarai. Ndaigĩtega tukakare kanini takoro tendia kanyoi kaneru gakarai. Ahora nagana maisha kenda gũkuai wakio ingĩtua gũtara kũrĩa ndanathiĩra kũmwandũ aitũ nĩ kũritũ ta makiure wakio ingĩtua gũtara kũrĩa ndanathiĩra kũmwandũ aitũ nĩ kũritũ ta makiure ndaigĩtega tukakare kanini takoro endia mũgate na iria gakarai ndaigĩtega tukakare kanini takoro endia kanyoi kaneru gakarai. Uyu nĩ Kamande wakĩo yagĩtwĩra gũtirĩ handũ ũtangĩanjia na ndũkende gũkorwo ũkĩanjia kũndũ kũnene kĩrĩa wĩna kĩo korwo ũkĩanjia nakĩo na nĩkĩo aratwĩra we nĩaigĩte gatuga kanini kahana gakoro atĩ endia tu kanyoi kanderu gakara no mũico nĩ atoborire. Good morning, nĩ ngoretwo ngĩkwĩra na nĩ ngwĩrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũtoka. Ngakwĩra mũtoka tondũ nĩ harĩ mũtoka wa mwanya. Mũtoka ũyũ wĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari ya mwanya na rĩu reke ndige kwaria ũhoro wayo tondũ twĩna mũndũ ũmwe kuma gwa Sifau Mobility atwĩre ũhoro wa mũtoka ũyũ wa Toyota. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno rũcinĩ thengio. Yes. Reke ngeithie mũthikĩrĩria o harĩa arĩ hamarĩtwa Njĩta Mũcai na ngo extendere ngeithi kuma kambuni ya Sifau Mobility ĩrĩa ĩroĩkaine kahinda kangĩ ta Toyota Kenya, no nĩ ũndũ wa mĩaramano ya kĩbiacara ĩgĩcenjia rĩtwa nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩrĩu ĩtwo Sifau Mobility na nĩ ithuĩ endia a ngari ya wĩra njorua ĩtagwo Toyota Hilux. Rĩu rĩ watwĩra wĩtagwo Mũcai ona tũtanagĩtinda tũkĩmenya ũhoro wa Toyota, ithuĩ tũmĩtaga Hilux, ndaigua ũkĩmĩta Hilux na no wega. Kwanyu nĩ kũ Mũcai? Reke njuge gwitũ nĩ Kiambu Kavete na kũrĩa wodi ya Gĩtarũ. Kwanyu nĩ Gĩtarũ?
Ĩni. Nĩ wega muno mũndũ gwĩtwo Mũcai. Ta tũhe ũhoro wa ngari ya Toyota Hilux. We rĩu ũtakũmĩhaka maguta ũrĩo miũĩ we. Gwa kahinda kanini karĩa ngoretwo na ngari ĩyo, nguhe ũhoro wa mĩaka kĩndũ 16 rĩu. Ngari ya Toyota Hilux nĩ ngari ĩhũranĩire, nĩ ngari yũĩkaine, na nĩ ngari ĩkoretwo kuo ĩna ũmĩrĩru wa kĩwĩra, na njuge wa mbere ahũthĩri, atwarithia na andũ arĩa megwatĩire ngari ĩyo yao kĩene nĩ mateithĩtie gũbanga maũndũ mao ma kĩmũtũrĩre ma kĩwĩra na makĩrĩria nĩ ũndũ wa ũmĩrĩru wa ngari ĩyo atĩ ona yakũra ndĩthiraga. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ, ngari ya Toyota ũngĩmĩrũmbũiya ndũrĩ hĩndĩ ĩgakũrũgamia kana ĩkũrarie gĩthaka. Wa gatatũ, ngari ya Toyota ndĩnyuaga maguta mũno, koguo no nginya gũbacĩrĩra kĩmũhuko na wamĩhe indo iria ciagĩrĩire, wagũra indo iria ciagĩrĩire gwitũ cuma iria ciagĩrĩire ũgekĩra, ngari ĩyo nĩ ũgũtũra nayo ya guoko gwaku na ũnengere mũndũ ũngĩ ahũthĩre. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ngari ĩyo nĩ ũgũtũra nayo ya guoko gwaku na ũnengere mũndũ ũngĩ ahũthĩre. Good morning, thaa 2:15. Rĩu tũkĩanjia ũhoro wa Toyota Hilux, niĩ reke ngũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ atĩ ndĩna ciringi mirioni 1 na yatigaria ithaa rĩmwe tu na nuthu karangwĩtĩre. Na tondũ ndigwĩtĩra ũtageretie rĩ, ndũkĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236*2# ngĩkwĩraga rĩu twatigaria thikũ 11 tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia, na ngũmenyithie kũgeria ti kuga atĩ nĩ ũkũhotana mirioni ĩno, no njokie ngatho na ngene mũno ngĩigua rĩu nĩ ndetĩra mũhotani, na nĩ ngũkena mũno ngĩmwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩigua nĩ *236*2# tũgĩthiĩ na mbere rĩu kũmenya ũhoro wĩgiĩ Toyota Hilux. Nĩ kũrĩ double cab na single cab? Nĩ kũrĩ. Ngari icio ya Toyota Hilux nĩ kũrĩ ya magũrũ merĩ na nĩ kũrĩ ya magũrũ mana. Ciothe nĩ cia magũrũ mana. Magũrũ merĩ nĩ kuga atĩa? Reke ngũhe na mũheano ta mũndũ ũrĩa ũgucagia mkokoteni. Angĩgucia wiki ĩyo nĩ magũrũ merĩ. Angĩgucia na atindĩkĩrwo, macio nĩ magũrũ mana. Tondũ erĩ makoragwo na mũrigo hau gatagatĩ, gũtirĩ ũragucia na ndũngĩmenya kana nĩ ũragucia mũno kana nĩ ũratindĩka mũno. Nĩguo. Rĩu kaingĩ ngari cia Toyota ũrĩa ikoragwo ithondeketwo, ĩno ya magũrũ merĩ nĩyo twĩtaga two wheel drive, nĩ kuo mũno na andũ nĩ mamĩendete mũno, na nĩ ihanaine nayo ya 4x4. No ciakĩra hau, he mũndũ ugaga ndirenda ngari ya gũkua mĩrigo, ndirenda ya gũkua mĩrigo na ya gwĩkua. Hihi ũngĩkorwo na andũ 5 na nĩwenda gũkua mũrigo tani ĩmwe, ũhũthagĩra ngari ya double cab. Ũngĩkwenda gũkua mũrigo wa tani 1.5, ũkũhũthĩra ngari ya single cab. Yes. Kũringana na wĩra waku kana kũrĩa ũrutagĩra wĩra waku, nĩ gũkorwo na ngari ya two wheel drive kaingĩ arĩa marutaga mawĩra ma gũkua mĩrigo, na heane kwa mũhiano ta andũ a mĩraa, tondũ kaingĩ nĩ kumĩrĩrio maumagĩrĩrio matithiaga kũndũ thĩiniĩ, nĩo mahũthagĩra ngari icio kaingĩ mũno cia two wheel drive, kana andũ a mahardware, andũ a gũkua maavocado gũkũ Gatanga, kana arĩmi a mboga, andũ a nyanya. Kũrĩa Rũitũ gwitũ nĩ gũkora mũndũ ũrarĩma cereals agatwara Mombatha na gĩtũngũrũ, acio nĩo mahũthagĩra ngari icio cia two wheel. No mũndũ wa 4x4 nĩ mũndũ ũkoragwo kũrĩa thĩiniĩ ngano-inĩ, kana mũndũ wĩ mĩgũnda-inĩ kũndũ, no nginya riumĩra ng'ongo na akorwo na mũrigo, na ngari ĩyo nĩ ĩkoragwo na ũmĩrĩru na hinya kũringana na ũrĩa ĩthondeketwo wa gũkua mĩrigo na kumĩria ĩtekũritũhĩrwo na ĩtekũgũmĩrwo nĩ bara. Nĩ harĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũrĩgĩ, na Mũrĩgĩ akoragwo kũrĩa mwena wa Rumuruti na tonyaga na kũu thĩinĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ akoragwo nayo ĩyo Hilux ya double cab na nĩ 4WD. Harĩ mũrata wakwa ũngĩ wĩtagwo Kamau akoragwo harĩa mwena wa Raneti, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ athondeka irio cia ngui, koguo nĩ atwaraga na kũu thĩinĩ na cumbĩ na kũu thĩinĩ. Anyway, andũ maugaga atĩ Toyota ĩthondekeirwo Kenya, na tondũ nĩ Toyota angĩ makauga ĩthondekeirwo Japani, hathiaga atĩa? Nĩguo na tiguo. Nĩguo nĩkĩ? Tondũ ta rĩu ngari ĩrĩa ũngĩenda nĩ C4 Mobility, ĩyo ngari ĩthondekagĩrwo Kenya. Twakagira kũrĩa Mombatha kũndũ gwĩtagwo AVA, tũgacoka tũkamĩrehe Nairobi, ngari njake tũgakwenderia. No mũndũ ũrĩa ũkĩrutĩte ngari na nja ya mũtumba ĩkĩrĩ hũthĩre kũndũ kũngĩ akarehe, ĩyo nĩ ngari ya kuma na nja. Na kaingĩ nĩ wonaga ciuma either South Africa kana kũrĩa Thailand. Othe no ijũ tondũ nĩ Hilux na nĩ Toyota. Okay. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretwo
Hilux Owners Club HOC ndikwira andu horo wayo naona ndiramenya wega ina tondu wi hona niwe mwene ri tatwire riu mundu wina Hilux hariu mahinda-ini maya. Mundu wothe wina Hilux, muhuthiri, mutwarithia kana mwene, uyu ni mubango wa mwanya urehetwo ni kambuni ya Safe Mobility wina itanya ria kuhe gitio na kunyita mbaru ene Toyota bururi-ini wa Kenya. Yes, riu ri harathi atia, in fact ni tuge ta riu ndina ngari ya Hilux na ni andu aingi menayo tondu ungithie kundu kuingi nginya tauni-ini ni ukuikora mundu arateithika atia riu harathi atia wa mbere. Wa mbere haha hena kiama na kiama giki nikio reta HOC kana na githungu tukagita Hilux Owners Club. Kiama giki turahe kanya na tugekira hinya ni undu wa andu magiko hi na morito makiruta mawira mao makihuthira ngari no ya Toyota Hilux. Turenda mamenyane na andu aria angi na ni undu wa ngari no kwihokeka na hinya wa kuruta wira. Riu turenda makorwo me hamwe tumaregister me kiama-ini nigetha me kiama-ini tuhote kumateithia na hihi tuhote gutwarana nao thabarĩ ĩno ya kũiga ngari tondu tutirenda mamiendie narua tũrĩkanĩre ngari ĩno mekũmĩhũthĩra na mamine mũndũ ũngĩ. Yes. Ĩni. Rĩu nĩguo nĩ mũrenda mamenyane na maingĩre thĩinĩ wa kĩama. Nĩguo. Haya nĩgetha tarĩu tondu harĩ mũndũ ũrakũigua nena Hilux na nĩ arenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩama rĩ kiene Hilux nĩ ta in fact ndĩreciria nĩ ta kĩama kĩa andũ arĩa mũndũ ũthakaga ngobu mundu ndokiwe ngovu na kibatarania kuu aca kiene Hilux na kyo akuingira ate kiama giki ri nyambe njuge gutiri kindu kirarihio mundu raingira hatari marihi ona mariko na mundu agakwire ate hena kindu kirarihwo na kiama giki ti kia andu aria magurite ngari kuria Safe Mobility ni mundu wothe wina Hilux ona ikorwo wendeirio ni mundu hihi ya guku nguru agaikwenderia na ni Hilux ona yo wa kiama giki aiko gurite ngari Safe Mobility wa kiama giki aiko ngari yaku ni ananja iria twita cia mutumba ona yo wa kiama giki no ni undu wa kwiyandikithia na nigetha tukumenye ri ni maundu mahuthu muno turabatara kuma kuri we to turabatara ritwa riaku namba yaku ya givandi kuria uri na logbook ya ngari tondu iyo niyo ina VIN number ya ngari. VIN number ni kumanisha ina chassis number na ina details ya ngari nigetha tu identify nawe na tukuhe namba yaku iri ikoragwo ya kiama kiu. Ini good. Aya riu ni ndatua ni ndaingira thiini wa kiama giki nguteithika naki kiama giki watuika no waingira na twakuhe namba yaku iri ikoragwo ifairo yaku kiama-ini kiu hena motungata na hena mawega uri koragwo namo no ri heagwo tondu hingo ciothe woka kuri ithui kana wacerera office imwe itu kana hari uri twenda guka gukuona ni turi kuheaga maundu mega tunyitane na kambuni ya Total kana ta Amref wa mbere ukwa mavara-ini ni tuguku extendera kuria kwa AA mwako maikuhe kindu gitagwo road rescue kana hihi ugoka gwakirorwo ni kikiuru ugathondekerwo ngari na ugatuika wa guthie na marihi manini gukira urio ungiingira muhuko waku utare mumemba. Aya atokera hau ni tuge ndina Hilux na ni yakwa mahare ya Kabati kana ni yakwa mahare ya Kijabe haguthie ate hau ni hega ndukamake we mumemba wa kiama giki urihuraga namba na nitugukuhe namba iri urihuraga to identify namba yaku tukamenya uno wa fairo itu na no wa kiama gitu na ni mumemba witu iyo ni mumemba mumemba tugatuma andu ai moke hau kugituika ngari ndingithondekekera hau igakuo igatwarwo garage ira i hakuhi kana guku Nairobi kana mwena ucio wa guthi Naikuru kuringana na hari uri na ugatuika wa guteithika kugikorwo ni wa gurara kungiukondu kono wa gurara hau niho turarehe Amref nigakwo kurugamirira nigakwo guteithia na marihi matari manene tondu ti undu gugivangite ucio ni undu umwe ati yakwa manga korwo ni royo na ngarihio marihi mathi na ninyu munacugurika kumenya andu ai haria mari ucio wothe ni wira witu wa ku make sure we ati hena mumemba witu kwamite kuna athi oywo arorwo niki ateithio na hote guthina mbere na thabarĩ yake ena ugitiri koguo mundu wina Hilux ti mundu wa kawaida niguo nenda kuga ndenda gukura kiama giki andu aria mekuingira maundu maria mariko namo ni mamiago na maku make sure wira ono warutika raithi
na kwa mubango na kwa mutaratara. Hau nĩ hega, rĩu nĩ twarĩkia ũndũ wa mbere. Ndĩna mamwe na maũndũ maingĩ to ũcio, nĩ tũthiĩ mbere. Maũndũ marĩa mothe twĩ namo matingĩthira, tondũ wa mbere nĩ tũrĩhota kũmahe update cia maũndũ marĩa mokĩte kũringana na maũndũ marĩa tũrĩ menyaga na andũ arĩa hihi makoretwo makĩhũthĩra ngari cia hau kabere kana iria iroka, ũtaaramu ũrĩa ũroka. Members a kĩama gĩkĩ nĩo marĩambaga kũmenya, nĩo marĩambaga gũthomithio, na nĩo tũrĩambaga gũikara nao tũgathiĩ tũkamona na tũkamera maũndũ marĩa maroka na kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtiga na kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũingĩra nĩgetha mateithĩke. Tacokera hau tondũ tita ndanyita wega atĩ maũgĩ marĩa mekuo, maũgĩ marĩa maroka marĩa mekuo na kũringana na andũ manahũthĩra ngari icio maũndũ ma tene hihi maũndũ mekaga magakorwo hihi makĩmaritũhĩria wĩra, tũmateithie kũhũthia mĩbango ya wĩra o mũthenya, ũhũthĩri wa ngari o mũthenya, na makorwo makĩhota gũteithĩka na njĩra ĩgwete, hihi ta kũnyihio ũhoro ta wa kũnina magũrũ, ũhoro wa kũhũthĩra mahũthĩri mũru wa maguta, ũtwarithia mũru wa ngari, na ũrĩa ngari ĩngĩhota gũtũũra moko-inĩ macio mao ĩmatungatĩte. Nĩ hega mũno, no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra we mwene. Toyota Hilux niĩ gĩkĩ nĩ kiugo original, hati ndĩrakwĩra niene ngari ya Toyota Hilux, gĩkĩ nĩ kiugo original. Rũrũ rwĩtagwo kiugo original. Kiugo gĩkĩ original rũinĩtwo nĩ Recho Ngigĩ, na rwĩmbo rũu rugaga atĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ original, na kĩo gĩkĩ ndĩrenda ũigue kĩ original kuma kũrĩa gwa C-Farm Mobility, arĩa nĩo makoragwo makĩendia ngari ya Toyota Hilux. Ona niyo mũthĩ nĩguo ndamenya ĩtagwo Toyota Hilux, ndiramĩtaga Toyota Hilux. Mũcai atĩ reke tũthiĩ na mbere, ndĩreciria kũrĩ ona mawega mangĩ rĩngĩ hihi mũndũ nĩ agũgĩkorwo tondũ nĩ andũ aingĩ rĩngĩ no makĩenderio indo na thogora wĩkinyĩire, kana ona matekwenderio indo na thogora wĩkinyĩire. He kĩndũ kĩmwe mũthikĩrĩria gĩrwo amenye atĩ ũrũmbũiya wa ngari nĩ kĩndũ gĩ bata mũno, na ũhũthĩri wa ngari nĩ ũndũ wa mwanya mũno nĩgetha ũkĩhota gũikara na ngari ũkahinda kagĩrĩire. Yes. Ũrori wa injini na kũ make sure atĩ nĩ ĩraruta wĩra wa kwagĩrĩire rĩ, wĩ member wa kĩama gĩkĩ tũrĩkũroragĩra tũhũ. Ũguo nĩ kuga atĩ atareke twĩke atĩ tũhũthie maũndũ, kũrora injini nĩ kũmĩka atĩa? Injini nĩyo ĩtũmaga ngari yũkĩre na ĩthiĩ o mũthenya. Yes. Na kwĩ mũndũ ũtangĩmenya injini yake ũrĩa ihana kana kĩrĩa ĩthũkĩti kana kĩrĩa eterere gũthũkia. Tutanakinya hau rĩ, tũrĩgũthimagĩra tũhũ na tũgakwĩra maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa wagĩrĩirwo gũtiga gwĩka, nĩgetha wa avoid hihi garama ya kĩndũ ĩngĩgĩũka hau mbere kana weherere kaũndũ kangĩũka kũrehere thĩna. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ndanathiĩ niĩ ngatwara ngari kwa makanika, agaikia ga computer handũ ĩkauma agakwĩra thĩna wĩ ha, nĩguo mũrĩkaga kana? Nĩguo tũrĩkaga, tũgagũtarĩria thĩna wa ngari ĩyo na ngũrire icunguruma na kĩndũ gĩothe kĩrabatarania gĩa Toyota original nĩ ithuĩ twendagia. Koguo tũrĩkũheaga indo icio na thogora mũbacĩrĩre na tũgakũrĩhia thogora mũbacĩrĩre. Koguo akorwo nĩ thĩna ũrĩa wĩ hau ũriumaga wĩ mũthondeke
wĩ member wa kĩrabu gĩkĩ. Rĩu auga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna Toyota Hilux arĩũkaga akarorerwo ngari wega kamenyeka thĩna wĩho na hatarĩ marĩhi kũrora. Hatirĩ kĩndũ ũrĩrĩhagio kũrerwo engine. Yes. Gũcenjerio magũrũ akorwo nĩ marotĩtwo hihi magũrũ mambe marehwo thutha, taĩri nĩ yathira kwenderio bei njega. No nako nĩ oiro hihi mũndũ ũkĩgua nenda kwĩgũrĩra oiro na indo ta coolant nĩ arendagĩrio na bei njega we wa kĩrabu gĩkĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ na nĩ hega mũno rĩu nĩ thaa 2:29 reke twambe tũnyitanie na mũhĩa wa Maina nĩgetha mbia tũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũhũngĩra no nĩ wona cihanda thaa 3 marĩa agũkorwo agĩtũrehera. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ rĩu Oburu Oginga nĩ acenjetie bao na aroiga ODM ndĩrĩ gĩturwa kĩngĩ renda tiga kĩa mũnini wa president kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Professor Kindiki. Famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyaga kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga gũtũngio hathara nene thutha wa mũciĩ wao gũtharũranio nĩ kĩhuhũkanio na waikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi marera Sakaja neane motungata marĩa mamũremete kũrĩ thirikari ya bũrũri. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa nuthu ithaa o gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Ndeto reke igĩthiĩ ũguo na ngarigwo nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga akorwo arĩ na ũrugarĩ ũguo na harĩ hĩndĩ aragwetete kiugo no ndanaumũkania wega atĩ tigĩtĩ kĩu tũrenda rĩu agĩtuĩkĩte ũguo. Reke njuge rĩu nĩ hagũka handũ no niĩ tondũ rĩu ũteti nĩ mũkwanjia gũikaikania rĩu nĩ kĩthure kĩndĩkĩ oro ũndũ ũmwe na Oburu niĩ mũtikanjikie tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkwanjia gũikaikania na mũikaikanie na njĩra nene mũno. Niĩ mũtikanjikie ambai mũreke ndere ciana ciakwa mũtikanjikie na ngũririkanie rĩu ciatigara kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 nĩguo njĩtanĩre ciringi mirioni 1 harĩ mũkenya ũmwe nĩ *236*2# na nyambe njĩre ateti othe mwatua gũikaikania ndirĩ waho. Oimagare agete ciake umagaria rĩngi waingĩrĩ kĩrĩa kũrĩa ndũmenyaga nĩguo nyonaga haiya kĩrĩa ciana ciakwa ikũrĩa we ndũmenyaga nĩkĩo ngũrigwo kĩrĩa tũrorania ĩndĩ ti ũndũ mũikaranio werirwo nĩ mũnyamaranio tondũ mwamunda gũikaikania mũtikanjikie haiya tondũ mwamunda gũikaikania mũtikanjikie tondũ nĩ njoera ikio ikagiengĩ nĩ ndigithĩrio mũcang'ang'a Kariuki ndere ciana ciakwa. Watanio yo kimanako nĩguo njoragia haiya ũiguithanio kimanako angĩgĩkorwo mũndũ nĩ akũmena mbarĩ ciao na kamena mũhĩrĩga nĩ ũndũ wa kwaga thayũ ngoro. Ĩno ngarĩ yaingĩrire kiugo kĩa mbũri woi na no mbũri ĩrang'aũre kũingatwo nakĩ njuge mbukana hihi njuge ngeni mbere ya kũgaya indo cia thĩ wambe oe thayũ kwĩ Ngai tondũ mwamunda gũikaikania mũtikanjikie
aya tando mwamunda goikaikania utikanjikie tondo ne joe aityo ikagienge ndigithirio musanga kariukinderecia na ciakwa riu wona cihanda thutha wa ndagika 27 unyitanie na muhia wa Maina tuigue rugano ruru nigetha matua gutua ne magwikaikania matigakorwo magituikia nie reke ngorwo ngimenya uhoro wa Hilux maya mangireke ndigire acio mareka uguo mundu gwitwo Musai tacokera haha tondu ringi wahota gukorwo ni urathi na ihenya muno ndu we ni ukiuĩ uhoro wa ngari ino ati ni ndoka ngarorerwo mathina ngacoka indo ngenderio raithi thĩinĩ wa HOC thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ rĩ tũroraga mwene Hilux tarĩ ũtonga witũ tondũ andũ acio nĩo makũragia bũrũri na kĩndũ kĩa goro mũno nĩ atĩ mũndũ ũcio angĩmenyerwo na ngari ĩrorwo ũrĩa kwagĩrĩire mĩikarĩre ya o mũthenya nĩ ĩrĩkoragwo ĩ mĩega rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ kaũndũ gothe kangĩkwamia kana kangĩtũma ũhũthĩri wa ngari ĩyo nĩ warũgama kau nĩko tũrarora nĩguo kuma injini tũcoke tũthiĩ to make sure oiro ĩrĩa ũranyua na maũndũ mothe nginya ũhũthĩri wa ndereva ũrĩa mĩhũthagĩra ũrĩa mĩtwarithagia mũrigo ũrĩa ĩkagĩrwo o mũthenya atĩ nĩ gwathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu rĩ nĩ ndĩrona ta haroka thĩna tondũ harĩ mũndũ wĩ kũrĩa Othaya nĩguo na harĩ ũngĩ wĩ Nairobi nĩguo andũ aya mĩeke ya gũkorwo nĩ magũhota gũkorwo makĩkuhĩrĩria gwa Safe Mobility nĩ teratigana ndĩngĩkorwo gĩtigana na gĩtũmi nĩ gĩkĩ Kenya yothe ithu nĩ tũkona network ĩrĩa nene mũno na mũndũ ũcio wĩ Thaya ndĩmwĩre nĩ tũrĩ obici kũrĩa Nyĩrĩ na ĩkorwo biacara yake nĩ mũtwaraga kũrĩa Nanyuki nĩ tũrĩ obici agĩkorwo maũndũ make nĩ mamũthiũrũrũkagia kũrĩa Meru junction ya Maua nĩ tũrĩ obici hau andũ metagwo Mũtindua angĩkĩra ũguo thi mwena wa Naikuru nĩ tũrĩ andũ metagwo Bogos agĩkinya Eldoret nĩ tũrĩ obici kũu agĩkinya Gĩthumo nĩ tũrĩ obici kũu agĩkinya Kericho nĩ tũrĩ obici kũu agĩthiĩ ona akorwo nĩ egũkinya Kitale nĩ tũrĩ obici angĩharũrũka Gĩcũa-inĩ nĩ tũrĩ obici gũkũ Nairobi itanakũhoro headquarter twĩna obici harĩa Ngong Road na twĩna obici haha Westland ucoke uke harĩa nĩ tũrĩ obici harĩa opposite Nyayo Stadium hau nĩ obici nene ya Sifa wĩkoragwo obici icio ciothe cina andũ mena ũgĩ mwagĩrĩru wa gũgũtara na makũingĩrie kĩama gĩkĩ kĩa Hilux Owners no korwo ukiona mawega ma kĩama kĩu nĩ tuge rĩu andũ mũndũ ũyũ wĩ harĩa Othaya nĩ ena ngari ya Hilux na harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ harĩa hetagwo Karĩki nayo ĩrĩ oro hau hakuhĩ na Othaya ũmwe ndarĩ na ndeyandĩkithĩtie kĩama-inĩ gĩkĩ na ũrĩa ũngĩ nĩyandĩkithĩtie nerĩ nĩ mathiĩ harĩa Nyĩrĩ na nĩ mamũkĩrwo tondũ mena Hilux na irenda gũkorwo ikĩrorwo mathĩna hena ngũrani ũngiuga rĩu gũkorwo ho kuma ũmũthĩ tũraria nawe gũkũ Inooro FM kĩrĩa kĩratũma twĩre mũndũ aingĩre kĩama gĩkĩ na makĩria mwene Hilux akorwo make sure mũhũthĩri wa ngari yake nĩ mũmemba ũrĩa ũregistĩte na mũmemba witũ aheana kandi yake nonania kandi yake maũndũ make marĩkoragwo magĩthiĩ makarorwo na njĩra ĩgwete na njĩra njega na njĩra ya narua tondũ ũngĩ nĩguo arĩkoragwo akĩũrio kana nĩ aregistĩte na ngari kũrehwo kĩama-inĩ koguo arĩa akĩrĩkĩrio na agĩthiĩ ũũ nake nĩguo arambĩrĩrio maũndũ make kĩama gĩkĩ rĩ tũrageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ maingĩre makona motungata ma mwanya makona mĩago ya mwanya gũkĩra andũ arĩa angĩ haya nĩ hega haha magũrũ titanyitire nĩ atĩ harĩkagwo tondũ kana nĩ atĩ nĩ nyonaga rĩngĩ ndathiĩ ngathiũrũrũkĩrio kũgũrũ gwatuĩka ngari ukuwa ngagũthiĩ thutha gũgathiũrũrũkio gũkahũrwo tũnyamũ tũngĩ kũu thĩinĩ kana nĩ atĩ ũroiga magũrũ ma ngari matithiraga ũndũ ũmwe kũringana na ũritũ ũrĩa ngari ĩkuaga na mĩhũthĩrĩre ya ngari o mũthenya na kũrĩa geraga o mũthenya rĩu wakĩrehe ngari yaku twarĩkia korwo injini tũkiuga ndĩrĩ na thĩna rĩ tũtingĩkũrekia tũkwĩre atĩ nĩ njegethi no nginya tũkorwo na magũrũ na tũgĩkorwo nĩ mekwenda gũcenjanio rĩ tũkaruta marĩa me thutha tũkarehe mbere kana marĩa me mbere tũgatwara thutha nĩgetha mathiranĩre hamwe tondũ kũgũrũ nĩ mbeca
na kũngĩtuĩka atĩ mambere nĩ mathira wagũra merĩ ningĩ marĩa ningĩ kahinda kangĩ wĩtio mangĩ no mangĩthiranĩra hamwe nĩ ũrĩ hotaga gwĩbanga no kagũra magũrũ kũingana magĩrĩire nĩgetha tũkwenderie magũrũ bei njega rĩ twenda makorwo magĩthiranĩra hamwe na ũgakorwo wĩ mũmemba wa kĩama gĩkĩ ũkabenefit maũndũ macio mothe. Rĩu we tondũ ũkoragwo ũrĩ kwa kũrĩa gwa Sifau Mobility rĩ nĩguo na wĩ wa Toyota Hilux rĩ na ĩyo toyo ngari ĩrĩa ĩkuo ya mũthemba wa pickup rĩ nĩ kũrĩ ingĩ itagũtinda ngĩgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩ we no wĩre mũndũ hasa handũ ha iria ingĩ Hilux nĩyo njega na nĩkĩ gĩtũmi? Wa mbere reke njuge Hilux nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka bũrũri-inĩ wothe na kũringana na andũ arĩa manaigĩrĩra kana andũ arĩa manakorwo matũmĩrĩte mbeca ciao makĩgũra Hilux gũkwĩra na nĩ kagũre ngari icio ingĩ magũraga kũringana na maũndũ marĩa marenda kwĩhonokeria tondũ ũngĩkorwo ũragũra ngari na tuge hihi nĩ ya rũni ndũngĩenda kĩndũ gĩtegũkũrĩkĩria rũni ndũngĩenda kĩndũ gĩtegũkũrĩkĩria mahinda marĩa ũrenda gũikara na ngari ĩyo ũngĩkorwo hihi nĩ kĩndũ ũrendetie ũgũre ngari ndũngĩgũra ngari ĩgũkũrehera mathĩna. Hilux bata wayo mũnene nĩkĩ nĩ ngari ĩna hinya wa gũkuua mĩrigo wa gũgũkua wa gũikara ona yakũra no ĩkoragwo ĩrĩo njega no ĩkoragwo ũũ atĩ ona ũngĩenda kũmĩendia ndũmĩanagĩrĩra ũcio nĩ ũmwe wa wega wa Hilux. Ũrauga nĩyo ĩtanagĩra ona nĩmba nĩ akũragio kendia rĩ aya nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũria nĩ arenda mũno kũigua hihi kana harĩ maũndũ macio me maingĩ kana harĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha akorwo akĩmenya hasa nĩkĩ arĩetagĩrĩra ena ngari yake na ingĩra thĩinĩ wa HOC Hilux Owners Club. Thĩinĩ wa Hilux Owners Club rĩ nĩ tũkoragwo na training tũrĩkaga kana iria tũkoretwo hihi tũgĩbanga gwĩka members aya nĩ tũrĩthiaga icigo iria marĩ kana gĩtarũ kĩrĩa maikarĩte nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa maikarĩte tũkamathomithia na tukarehe andũ arĩa mena ũtaaramu wa kũhũthĩra bara na ithuĩ ataaramu a ngari na athondeki a ngari tugaikara na andũ acio tukamathomithia na tukamonia maũndũ mangĩ maingĩ mũno hihi marĩa mũndũ atarĩ ataũkwo nĩmo tondũ ngari to gũtwarithia ngari to kũigĩrĩra mũrigo ũkamĩkĩra maguta ĩgathiĩ maũndũ macio mothe nĩ tũrĩhotaga kũmathomithia thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ. Rĩu ngĩgwo nĩ andũ a kĩrabu kĩa Nyĩrĩ na kũu makerwo ũkai tũmuonie ũhoro wa Hilux tukameta mũthenya wao magatwĩra maũndũ mao na tukamathomithia na tugatwarana nao. Ĩno nĩ thabarĩ tũrathondeka na tũrathondekire ya gũtwarana nao thĩinĩ wa gũtwarana ngari ĩno ya Hilux. Ta macokerere harĩ handũ ndĩrenda mũndũ aigue nĩ Hilux ya gũkũ ya nja kana ĩno ĩngĩ ya second hand hau nĩ ndĩrenda mũndũ wothe aigue. Hilux nĩ Hilux akorwo ngari yaku wagũrĩrwo Sifau Mobility thengio mũno akorwo ngari yaku wendeirio gũkũ nĩ mũndũ hihi wagũrĩte Sifau Mobility tene no wega no ĩkorwo ngari yaku nĩ ya mũtumba kana ngari yaku no ya Hilux harĩ ĩrĩ na mĩaka ĩrĩa ĩnayo gĩkĩ kĩama nĩ gĩaku ingĩra. Nĩ wega mũno ngari we tũranyitanĩra either wagũrire gũkũ gwa Sifau Mobility nĩ ya kũimportwo kuma na nja ngari ĩno nayo nĩ ĩrĩa ũngĩgũra wenderio nĩ mũndũ ĩrĩ ngũrũ na nĩ waigua gũtirĩ Hilux wa ngũra andũ othe Madaraka nĩ moya atĩ ngari ĩkoragwo ĩrĩ ngari ya Hilux. Aciari na arata ĩndĩ mũmaku mũno nĩ ũndũ wa andũ amwe arĩa Madaraka. Andũ a Madaraka magĩire mbeca wata atĩ mbeca ciao no cia njoi na nyama atĩ mbeca ciao no cia njoi na nyama atĩ mbeca ciao no cia njoi na acio nĩ kũrĩ andũ a mĩthemba ĩyo no andũ othe a Madaraka mũndũ wega rĩu ũtagĩire indo gĩtĩo mũndũ ũyũ akoragwo arĩ na ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Rĩu no tũrathiĩ na mbere tũkĩthugundaga tũkĩiguaga cia Toyota Hilux twambe tũigue rwĩ haha rwega mũno mũno tũcoke tũgĩcokereria rwĩtagwo Ikĩhanda Mũnyugĩ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Kamaru na Kamaru reke njuge nĩ arĩ kũrĩ mũndũ tangĩhota gũthimũra rwĩmbo rũrũ tageria kũrũthimũra ũrĩa rugaga hasa.
kwa njĩra rĩrĩ ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre bakarũguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ na watua gũka mwendwa ndũgokĩre ya rũgongo nĩ ũkũhĩa nĩ riũa maĩ kĩnyũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa mbono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ Muratareke ngwĩre mũthaithi ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mbono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyunyito ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa mbono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ikĩhanda mũnyugĩ nĩ rwega mũno rũinĩtwo nĩ Joseph Kamaro wa Wanjirũ. Joseph Kamaro anakĩina nyĩmbo imwe njega mũno na harĩ rwĩmbo rwake rũndicaga mũno rwĩtagwo manuthu kamaritha nĩ ngũrũthaka ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndirĩ ndamenya wega rugaga atĩa no njiguaga nĩ rwĩmbo rwega no tũrathiĩ na mbere tũtwaranĩte na Mũchai kuma gwa Sifau Mobility. Aya nĩo endia a ngari ya Toyota Hilux. Rĩu Mũchai reke tũtirihe ndeto ĩno wega ũtarĩrie Mũkenya wa mbere nĩ arenda kwĩyandĩkithia nĩna ngari ya Toyota Hilux agwĩka atĩa? Wa mbere reke nyambe njĩre mũthikĩrĩria gĩkĩ ti kĩama gĩa gũcera, ũũ nĩ ũteithio wa ma na tũrageria kũrehe ũnyihu wa mahũthĩro na ngwatanĩro yagĩrĩire kuma gwa Sifau Mobility. Tũrakwĩra akorwo wĩna email address wikere hoc.sifaumobility.co.ke jokere hoc.sifaumobility.co.ke. Wahingũra email ĩyo wikere rĩtwa rĩaku, namba ya gĩbandĩ, kũrĩa ũrĩ, namba yaku ya thimũ na wikere logbook ya ngari kana wikere VIN number ya ngari hau nigetha tukuhe namba kana tukuhe failo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na email address, oya thimũ yaku wikire *51944# jokere *51944# wekera nĩ tamicoke nĩ wathi na ihenya mũno *519 44# jokere ũgwĩkĩra *51944# kana *51944#. Wekire ĩyo kana ũcere obici yothe ya Sifau icio ndakora branches iria ciku Nairobi tuna branches icio nicio ciĩna bata mũno icio ta tũtarĩrie wega na ũrĩa ciĩtagwo nĩgetha rĩrĩ mũndũ ndakegwatie. Reke nyanjie na obici nene ĩrĩa ĩgũkũ Nairobi harĩa opposite Nyayo Stadium. Ũngĩingĩra hau hena obici ĩtagwo Sifau Mobility. Ũngĩingĩra hau nĩ ũkũregistrwo, waingĩra hau showroom nĩ ũkũregistrwo na nĩ ũgũteithĩka. Ũngĩthiĩ harĩa Westlands opposite kambuni ya Safaricom Church Road nĩ ũkuona obici ya Sifau Mobility hau. Ũngĩthiĩ harĩa Ngong Road opposite kĩharo kĩrĩa kĩrako gĩa Talanta nĩ ũkuona branch itũ hau, nĩ ũkũregistrwo. Ũngĩkorwo wĩ mũciĩ wa Naikuru twĩna obici hau ĩtagwo Bogos nĩ megũkũregister. Ũngĩkorwo wĩ kũrĩa Kericho
twina ofisi hau itagwo Kericho Toyota nĩ ũgũteithĩka. Ũngĩkorwo kũrĩa Kitale twina Kitale Toyota nĩ ũgũteithĩka. Wathiĩ Eldoret mũciĩ Eldoret tũrĩ okuo na Eldoret Toyota nĩmegũgũteithia. Gũkũ gwitũ no ũingĩre Nyĩrĩ nĩmegũgũteithia. Twina ofisi hau Nyĩrĩ, twina ofisi Nanyuki, na kũrĩa Meru twina ofisi itagwo Mutindwa, na kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ Mombatha twina Mombasa Toyota nĩmegũgũteithia. Hau nĩ hega. Rĩu ndĩreciria nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ndĩrenda rĩu tũsummarize mawega hasa magũkorwo mũndũ arĩ na Toyota na nĩaingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club. Nĩ kĩrabu kĩretwo HOC. Mawega maya nĩ marĩkũ tũgĩtiriha? Kũrũmbũiya ngari nĩ kũndũ gwa bata mũno, na kĩndũ kĩgia andũ hihi kaingĩ nĩ kwaga gũkorwo na part iria ciagĩrĩire kana ũiro ũrĩa wagĩrĩire kana coolant iria yagĩrĩire gwĩkĩrwo ngari-inĩ. Wĩ member wa kĩrabu gĩkĩ kĩa HOC nĩ ũrĩkoragwo na bei njega ya indo icio. Nĩ tũrĩkororagĩra ngari yaku warehe hihi ĩna gathĩna kana ũgĩsuspect nĩ gũkorwo na gathĩna, tũgakwenderia magũrũ ma ngari na bei njega, tũgakororera na tũgagũthimĩra injini tũhũ. Akorwo nĩ magũrũ gũcenjania mathutha mareho mbere kana kũmacenjania mathiranĩre hamwe, tũrĩkaga ũguo tũhũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata na goro mũno nĩ atĩ mathaa 24 nĩ kũrĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo road assistance na gũteithĩka njĩra-inĩ atĩ ngari ĩngĩkwama kana ĩthũke nĩ tũrĩgũtũmagĩra AA magoka magagũteithia na magahota gũkũruta thĩna-inĩ ũcio. Ũngĩkorwo hihi nĩ wagurara kana hena ũndũ hihi mũnene, nĩ tũrĩkorwo na AMREF flying doctors arĩa marĩhotaga gũkũbacĩrĩra na thogora wa bata na thogora wagĩrĩire. Nĩ wega mũno. Ndĩreciria harĩ kiugo kĩngĩ ũngĩgweta Bwana Muchai, tondũ rĩu mũndũ wothe wĩna ngari ya Toyota Hilux nĩ mũndũ mũkenu na nĩ mũndũ mũiganĩru na nĩ aramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Hangĩkorwo harĩ kĩndũ kĩngĩ ũkwenda kũgweta rĩu wĩna mweke ũyũ? Reke njĩre athikĩrĩria akorwo wĩna Hilux, kĩama kĩa ene Hilux kũgerera C4 Mobility nĩ kũndũ kũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo. Geithia andũ erĩ atatũ rĩu tondũ nĩ twarĩkia. Bwana Muchai. Reke ngeithie mũndũ wothe una wa Hilux na ndĩmere karibu kwa HOC. Njoke ngeithie kandagĩkorwo tũrutaga wĩra na wĩtagwo Dr. Hook nĩ kũndũmĩte ngeithi ngũtũgeithie. Ona by the way Dr. Hook nĩ anjĩra nĩ arakena mũno agĩkũigua gũkũ. Na ngeithie aruti a wĩra othe a C4 Mobility tondũ nĩo mekũrũgamĩrĩra na manyitĩrĩre kĩama gĩkĩ. By the way makanika marĩa mũkoragwo namo nĩ andũ trained kana nĩ andũ a kũringa ngari ũkaigua thithi? Niĩ nĩ thũire gũtwara ngari mũno kũrĩ makanika tondũ kũrĩ ũndũ ĩgũthagwo ngamaka. Reke ngũre gwitũ tikona makanika, tũkorwo na engineers nĩo marutagĩra ngari icio wĩra, andũ mena ũmenyo na andũ mathiaga kĩrathi o mũthenya mahota gũtwarana na mahinda. Koguo acio tia kũgũtha ngari nĩ akorora ngari na maitho merĩ. Koguo rĩu kũrĩa mũndũ agũthiĩ nginya kũrĩa Nyĩrĩ kana ona kũrĩa Kericho rĩ nĩ mainjinia gũkorwo ti makanika? Asa tondũ thubana nĩ imwe, kĩrathi nĩ kĩmwe na mwarimũ nĩ ũmwe na ũgĩ nĩ ũmwe kuma Japan. Yes. Nĩ hega mũno mũno na nĩ ngatho cia mwanya Bwana Muchai nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtwarithia na njĩra njega. Rĩu ũngĩkorwo wĩna Toyota hatirĩ kĩũria kĩngĩ ũngĩnjũria, maũndũ mothe nĩ mega. Na Bwana Muchai ndĩreciria rĩngĩ icũria iria ndĩũrio rĩ ndũrĩgĩũka rĩngĩ hihi tũtirĩaria ndeto ĩno? Thengio mũno na nĩ kũnikaribisha ona rĩngĩ na nĩ mahinda macio wahe. Mũndũ wothe ũkorwo na kĩũria hihi kana agĩkorwo hihi nĩigua maũndũ macio nĩ mamũingĩra, nĩ ngũmũhe namba hihi ĩrĩa angĩhũra kana akorwo hihi akĩhota gũtũkinyĩra nayo, nĩyo 0800 723 222. Namba ĩyo wahũra ĩrĩingĩra gwitũ gwa C4 Mobility office yothe na nĩ ũrĩhotaga gũteithĩka kũringana na harĩa ũrĩ. Ĩyo nĩ njega mũno. 0800 723 222. Iyo nĩyo namba, kana ũingĩre nenda-inĩ social media platforms twĩkou na Toyota SC4. Nĩ wega mũno. Asante sana. Tuma na Bwana Muchai kuma kũrĩa gwa C4 Mobility, naya nĩyo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Rĩu kũrĩ gũkinya hau ngaikwĩra nĩ thaa 2:53 8:53 AM. Rwĩmbo rwĩtagwo gũkwagĩra o kwagĩra, na nĩma nĩ gũkwagĩra o kwagĩra thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 2.
hatirĩ nganja nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai nĩ gũkwagĩra o kwagĩra mũno makĩria harĩ mũndũ ũrĩa bũrũri wothe ũkĩiguaga mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩtĩra ciringi mirioni 1 nĩma ũyũ nĩ akuga nĩ gũkwagĩra o kwagĩra. By the way, ũngĩkorwo ndũkũgeretie na harĩ mũndũ wanyu ũrĩ mũnyaka, ũngĩkorwo ndũrĩ mũnyaka tiga kũgeria, nĩ ũgũte mbia ciaku. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ bahati ageragia maũndũ mothe makarema, ona rĩu no ũgũte. No ũngĩkorwo nĩ ũrĩ kabahati ũguo, oya thimũ yaku hihinye *236*2# thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 1 nĩ tũkuga gũkwagĩra oro kwagĩra. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova ũrĩ tha no tugi Ngai wa Isiraeli, matũ make matirĩ njika. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova ũrĩ tha no tugi Ngai wa Isiraeli, matũ make matirĩ njika. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ona twĩhumbĩte o ningĩ tũkagĩa na riri ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Ona twĩhumbĩte o ningĩ tũkagĩa na riri ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli, nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo. Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli, nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Warwara na twaona ti kũmenya ndawa mũno, nĩkĩo twaona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere honio. Warwara na twaona ti kũmenya ndawa mũno, nĩkĩo twaona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere honio. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru.
cia ngai ngai wa Israeli newe ogũtũthama thamia ũguo ona tũmariri ũyũ tũkinyũkie riri-inĩ ũngĩ ngatho nĩ cia ngai ngai wa Israeli newe ogũtũthama thamia ũguo ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova ngai wa Israeli maũndũ matiĩthũka twehoka ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova ngai wa Israeli maũndũ matiĩthũka twehoka ngai ũtarĩ ũiru. rwĩmbo rwega mũno rwa Dennis Mutara atĩ tũgũkwagĩra twehoka ngai ũtarĩ ũiru. Good morning. Na nĩ kũrĩ andũ maranjĩra mwanake ũcio wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũgwĩtwo Edwin Gathigi korwo andũ a mũkũrũ-inĩ no merutĩre tondũ mũtũrĩre wake nĩ ũrakĩbacanĩte thutha wa kũigĩrĩrwo nĩ anyitanĩte kĩa hinya ona tũ andũ a mũkũrũ-inĩ ona harĩ ũngĩkorwo rĩ tũngĩhota kũmenya ũrĩa tũrĩ ta Kenya tũngĩmũinua okĩre na mũtũrĩre wake ũgarũrũke nĩma nĩ angĩririkanaga tondũ nĩ atiganĩirio nĩ bamĩrĩ yao kana nĩ ũmwe wa bamĩrĩ yao agĩikithio thĩinĩ no jaji nĩ aramũhingũrĩire na arĩkorwo hihi hagĩa na njĩra ona nĩ ngũthiĩ na mbere na gwetha namba yake nĩgetha hihi ũngĩkorwo no mũhote kũmũteithia mwanake ũcio ũrarĩ njera mwanake warĩ thukuru akanyitithanio kĩa hinya yani akohithio kĩa hinya so huyo na niwe ũrakorirwo ningĩ akĩwauga nĩ kwĩrwerĩtwo na arĩkorwo twakorwo tũgĩteithia mwanake ta ũcio kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Rĩu nĩ ciehanda wega thaa 3 cia rũcinĩ ũguo nĩ kuga ciatigara tu ndagĩka 55 njitanĩre ciringi mirioni 1 haha hatirĩ nganja no kinya na no mũhaka njitanĩre ciringi mirioni 1 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro na wetĩkĩra kuoya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash wĩre ngai nĩ ũrabatara mirioni 1 na ĩkorwo ĩrĩ yaku. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Oburu Oginga gũcenjia bao akiuga rĩu ODM ĩrongoreirie gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩrĩa gĩikareirwo nĩ Professor Kindiki. Famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyaga kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ ĩtũngĩtio hathara thutha wa mũciĩ wao gũtharũranio nĩ kĩhuhũkanio na ikaria Nairobi marera Sakaja aneane motungata marĩa mamũremete kũrĩ thirikari ya bũrũri. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hasla, sisi tunakuja tukiimba tu one time. Sifuna no oranyitirire kiama kia ODM kuma mutigaire baba akua. Gavana ni ageretie haria ekũhota. Ũguo andũ nĩ matige kuona tarĩ kũremera rema. Ndona tarĩ tati ya kũnja moko, auga tũingĩre kĩharo tũrũe. Tondũ ndegwera president. Rĩrĩa auga atĩrĩrĩ, gũtikĩ kĩndũ ya transfer na arĩa marecia no eke ũguo, methe gavana ũngĩ. Kĩoya kĩbanga kwa terera sidwe in the name of Jesus sidwe toma akuigwa turigura marumo nero ndirigirwa ibatirera rikorera mabere nderoreria ndirigirwa takithingithia ndirigirwa kuku akigwa Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na seneta wa mũciĩ mũnene wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri rũcinĩ rũrũ thutha wa kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa ODM. Sifuna anĩrĩire ũhoro ũyũ agĩtũgĩria Kenya nĩ ũndũ wa kũrũgama nake na njĩra ya kũmũtũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia wendi mwega. Kanjũ nene ya kĩama ĩrĩa ĩragomanĩte kũrĩa mwena wa Mombatha ĩrahĩtũkirie itua rĩa kũmũikia nja agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũregenyũka
kuma murugamo-ini wa kiama na arumiriri ya ODM kuria mwena wa Moro na Ikuru maraiga Sifuna arakuithio mutharaba utari wake ni undu wa gukorwo akirugama na gutetera muingi wa bururi. Joel Kimani wa Njogona agituhingurira na uhoro uyu. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna akoretwo ari na uge munene kiama-ini kia ODM haria ona thengia wa kiama kiu kuga ni kiranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Sifuna akoretwo akiregana na ikinya riu. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hasla, sisi tunakuja tukiimba tu one term. Ni ikinya riu rionekete gucungiriria Sifuna guikio nja ta mwandiki munene wa kiama kia ODM. Mutongoria wa ODM Dagitari Oburu Odinga akiuga mundu ndangithie na mbere na gukararia matua ma kiama na etikirio guikara kiama-ini kiu. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. This party is a party like a club. When you join a club, you have to obey the rules of that club. You cannot disobey the rules of the club and you continue to pride yourself that I am the party leader of ODM and yet I contradict everything that ODM is saying officially. Ni ikinya riria ritungitio uregani-ini ya memba kiama kia ODM mwena wa Moro makiuga Sifuna arahagurirwo mugaru na wendi wa aingi. Sifuna no oranyitirire kiama kia ODM kuma mutigaire baba akua na riu kumweheria tikuga ati riu kiama kiu ni giguikara wega, bado ni gukona musukusuko ungi munene na ithuĩ ni twamaka muno. Mataririe kiama kia ODM ni gikoretwo kiingirirwo ni atongoria a kuma ciama ingi na makiongerera kiama kiu gikoretwo gitongorio ni gikundi kinini kia atongoria eyendi, makiuga thabari ya guthinekana gwa kiama kiu ni ambiriirie. Orire manjia kunina ODM iria turite miaka iyo yothe riu ni acambaratika na ahota guthira tondu riri angikorwo ni manjia kuingatana gakundi kanini akeiga haria na gatineta national delegate iyo ni mahitia ma mundu nigetha keherio eta secretary general o maingata mahana ta mucemanio urafatio wetio wa national delegate othe AGM ya ODM nigetha maindos okoro Sifuna ni ekuingatwo ni aingatwo ni andu othe no ndakaingatwo ni gakundi ka andu eri kana atatu maikarite handu. Mau ni mahitia manene kiama kiu kia ODM gitongoretio ni Oburu gieka. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njogona. Ihinda-inĩ riu mutongoria wa ODM Dagitari Oburu Oginga ni aniriirie ati riu marongoreirie giturwa kia munini wa president kiria giikareirwo ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Oburu aroiga ni agatemania mendekithia macio hindi ya mĩario ya kũmbagwatanĩra kiũteti iria irongoreirio gatagati ka ODM na kiama kiria kirathana kia UDA ni mwerekera uthiite mugaru na mĩario yake ya ica ikuhi hindi iria eranĩire kuri Kindiki na mugathe William Ruto ati matire na bata wa giturwa kia munini wa president na wathathauria maundu ma kiũteti. Merite Inoro rucini ati riu Kindiki ni nginyagia ikare yake ihugaga ndagatunyukithio giturwa kiu mbere ithurano cia tariki 10 mwaka uyu ngiuroka. Sam Njogona mwandiki guku Nairobi ni aratamburukia uhoro uyu. Gukire gutukire no uteti wa ithurano cia mwaka ukite urathie na mbere na kwigariura. Si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niko kana tiguo. Kiama kiria kirathana kia UDA githiete na mbere na njama cia kuha itaru ingi cia bururi mworoto-ini wa kugia na unyiti mbaru hindi ya ithurano icio. Mwahu uyu wa Kenya Kwanza ukimereria matakumba thirito na kiama kia ODM gutigira ni makayukia unyiti mbaru wa gitaru kia gagu kiuteti thutha wa gikuo kia uria wari mutongoria wa kiama kiu Mutigaire Raila Odinga. Mutongoria wa ihinda riri wa kiama kia ODM Dagitari Oburu Oginga agikinyiriria maranyotera giturwa kia munini wa muthamaki wa bururi hari ngirimiti yao na kiama kia UDA. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Oburu akiugwo miario yake ya thiko nini hetoku. We are not going to look for less. Lakini deputy president usifikiri
ukifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Kiama giki kia ODM mahinda kwa mahinda gikiguika gigikia muhwa wa maria mararongoreria thiini wa ngirimiti iyo na kiama kia UDA. Gladys Wanga niwe muikariri giti wa kiama giki. Ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. No na kuri uguo ataramu aciigi uteti makiuga giki ni kigeri kinene hari William Ruto kia uria araiganania ithabu riake ria uteti ndagate nyanya akinyirite igiri. Koguo ni hagakorwo hari uritu muno ona President William Ruto kuiguithia Kithure Kindiki kiria gigutuma amutunye giti kiu ane andu a ODM. Na koguo ni ndireciria mundu uri ona wina ihinda iritu muno haha ni President William Ruto. Mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ari na wigiririki munene muno uprufera boss wake kana kuonia boss wake mundu gwitwo Ndagĩtarĩ William Ruto ati we ni ahandite na ni akahota gudeliver kura cia Mount Kenya otoguo turoniria kideliver giti kia mbere ferali litmus test nene muno. Riu ndurumeni ciothe igithie na mbere na kwerekerio kuri mwigariurire wa uteti kuona uria ndama ici iguthie na mbere na kwarirwo. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ajumbe bunge-inĩ ya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ magayũkanĩte kumana na mendekithia ma thirikari ya kaunti gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio wĩra nĩ thirikari ya bũrũri hamwe na motungata macio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa maĩ, mĩako ya barabara na kũngania gĩko. Ajumbe arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ makiuga Governor Johnson Sakaja agĩrĩirwo kũneana motungata marĩa mamũremete kũrĩ thirikari ya William Ruto. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo ateteri a Sakaja moigĩte nĩ ahinyĩtie wĩra wa kũheana irio mathukuru-inĩ gũkũ Nairobi harĩ mĩaka 3 na gĩcunjĩ ĩrĩa akoretwo harĩ wathani-inĩ. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Atio tunapeana mamlaka, kuna watu wamefikiria Simba wamenyesha wanafikiri ni kwaka. Utati ni utanyitwo kwambatira na gikiro kinene guku Nairobi kuma na ikinya ria President Ruto kuga thirikari nene ni guteithĩrĩria Governor Sakaja mamwe ma motungata merungu rwa thirikari ya county. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Gĩthũrai Dionysius Mwangi wa Waithĩra mena Waithĩra Chege wa Nairobi South maugĩte Ruto okĩte guteithĩrĩria harĩa Sakaja aremereirwo. Okorwo ni ũhoro ũcio wa bara, President mwenyewe aratwĩra award ni kumuhe bara kilomita 1 kũhĩtũkĩra kura. Tondũ nĩ manera onete kaunti gũtirĩ ũndũ ũreka gũkoniĩ mabara. Ngo expecta Governor acokirie President ngatho. Ndo na tarĩ tati ya kũnja moko auga tũingĩre kĩharo tũrũe. Tondũ ndagwera President rĩrĩa auga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ wa transfer na gũtirĩ kĩndũ wa transfer na arĩa marecia no yake ũguo methe Governor ũngĩ. So tumeambia rais sisi tulikuwa tunataka kung'oa huyu mtu kwa kiti. And if you're not giving us solution to this problem, then utatuambia what next. That is why President amechukua hizo services. Sisi tutaweza sasa kuokota garbage even na NYS trucks. Sasa kazi itafanyika vilivyo. Barabara zote zitanyoroshwa. Tutakuwa na mahospitali yanafanya kazi. No mwatongoria guku Nairobi ni matateire Governor Sakaja makiuga tafari ya uheani wa irio kuri ciana 330 rungu rwa mũbango wa dishi na county ni ukoretwo uri munyiginyigi wa utongoria wake. Naitwa Mheshimiwa Kennedy Swaka, ilishi wadi ya Gatina kule Dagoretti North. Ukimrate na wale governors wengine, Governor Sakaja ameweza kufanya vizuri sana. Lakini ya kwamba resources ambazo zinapatikana county, kwa sababu equitable share wanapogawa wagawi unapata sasa ile mgao inagawa aigawi katika haki na ukweli. Na ndio sababu nasema ya kwamba lazima serikali kuingilie mahali ambapo county government haiwezi. Elizabeth Waithĩra ndi mutongoria wa atumia Tutam Brigade. Ithuĩ ta atumia tũrĩ akenu mũno tondũ ciana citũ irĩa na ciringi 5. No imagine ciana ithatũ ũrĩha ciringi 15 o Friday. No tatu wingĩrĩte mũno tondũ gĩtĩ kĩu gĩake kwenda andũ aingĩ mũno marakĩenda. Ũhoro wa maĩ arauti na gũkarĩ meno ũrarehe Nairobi. Gũtirĩ mũndũ ũrari ũhoro ũcio. No amwe atongoria ta Chris Mutumi CMCA wa Komarok nĩ mateteire ikinya rĩu rĩa thirikari nene kũrutithania wĩra na thirikari ya county ya Nairobi. Governor nĩ ageretie harĩa ekũhota. You can imagine andũ milioni 6. Ũguo andũ nĩ matige kuona tarĩ kũremera arema. Acha nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo genuine conversation. Ngeri Fatara Inoro FM kuma county ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Na tũrĩ gũkũ mũciĩ mũnene nao aikari a matũra ngũrani ni maheanĩte maoni mao matiganĩte thutha wa Governor Johnson Sakaja kuga ndaraneana motungata mamwe kũrĩ thirikari ya bũrũri mwena wa Dagoretti. Aikari maraiga Sakaja nĩ aremetwo kũna nĩ gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki ũrehokeirwo rĩu makĩendekithia ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari yake na ya bũrũri ũkinyanĩrio na ihenya tũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa.
The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the Constitution will remain county functions. We shall not transfer any function of the county of Nairobi. Thutha wa Governor Johnson Sakaja kuga ati ndakurekereria wigiririki wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kuri thirikari nene, muingi kaunti ya Nairobi wamukiritie uhoro uyu na mugoni ngurani, makiuga thirikari iyo niremereirwo gukinyiriria uruti wa wira na uthii wa nambere kaunti-ini ino. Amaritwo tetagwo mukuria wa Ndung'u hindi ya NMS nituronete uhoro wa cartels inapungua, uhoro wa service delivery igakorwo more on time. Uhoro wa ma niguo kurare na a huge deficit wera neuroneka ugerora thaisi Nairobi ihuire geko left right and center. Kuna barabara inaanza mahali fulani, nayo county government itachukua hii miradi kwa masinani zaidi. Kuna wale ambao wako kwa masinani maybe hapa ni mbali hawatafika, mambo ya fare nini na nini. Kwa hivyo mimi naona ushirikiano si mbaya, uko sawa. Maugite unyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene kuri maundu ma bata hari muigita ugima wa mwiri, waki na waramia wa barabara amwe na gutheria muciĩ munene wa Kenya na ikinya aria bata aligukinyanĩria motungata kuri muingi. Umoja ni nguvu. Wakati mmeshikana hakuna kutengana, kwa mtakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo safari itafaidisha kila mtu, iwe uko upande gani ama gani, bora ni mshikane na muone manufaa yake. Titaria mbere kuigua maundu magikika hende ya badi functions izo niciekite ati nicianagirwo kwi Nairobi services. Twa welcome maundu macio no turiga atiriri okoni horo wa health marore muno tondu kile wakati ndagitari ko maragoma na tutikwenda tuone aroru magikwira thibitari irihari katiba ni tutekirite tukorwo twina right ya ugima mwega wa mwiri. Utongoria wa Governor Johnson Sakaja uthiite na mbere na kurutwo mahitini muingi ukiendekithia ucenjia wa utongoria wa kaunti ino riri turorete githurano kinene kia mwaka wa 2027. Nene sad tungirora ndarenda kuheana ki county functions kwi andu mena uhoti, nie ndirona any change. Andu-ini hamuci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro rucini muhia wa Maina. Tuthie Kirinyaga kuria family mwe itura-ini ria Nyaga kuria gicigo-ini bunge kia Mwea itigitwe etari uikaro thutha nyumba yao gutharuranio ni ruhuho runene. Joseph Gitari na mutumia wake Irene wa Jiro moigite ni matungitio hathara nene ma kumana na kihukanio kiu kiria kiroire ndagika 5 ni undu urigithitie ikari ya Nyaga. Riu makiuria andu a wendi mwega guteithiriria family yo niguo ihote kwirugamia ringi. Johnson Muriithi ni ekinyitie mwena ucio na agacoka na riboti ino. Na rubuvo roketa rurutete mabembe kuburuta nderuga roro kai roro ni tarura rwera ni soso ni rukomba gwai rokonkio ya kibanga gakwa nderera gacidwe in the name of Jesus sidwe toma akuigwa turigwira marumo turaria ya nendo ya moka thiini wa ituririria Nyaga thiini wa location ino ya Kathiga wandi ino ya Kangai gicigo-ini kia umbunge kia Mwea na kuria kuragire na kivurutanio kia mwanya kia ndagika 5 na gutiga athara nene. Magegania ndironire ni ndirakorirwo ndakinya baria ndibara mutiini uria ubaria ndirugai na toni ndironete bio ni rukunyitai ndiroka ndirugai gwinyiterera muti uyo ndoro rutinjo ande mutiini no rugo rako ni rokire rurerereka rurokira bara rutere ruria rurathi bara rukora nyumba iria ndiro kore tabu rurabira tuza mutheri roka ndiro sotherire ndiro baria niro ndirigirwa ibatire ari koreaga mapere ugore hambwa i ngirorereria ndirigirwa takithingithia ndirigirwa kuku akigwai undu wa kumakaniro thengi wa gukorwo itura riri na mite maingi nyumba ira rakorirwo igithuro irari ya Joseph Gitari mari na mutumia wake undu ari matigitwo mari na athara nene. Nini ndironire mutino urangorire andiratigirwo gundite kindu turikarite bare anja ndagika nini uguo rugo rwa banataka rukite andu maruga atiri nini ngura rugo ruru tarungikuwa muru bana ta tsunami kwa mareto ne junde wanjira turikarite nyumba ithaini ria thaa 5 tuikarite ku turigwa kirugo yukite aya turoka turanyitira murango uguo turawenyitira uguo niguo tikagwe tuikarite ndeka kindu imwe turigwa bati makuo monde uguo turariona kwathia atia tukiumanja turakora woi ona mabati gutire atia wikarite uguo. Wingi wituririria Nyaga na matura marigicirie thiini wa wandi ino ya Kangai ni mugite undu toyo tiri wakorwo kionekana. Ithio twana
na kithiro gigioka yoka tugagikomba na kubandira kibanga gikathama ithiro ri kuma kure kwari makutano tene gutemiti nginya nguo ciothe imete-ini iguru kuri iguru ona thaici nginya ndagikeno aturikiria bana rubitukite nya nyumba ici ingi imwe no ciothe rukite cagurite nyumba era nene kwa kama tumakanje tondene ici bamona nyumba na gukubana moke matithiriri mundu uyu mwana kane kwirugamia ringi tondu gutigwa bana u ma mundu ucio ni mwininu bio Fortune FM kuma thiini wa itura iria nyaga wa ndino ya Kangai gicigo-ini kia Umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi ja bururi riu muingi wa Bangladesh uraroka irebe-ini umuthi guthura thirikari njeru ithurano icio nicio cia mbere gutabanio thutha wa mirurungano ya andu ethi ya mwaka wa 2024 iria yacungireire kuhamurithio gwa Prime Minister Mutumia Sheikh Hasina. Andu matanyiheire ngiri na magana mana ni moragirwo hindi ya mirurungano yo thutha wa Hasina gwatha borithi matharikire arurungani ndi mutongoria ucio wa tene ni akoretwo akiregana na mahitia macio na riu kiama giake kia Awami League ni kihotometio kunyita itemi hari mihang'o yo ya umuthi hitahitano nene ni gatagati ga ciama cia BNP na Jamaat Islami iria ciobirwo kumana na mirurungano yo ya andu ethi. Riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri amukira matemo wona ciahanda thaa 4 rucini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rwega rwitagwo Ngoro Njega ya Maria utuhoere ihinda riri reke njitikire nguthaka nyimbo cia gatoreki cia kanitha wa Kathoreki gukorwo ni hari wendete muno nyimbo ici ni ikoragwo iri thaka muno nyimbo horeriu kanitha ni wa mutaratara hangikorwo ni hari wendete muno ndumira SMS kugerera 22989 Joy mwarimu Jago ni arikagira kadara hana ya gukena na nyambe nguririkanie riu haha tita haria ndiraugaga ira ati ngiri cigana ni milioni imwe na ni hari mundu umwe peke yake. Riu ciagitigara ndagika 35 njitire mundu umwe ciringi milioni imwe. Ha neho ingikwira ungikorwo ni ukugeretie rimwe no ugerie ringi rimwe na ndugakerie maita meri ona rimwe ni riganu tondu ni rio riri hotana. Ngai akurathimire ciringi milioni imwe gwitire ukorwo ni ugutobora. Mutumia uria ndiretire wa kuria mwena wa Moro aranjira mbeca imwe ni akunengera muthuri wake irari 200 athondekithie ka pro box karia makoragwo kana muthia akoragwo nako. Niĩ mano njũrie Ngai ndakĩrathime mutumia tocio na ici milioni imwe ona to makigure kangi. Nikio njugire muthenya wa umuthi itirakanjanwo ni ciringi milioni imwe hari mundu umwe *236*2# tukiguaga ruru rwega muno rwitagwo Ngoro Njega ya Maria *236*2#.
Alex yari kuria mwena wa Nyahururu niwe okoragwo ari mwandiki witu kana ugienda gutwara itangatho guthio kore Alex yari haria Nyahururu ni aranjira na ruru rwa gigatore kini wega ngorwo ngirutha rwimbo rwega muno ruinetwo ni mundu gwitwo Garoia na rwitagwo kuria udutite ari thutha wa ndagika tu 30 minutes ndahanda uigue wega ninguthie ngigutaragira na hi muhotani ahota kuma ithaa riri erage ngai kuria udutite uhotanite milioni imwe ino milioni imwe ningwitanira bururi wothe ukiguaga na ni hari mundu kwira ngai kuria udutite na wageria riu thaa ici ndukehere thimu-ini nigetha ndakuhurira ngorwo ngikunyita tukiaraniria ni *236*2# wire ngai kuria kurutite kuria udutite ne kuraya ngai thank you mwathani thank you maria utekeire ne manene ngai thank you mwathani thank you ilo ingiuga nogo sokeire ngatho thank you mwathani thank you koro yako eyo ndegekeno ikunoria wegai onyendete mukinyane irathimo ciakwa nikiongoina rwebororo rwa ngatho koro yako eyo ndegekeno ikunoria wegai onyendete mukinyane irathimo ciakwa nikiongoina rwebororo rwa ngatho thank you mwathani thank you mwathani ne udutetero kunguini thank you mwathani thank you ugekera kanwa gakwa rwimbo rweru thank you mwathani thank you koro yako eyo ndegekeno ikunoria wegai onyendete mukinyane irathimo ciakwa nikiongoina rwebororo rwa ngatho koro yako eyo ndegekeno ikunoria wegai onyendete mukinyane irathimo ciakwa nikiongoina rwebororo rwa ngatho thank you rekejage kuoneka wewonekane thank you mwathani thank you ketwara kuregoca gwakinya tene thank you mwathani thank you koro yako eyo ndegekeno ikunoria wegai onyendete mukinyane irathimo ciakwa nikiongoina rwebororo rwa ngatho koro yako eyo ndegekeno ikunoria wegai onyendete mukinyane irathimo ciakwa nikiongoina rwebororo rwa ngatho thank you mwathani thank you ukenyomere nyokejoya na iguru thank you mwathani thank you maithori makwa ukematwa gikeno thank you mwathani thank you koro yako eyo ndegekeno
nima hari mundu kuina rwimbo ruru na ti hinda inene ni thutha wa ndagika 24 ni akwira Ngai ni thengio ni undu wa hau undutite ni undu wa hau wanduta thutha wa ndagika 24 hihi tiwe ukorwo kiina ruru ati ni thengio ni kutiriha turatiriha riu twatigaria thiku 11 thutha wa thiku 11 tuhinge changamkia na haha wahota ukorwo niwe ugukorwo uri muhotani wa umuthi ciringi ni milioni 1 ona ti umuthi ndagika 24 hihi nduhota gukorwo ni ukumayagiririo coke unjire ndeciria ro rimwe ngerie na hari mundu uranjirite uguo ndeciria ro rimwe ngerie na ndageria na ndahotana ndiraria horo wa ciringi milioni 1 ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga Wakaruiru kwirwo ate kwega muno mwarimu hawa you fine thank you riu uri okuo ni ndi okuo na ndirakiona nawe no uragitindika ni no ndiratindika na rwimbo ruu ri ni ngatho ri ni rwa ndathima rucini ni rwaroka guku ni rwaroka kutigirira rucini na muthenya wakwa ruu ni weiga ndeke njuri atirire ndui ringi hihi ndikiwi ni hari rwimbo rwa kathorekio kana ringi rwimbo ngenda hasa hatire koguo tuthomere mathako igua riu niki ona ni urakiheana ndagika cia gugicokia mwarimu wa mathabu ni ndi mugatoreki aya kurerwo guciarwo kirira ki kuigirirwo moko ni uri wari sakramenti umiriria yes nguthaka rwimbo rwitagwo ikari riri ni mwathani tukuria ngoro citoige na hinya wa kuigana maene ni amare mwone gucienyenya ikari riri aha what do you think I know nothing I'm a coffee roro ni tugukorwo tukiruigua wega thutha wa gugithomerwo mohoro ma mithako ni wa Karuiru na ndio kana ndeigua murindo jonoku muno nyodo wa ndui ni ndeiguite andu amani makianjia kuga riu turathi ithano turite uhoro uria wi murarugamio ni kaubuthe na kaubuthe kau by the way karade iguru muno West Ham ri awe abia cokie miari yo na thiini tondu ni ukubindwo rute coge muhera tondu kirafu kire gitigarite 2026 coach wakio atatestete kana atari muringe ngucanio rona imwe thiini wa ligi ya EPL ni Manchester United ni wega nguririkanie hau tutire turahurwo ni mundu he bata uikare wikururagira no ndironire ithingithia mungiraringithirio ni kaubuthe kau ngamaka muno harare ni turatindikitwo ho au ni turetikira ni twari atindike ithingithia no reke njugi atiriri I have never understood niki gitumaga timu ta Chelsea iyo yage kuoya mundu gwitwo Nuno Espirito ucio wa West Ham ni kumenya hindi arari Nottingham Nottingham ekire wega uati igiuka I think yari namba 7 agicoka akifutwo riu ira coach uria wakirio tukuyu wa gukio muthiri wa Nottingham Thomas Frank nake ni arikia kweherio nake ni mweherie ni kurigwo tondu nake atungata less than 8 months he muthuri wetagwo Ange Postecoglou aigatitwo nake Tottenham Hotspur marigwo ni na kumarathi no kimacuthirie nginya ihinda-ini riri riu nake mundu gwitwo Thomas Frank maundu maria atanyagwo eke mogaruruku turehere ni marakiaga tondu rakirora hara marugamite thiini wa murugamo wa metha marorete na kuria ni maretetwo muno ni Wolves riu uguo niguo na andu marauga atiriri riu naguo muharuruko wa Michael Carrick ni ta wanjiriria kuma riu ithingithia riria mararonire riu ni anjia guthomwo ndingitikirania nawe tondu muthurume ucio ukorwo atari muhutie 2026 na agatindikana na West Ham warora irabu iria cirarugamitie West Ham na Manchester matagukorwo makimatha point miogeni-ini it's a point na ni undu ni statement yaragituma tutiriire kuhotwo na Kenya Bengurie ungihotana ciringi milioni 1 kana unginyita milioni 1 ungikate thaa ici
tumaundu tuho tuingi mwarimu mucwe Mm. ona itingigana tumaundu turia ndirenda Riu- no cingoro cingwa no ciko cingwa murite handu haraihu muno nä ma rä u thutha wa ndagä 19 nä ndä retera må ndå å mwe ciringi milioni 1 ona nä ndärenda kå igua nå å cio kå mä amå kä ra nä *236*2# tå tware kä haro nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kiharo kinene kia Moi Sport Center Kasarani na iria cia gutavaniria mehaririria cia Annex. Riu ni ihigitwo niguo guthie na mbere na guthondekwo mbere ya ngaragano cia AFCON ya mwaka wa 2027. Amuikariri giti wa kamiti ya mibango LOC Nicholas Musonye eneranirie na ithwe na njira ya mwanya. We are ready for AFCON and we only want to ask our people, especially football and rugby, when we close some of these venues, it is not intentional. We want to have the best of AFCON for the legacy of this country. So be prepared for some inconveniences, especially the league matches that we may have to be played elsewhere, not in Nairobi. So we are ready. Musonyo akirutira mukana mashabiki mikora aria makoragwo mekiriire uthukangia wa indo iharo-ini akiuga maya ukana hingiririo ja hingo ya bitika ici cia AFCON. The DG here, we have to be very strict on these matters because that breakage is causing us a lot of damage to repair and buy again. So if you are going to allow our fans who are known to be hooligans to break this time, they will not. And AFCON is over. And I will ask the PSA as giving authority to close some of these venues because we know hooligans in this country who break stadium and get away with it. They have been doing it and they've been getting away with it. They will not do it this time. Kasarani gigukorwo kihandwo nyeki weru kuria nakio kiharo kia Nyayo gikorwo gikunikwo ni mbere wa bitika icio cia AFCON. We have talked about vandalism at Kasarani. Who is to blame? Blame our people. When these facilities are put in place, you don't break them and blame the government. It is our responsibility to safeguard our facilities. It is very strange that this country you cause damage and get away with it. Nayo rigi ya FKF kaunti-ini ya Laikipia ni guthie na mbere weekend ino iharo-ini itiganite mwena ucio atoria mwandiki witu coaches Patrice Simbili aratutariria. Mashindano ma mufira ma FKF League ya kaunti ya Laikipia ni merĩgĩrĩirwo gũthakwo weekend ino na mashindano maya magakorwo magĩthakwo to kirabu kia Rege FC gakorwo gĩcemania na kirabu kia Mungu FC, kirabu kia Garindare FC na kĩo kĩonana na kirabu kia Ndemu Stima FC, kirabu Samba Youth gakorwo gĩkĩmenya no mũhiũkĩro ũrĩa ũngĩ na kirabu kia White Hawks FC, kirabu kia Nanyuki Police gakorwo gĩcemania na kirabu kia Agentos FC, kirabu kia Huko FC akona kigithaka na kafukia Bome FC, kafukia Moreru Pandas FC, akona kishamana kafukia Narumoro FC, kafukia Seiyo FC, akona kishamana kafukia Mayana FC, kafukia Githiga FC, akona kishamana kafukia Rumuruti Jiji FC, kafukia Ngeto Boys FC, akona kishamana kafukia Credible FC, kafukia Elite FC, akona kigithaka na kafukia United FC, kafukia Digital FC, akona kigithaka mufira na kafukia FC Aspare, kafukia Nachore FC, akona kishamana na kafukia Barakira FC, kafukia Maleo FC, na kio gatiko thutha akona kithaka na kafukia 8 Stars FC, kafukia Boda Boda Nyauru FC, akona kishamana na kafukia Social Boys FC, kirafu na kia Golden Eagles FC, akona kishamana na kafukia Edana FC. Mashindano maya ni meriro kromema kukata na shuka. So tungewahimiza wajitokeze. Kumamushini wa Nyahururu Jita Coaches Patrice Simbili. Nake kocha wa kirabu kia Gor Mahia Charles Akono na mutharikiri wake Paul Ochuoga ni matugitwo ta coach mwega wa mweri wa Januari na muthaki mwega na mutaratara ucio ni ligi ya Kenya Premier League. Mweri uyu wa Januari Akono ndahotire guconio oro yothe gatagati ka ithathatu iria athakire akihotana ithano na kuiga draw imwe. We've gone through a lot of difficult moments where we are behind, we have to come back, you know, and a lot of credit goes to the technical team and of course the players, how to manage and come out of it. Sometimes what has happened has transpired. You need to focus on the coming 45 minutes and that we've thought very, very deep how to go about issues and things, and it's been very, very good.
Ochoga nake akiona neti maita matano ngucĩrĩ-inĩ ta yao na Kariobangi Sharks kũrĩa mamagũthire na bao 4-1 thĩinĩ wa draw yao na Shabana makĩganania hinya na Murang'a Seal makĩhũra bao 3-2 na ningĩ makĩanũra Mara Sugar na bao 3-0 na mũthia magĩthaka na Bidco United makĩmambũra na bao 2-1. It's my first time and I'm hoping for more. Kwanza nashukuru God enda wanipatie nguvu kudeliver kusaidia pia team na pia nashukuru pia teammates wangu, coach pia kwa kunibelieve na nikaweza kupata hizo performances na tukaweza kushinda hizo game tumewin. Tusini Gor Mahia, so you have to be strong mentally, na pia coach alikuwa anasema tusi give up, to fight hadi last minute, and that's what we did. Muthianja wa bũrũri coach wa Manchester City Pep Guardiola riu arauga kwaga ngucanio cia gatagati-inĩ ga kiumia nĩ gũkorwo ikĩhenya nake ciake ihinda rĩa kũikĩria na gwĩbanga wega ihenyainĩ rĩao rĩa kũguthũrana na Arsenal kũiyũkia ũhotani wa ligi ya APL hwaĩ makĩanũra Fulham na bao 3 gwa gĩbũgũ Etihad Stadium. Riu mwanya ũrĩa ũrĩ ho gatagati kao na The Gunners arĩ pointi 3 tu, rĩrĩ anake aya Mikel Arteta maroimagara ũtukũ ũyũ kuonana na Brentford. Bao cia City ikĩmathwo nĩ Antonio Semenyo, Nico O'Reilly na Erling Haaland arugura dakika 15 cia mbere. Ũhotani ũyũ ũkĩmongerera mayo makĩria weekend thiru magĩtoria Liverpool na bao 2-1 Anfield Stadium. Jumamothi no City maracemania na Salford mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FA thĩinĩ wa raundi ya kana. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Wa Karuiru nĩ ũkoragwo mitandaoni ndũĩ niĩ ngoragwo WhatsApp peke yake ũngĩjĩtĩkĩria rĩ no go introduce mitambo ta TikTok ĩyo na ndigwĩcia no hota kũingĩra no rĩu harĩ tũnyamũ ndĩratũmĩrwo na ngarigwo kaĩ inyuĩ mũkoragwo mitandaoni mũconsumaga news cia mũthemba ũrĩkũ? Tũrauga atĩa? Nĩ maũndũ ma gũkũ Inoro mangenio na ndimoĩ na ndĩ gũkũ ngarigwo ũngĩkorwo niĩ ndimoĩ rĩ na ndĩ gũkũ rĩ ũcio ũramamenya arĩ nja no ũcio ũrandĩka na akandĩka maũndũ mena nginya date na kĩ gĩothe na kĩ rĩ mĩcene wanga rĩngĩ ndĩkoragwo ĩrĩ mĩega. Mĩcene ĩno rĩ ĩro kĩrĩndĩ nĩ andũ na kwĩ andũ makorwo metereire tu maigua o tũmaũndũ tũrahanĩka makeihũrĩria maũndũ mao nĩgetha makagĩa na content cia kwandĩka. Na ndĩreciria acio nĩo mwĩtaga bloggers. Nĩ ma bloggers na angĩ nĩ ma vloggers. Nĩ mekĩra vlogs ciao o getha igĩe na likes nyingĩ cionwo mũno. Kwanza rĩu anakĩgweta kiugo Inoro rĩ rĩu thĩti mũndũ othe ndagũkorwo akĩguthũka mwena ũcio kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Tiguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩro ta rĩu ndatũmĩrwo nĩ mwarimũ ũmwe haha ndakora kangĩndũmĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ kĩroko ndarigwo ĩkaĩ ndathi Inoro kana nĩ kũndũ itoĩ tondũ no kuo ndĩrakĩrĩira ĩnĩ wĩrĩ nĩ mĩcene na mĩhuhu tondũ itikĩrĩ njĩkĩre mũkonde angĩkorwo ithuĩ twĩgũkũ thĩinĩ maũndũ mangĩ tũramaigua na njarĩ reke njuge atĩrĩrĩ ona nyamũ icio rĩrĩa waigua rĩngĩ hihi kũrĩ content ĩrĩa ĩtagwo content nĩ nyonaga andũ mũndũ ũroya tũnyamũ tũthaka mũno twarĩruta mũndũ ũrarenga nyama yukuona kanyamũ yani o nawe no wende kũrenga nyama ũguo kana ĩtũmanyamũ tũngĩ kaũndũ gegũgũthomithia rĩrĩ kĩndũ mwarimũ kana kaũndũ ũkwĩruta na kothome na kondũ kana kaũndũ ũkuona ũran skill ya gwĩka ũndũ akorwo nĩ nyama nĩ ũkuona ũrĩa ũkũruga yaku hwaĩ-inĩ akorwo nĩ gũkaranga kana gũtherũkia kana maũndũ maya mangĩ ũrĩmi na content cia mũthemba ũcio no ti mĩcene na mĩhuhu no ndĩreciria nginya ciaca iria igwĩkwo ũngĩkorwo nĩ ikahũthĩra mĩhuhu ta ĩno rĩ no tũtĩ andũ amwega mũno tondũ nĩ mĩhuhu ĩngĩkorwo in fact mũndũ no akũnine no gĩũteti na mĩhuhu ya mĩthemba ĩno ndakwĩra reke tũgĩeterere no nĩ ndeto ĩrandica mũno tondũ ndimĩũĩ na ndimĩiguĩte no andũ angĩ nĩ moĩ na tia gũkũ nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u aranjĩra ngũririkania atĩrĩrĩ Alliance thukuru wa Alliance nĩ ũrahingia mĩaka 100 no wende mũno rĩu ũgĩcemania na mwarimũ mũcwe Ndung'u no kũu thukuru ngwĩciria nĩ ũmwe wa arutani akũrĩa reke nĩ ngwaria na rĩrĩ na principal wao nĩ tũyaine mũno
rĩngĩ hihi ũcio nĩ mũthuri wanakorwo akiuma arĩ Karĩma gĩthiĩ Njiri rĩu arĩ kũrĩa ngwĩciria nĩ ndĩmũrio ũrĩa kũrathi nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa. Nĩguo. Otherwise asante sana rĩu cihandĩte wega thaa 3:45 ciatigara ndagĩka 10 bũrũri wothe ũrũgame njetanĩre ciringi milioni 1 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrabatara milioni 1 wĩna ndagĩka 10 *236*2# na rwĩmbo rwega mũno rũu nĩ rwa Gĩgatoreki Mwarimũ M.M. Martin. Driven by passion, controlled by vision. Yes, Mwarimũ agakorwo na rwĩmbo rwake rwega mũno nĩruo ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua. Mwathani aingĩra mũciĩ ũrĩa wa kũgonyoraga we mwana nĩtondakwo Yerebano. Mwathani arĩithia ciana iria cia kũgonyoraga we mwana nĩtondakwo Yerebano. Akwehereria rataria makũgonyoraga we mwana nĩtondakwo Yerebano. Nĩ wega Mereri neokire ukigwa na mũgĩkinyo kĩikinya tarora kuma woka harĩ Ngai mũhana nĩtondakwo Yerebano. No ndĩciragia ũhoro wa mĩtarakwa ĩno ndaringithania na mũkindũri atĩ mũtĩ ũyũ ndũngĩmenya ũrorete kũ. Watiga mĩago ya gwĩthũkia we mwana nĩtondakwo Yerebano. Mwanake rora watiga raha na mĩhang'o we mwana nĩtondakwo Yerebano. Baba na maitũ mwatiga bara na inegene rĩu mwana nĩtondakwo Yerebano. Nĩ wega Mereri neokire mũkigwa na mũgĩkinyo kĩikinya tarora kuma woka harĩ Ngai mũhana nĩtondakwo Yerebano. Agũtigithia njohi ĩrĩa ya kũgonyoraga rĩu mũhana nĩtondakwo Yerebano. Agũtigithia dawa iria irakũgũrũkagia rĩu mwana nĩtondakwo Yerebano. Agũtigithia ũici ũrĩa ũragũcambithagia rĩu mwana nĩtondakwo Yerebano. Nĩ wega Mereri neokire mũkigwa na mũgĩkinyo kĩikinya tarora kuma woka harĩ Ngai mwana nĩtondakwo Yerebano. MC Mũirũrĩ wa Komuthai asante sana nĩwe wanjĩra thake rũrũ akenjĩrĩ njuge ndierĩgĩte kũigua rwega rwa Gĩgatoreki. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ningĩ tũigue rũrũngĩ rũrũ ndendetio nĩ wa Karũirũ na nĩruo tũgũtiriha naruo ithaa rĩrĩ rũrũ rwĩtagwo Ikari. Ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa rwĩmbo rwega mũno rũkĩrĩkia gũthira nĩ ciringi milioni 1 harĩ mũndũ ũmwe *236*2#. Ikori
Roro kabadirwa njerweruo theno riri hari family na kigiriko na family no ikuria mwena wa Kariobangi ni hari mutumia ndana na thina oro wothe wa kimeciria kana ki witagwo Susan Wanjiko wa Ngoi wa Kariuki. Susan Wangui wa Kariuki ni orite na ni wa miaka 30 uyu nake njuge no ndue ndimwite muiretu ni wa miaka 30 ni aragia githungu na githweri ndari gathina ga githweri na gikuyu na arorire kuria Kariobangi akiurari na nguo ya dark brown na nguo njiro yani nyitanite oguo ugikorwo ni wonete kana we ni uraigua hari ari Susan Wangui wa Kariuki kuma kuria Kariobangi Korogoco mwena wa Korogoco no hurire na beno no mumenyithie kuri ari 0711 346890 0711 346890 0711 346890 na ni kuri mundu oyaga thimu teo ndaheana ni andu aretha mundu wao agacoka ningi akahura akaheaga mundu ucio riria na kigireko matohuhu ni wega muno na Ngai ndangikuhe thayo ngika uguo. Yes. We mwega? Ikoga muno. Ni njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Ndirenda kwaria na Paulo Gikonyo wa Gitahi. Na ni woyo. Paulo Gikonyo wa Gitahi wiko? Mwana wa Nyandarua. Nyandarua ni ndimiui hakuhe yothe wi Nyandarua ha? Kibibiri. Kibibiri onayo ngimiui. Koragwo ndi handu hetagwo Rironi. We hau Rironi Kibibiri? Wikaga ate hau Rironi? Ndutaga wira na guku kwa mahua. Urutaga wira kambuni icio ci hau cia mahua? Riu thaa ici wi kwa mahua? Kana wi ku Gitahi? Ndi kwa mahua ni wira ndaruta. Kambuni iyo yitagwo atia? Kambuni iyo rutagira yitagwo atia? Yitagwo Laurero. Laurero? Riu ku wikaga atia Laurero? Kuaga mahua. Ati gukua? Gukua mahua. Na ngari kana wona gukua ni kuga atia? Na gatinga. Ukuaga na gatinga? Kambuni ya Laurero? Na kwanyu niku? Gwito no guku. Itura ririku? Gatondo. Gatondo? Gatondo i hau iri ku Kibibiri? Riu we ni ukuingirite gwa Changamkia? Ni kuingirite. Thaa cigana? Thaa imwe na kindu. Thaa imwe na kindu. Ni uri waingira ringi kana ni ria mbere? Nyingirite maita maingi. Andu magwitaga ata riu ta wingiuka kambuni iyo ya Laurero. Wauga itagwo Laurero andu magwitaga atia? Majitaga Gikonyo. Gikonyo. Paulo Gikonyo. Ugakorwo wina miaka igana Paulo? Ina miaka 52. Haiya, na urakiguika by the way ta niona ndakurio gwe tondu cia wi mbeu njithi. Ata ndi mundu muthianiaru. Riu ta makawe umuthi niwe wahotana ciringi milioni 1. Woi. Negai, thengio muno. Gikonyo.
nä å kå menyaga å må thä nä mirioni 1 nä ndoranaga nakio nä ndoranaga nakio na kä rathiä rä u å må thä rä tamaka nä we wamå kä ra mirioni 1 nä ngai mwega wä må ndå å rä hako rä må ndå ndäaigua må kä aria hau no njarie nake no warie nao halo wä mwega må ndå agwä two atä a wa Njohi na mwä na gä konyo twina gikonyo haha gikonyo uria mukuyaine rucinĩ rĩ rĩu nĩ millionaire nĩ millionaire rĩu nĩ millionaire ena ciringi milioni 1 na ona thimũ-inĩ yake thaa ici rĩ nĩ ndamũtũmĩra ciringi 450,000 rũciũ ndĩmũrokera ingĩ 450 okendĩkia icio ingĩ we nĩ ũrĩ wageria ni yagerio muno ni Ngai ni mwega muno we nĩ ũrĩ wageria ni keragia tacokeria gĩkonyo nĩgetha ageithio nĩ rĩrĩ nĩ wa Karĩndĩ halo gĩkonyo taria na wa Karĩndĩ Gĩkonyo Gũtirĩ na ũru how are you dear I'm fine you are a millionaire wow yes rĩu rĩ atĩ no njoke ũcio nĩ kamondo teithũra mũndũ gwĩtwo gĩkonyo ĩyo mwana witũ milioni 1 wa Karĩndĩ oka weekend ndĩrĩ onake arabatara ũmũthĩ gĩkonyo no kwenda kũgeithia mahinda-inĩ maya nĩ kũgenda kũgeithia mũcwe abotigana na mũcwe ndĩrenda mũndũ ũngĩ rĩu wĩna kũu kwa bamĩrĩ cianyu kana ona mũtumia ngoro mũtumia eho mũtumia eho na nginya ciana abo mageithie nĩ kũmageithia mũno mũtumia gwĩtwo atĩa na arĩkũ etagwo Ani Njoroge arĩa gũkũ Kĩbĩbĩri by the way wauma kũu ũthiaga Kĩbĩbĩri taũni ĩrĩkũ kana ũikaraga ha kana ũikaraga kwanyu mũciĩ njikaraga gwitũ mũciĩ o kũu Gatondo nĩ wega mũno na Ngai agĩkũrathime ona inyuĩ rĩrotũra na rĩrathimwo mũno rĩngĩ hitonga wĩna mwana ũkwendaga gũthiĩ thukuru kana wĩ thukuru kana nĩ ũrĩkĩtie maũndũ ũyũ ndĩna 3 secondary ndĩna college ndĩna secondary ndĩna university arenda gũthiĩ kwoguo wĩ mũtindĩke mũno Ngai erehe Ngai erehe kwoguo ũrona tũgwĩka atĩa na the DC gĩcunjĩ gĩa 10 ndigũkĩrutĩra kanitha tondũ thiaga kanitha ĩrĩkũ CPK sawa no wega atĩ wa Karĩndĩ nĩkĩ ũrakarania nĩ wega mũndũ gwĩtwo gĩkonyo sawa wa Karĩndĩ ndũngĩruta ici itirutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 ĩwe kamonde nĩkĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩũkaga handũ wa handa ũguo kana wĩra-inĩ ũguo rĩu ici rĩ maya ti magetha ti magetha niĩ ona nĩ korona niĩ ndĩrorio rĩ no njuge harĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ 100,000 ndiũĩ ũhoro mũno no kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ kũrĩ anga matunda ma mbere niĩ no ndute na nyita na guoko kũrĩ nengere gũkũ koguo nĩ kwenda kũruta nĩarani support ingĩruta 100,000 rĩmwe rĩu njuge ndaruta gĩcunjĩ rĩu njigĩrĩre guoko-inĩ gũkũ atĩ ndĩa milioni icio ciachangamkia rute 10% ko by the way nĩ kũkũringana na wĩtĩkio wa mũndũ icio itirutagĩrwo ni ici ticio itagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 ici nĩ ũmumunya kahora na family yaku kahora wega na andũ aku ndiũkane by the way nĩ ũramenya mũndũ ũtwarithagia gatinga na kũndũ kũu nĩguo kũrĩ heho Nyandarua wega na wĩra ũgũkĩrĩte atĩ ũtwarithie gatinga wĩkore na milioni na rĩu twatigaria thikũ 11 uona kĩndũ angĩka rĩ nĩ acarie family ĩmwe ĩremetwo amanengere twendi mathiĩ meke shopping handũ wa gĩcunjĩ ni ga family aramenya atire hotete kena thina muingi biu amanengere 320 auge Ngai ona he kaundu ndeka niĩ ndigũkararania nawe kana njĩtĩkie ndigũkararania nawe niĩ tondũ maũndũ kararania tu ndũgatuĩke ningĩ ta ndĩ mwena wakwa wika reke njuge atĩrĩrĩ
Merauga ate no gukemba. No by the way ri. Yeah. Ngai nĩ erehaga tondũ mũndũ tariwa ũhurĩtie milioni 1 ta rĩu rĩ. Na kariwaga kama. Na rũciũ ndĩna milioni ĩngĩ ĩmwe. Friday. Rũciũ Friday. Na rĩu twathi tũtarĩte thikũ. Mũndũ ta ũcio wĩna ciana ithatũ. Ndĩna mona ciana icio na Ngai wake na mũtumia nĩ marĩririkanaga Inoro. Kĩmera twĩna ingĩ. Mwĩna ciringi 10,000 na 10,000. Yes. Na rĩu he bata kũgeria tene nĩ *236*2#. Tondu icio nĩ ciathiĩ ndũkauge atĩ nĩguo mũthia wahota gwĩgomana na icio 10,000 kana 10,000 na Ngai akũrathime. Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyaga kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga rĩu ĩtigĩtwo ĩtarĩ ũikaro thutha wa nyũmba yao gũtharũranio nĩ rũhuho rũnene. Joseph Gĩtarĩ na mũtumia wake Irene Wanjirũ moigĩte nĩ matũngĩtio hathara nene ma kumana na kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kĩroire ndagĩka 5 nĩ ũndũ ũrigithĩtie aikari a Nyaga rĩu makĩũria andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria bamĩrĩ yo nĩguo ĩhote kwĩrũgamia rĩngĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na agacoka na riboti ĩno. Na rubuvo roketa rubutete mabembe ko buruta nderuga roro kai roro ni tarura roera wane soso ne rokomba kwai ndero konkeo ya kibanga ya kwa nderera ka sidwe in the name of Jesus sidwe toma akuigwe torigura maruma kaka toradia ya nendo ya moka thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Nyaga thĩinĩ wa location ĩno ya Kathiga wandi ĩno ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa kũragĩrĩ na kĩburutanio kĩa mwanya kĩa ndagĩka 5 na gũtiga hathara nene. Magegania ndironire ni ndirakorirwo ndakinya baria ndibare muti-ini uria ubaria ndiro nderugai na toni ndironete biũ nĩ rũkũnyitai ndiroka ndirugai gwĩnyitĩrĩra mũtĩ ũyũ rũrũ rũtĩnjwa ndĩ mũtĩ-ini no rũu rwakwa nĩrokire rũrerereka rũrokĩra bara rũtere rũrĩa rũrathiĩ rũrakora nyũmba ĩrĩa rĩu rũkorete rũrabĩra thutha mũtheri rũroka ndĩrũcũthĩrire ndĩrobarĩa nĩno ndĩrigirwo ibati rĩrĩa riko rĩa gamba berebere ũguo rĩa hambua ngĩrorereria ndĩrigirwo ta kĩthingithia ndĩrigirwo kuku okigua ũndũ wa kũmakanĩrwo thengi wa gũkorwo itũra rĩrĩ na mĩtĩ mĩingĩ nyũmba ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthurwo ĩrarĩ ya Joseph Gĩtarĩ marĩ na mũtumia wake ũndũ rĩu matigĩtwo marĩ na hathara nene. Nĩ ndĩronire mũtino ũrangorire na ndĩratigirwo gũndĩte kĩndũ tũrikarĩte barĩa nja ndagĩka nini ũguo rũhuho rwabana taka rũkĩte andũ maruga atĩrĩ ni nĩ ngũra rũhuho rũrũ rwata rũngĩkua mũndũ rũbana ta tsunami. Kwa marĩtwa nĩ Junde Wanjĩra tũrikarĩte nyũmba ithaa-inĩ rĩa thaa 5 tũikarĩte kuu tũrigua kĩrũhuho gĩũkĩte aya tũroka tũranyitĩrĩra mũrango ũguo tũrawĩnyitĩrĩra ũguo nĩguo tĩkagwe tigaĩte ndagĩka kĩndũ ĩmwe tũrigua mabati makuo monde ũguo tũrarigwo nĩ kwathiĩ atĩa tũkiuma nja tũrakora woi ona mabati gũtirĩte atĩa wikarĩte ũguo. Wingi wa itũra rĩrĩa Nyaga na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kangai nĩ mugĩte ũndũ ta ũyũ ũtirĩ wakorwo ũkĩonekana. Ithuĩ twana kĩthirũ gĩgĩũka gĩoka tũgagĩkomba na kũbandĩra kĩbanga gĩkathama ithirũ nĩ kuma kũrĩa kwarĩ makutano tene gũte mĩtĩ nginya nguo ciothe imĩtĩ-inĩ igũrũ kũrĩa igũrũ ona thaa ici nginya ndagĩka ĩno tatũrĩkĩria bana rũbĩtũkĩte nginya nyũmba ici ingĩ imwe no ciothe rũkĩte cagũrĩte nyũmba ĩrĩa nene kwa kama makwa njĩtonde ici bamwona nyũmba na gũkũbana moke matithĩrĩrie mũndũ ũyũ mwana kana ekwĩrũgamia rĩngĩ tondũ gũtigwa bana ũũ ma mũndũ ũcio nĩ mwĩninu biũ. Riboti ĩno FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Nyaga wandi ĩno ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mwako wa barabara ya rami kuma kũrĩa Ndaragwa gũthiĩ Ũrũkũ kũrĩa Nyandarua nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria nĩ barabara ĩranyitithania matũra ngũrani amwe namo arĩ kũu Ndaragwa, Gamini na Mwangaza. Aikari moigĩte rĩu nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya ũkui na mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua oigĩte itua rĩake rĩa kũrũgama na thirikari nĩrĩo rĩhotithĩtie tabarĩra ĩyo kwambĩrĩria. Nĩ Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ.
ona thengia barabara ĩno ya kilomita 17 kũnyitithania matũra maya ma Ngamini, Mwangaza na Uruku no ĩhũthĩkaga kũnyitithania kaunti cia Nyandarua na Laikipia. Rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũmĩkĩra rami, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari magĩtarĩria ũrĩa mekũgunĩka. Barabara ĩno nĩ njega, ona ndingiuma handũ ara Uruku ndirĩ ciĩga ciakwa ingĩkorwo ina thĩna nĩ tondũ barabara nĩ njega mũno. Nĩ tũracokeria mũhecimiwa witũ ngatho nĩ tondũ barabara ĩno nĩ gũtũteithia, gũtirĩ kĩndũ gĩkorĩra mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ũkarwarĩra na gũkwage gwa kũgera, na andũ a nduthi ciao nĩ irehotaga kũruta wĩra itagũthũkana. Marateta makiuga nĩ matangĩkĩte kũigana amu ona matũraga meragĩrwo no ciĩranĩro ici ikaga kũhinga. Barabara ĩno nĩ ĩtũrĩte kuma rĩrĩa twarĩ anini tondũ niĩ njiarĩirwo itũra rĩrĩ. Barabara ĩno ndĩrĩ mũndũ ũrĩ watũthondekera, kinya gwĩkĩrwo maramu andũ marakoretwo makiunĩkangĩra njĩra ĩno, atumia makagũaga gũkũ magĩtwarwo nginya kũgĩa ciana, andũ a nduthi nao matũraga kĩrĩro, matũraga ngarasi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra ĩno augĩte ekwĩgiritania na thirikari nĩguo ahote gũtahĩra mũingĩ wa Ndaragwa tabarĩra nyingĩ. Rekei nyite thirikari mũkono nigetha na ithuĩ nĩ maendeleo marĩkũ. Harĩ mũndũ ũranjũririe atĩ nĩ taxi itũ Ndaragwa ĩranjirie kũrĩha taxi rĩrĩa njiji arangĩrire mbunge, rĩrĩ tũragerĩhaga yaga gwĩkĩrwo tene nĩkĩ. Lami ndĩrĩagwo andũ aitũ, mbeca ici itikũnyiha cia gũthiĩ Ndaragwa, rĩu tũtikũgĩa nginya na thitĩnji cia Nairobi na gũkũ. No amenereirie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari akiuga wa bata nĩ mũingĩ ũgunĩke amu wega na ũru wa atongoria rĩa athure ũgekĩrwo kĩgeri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. O ũguo Nyanza maronire nĩ maikarĩte mũno matarĩ maendeleo-inĩ maracoka thirikari-inĩ. Rekei ona ithuĩ twĩre thirikari nĩ ireka we tondũ ingĩenda mũng'ane ũmũthĩ ũtukũ ngũka haha nume president ndĩmwĩte Kasonko ndĩmwĩte Thakayo ndaigua retwo nginya gĩthĩnji rĩu ndamũruma rĩ twateithĩka nakĩ. Ngiriboti Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi, riboti ĩyo nĩwe aratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ.